Saitani njeregereire muoyo. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ. Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire
mũtuĩke aithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
umai mwithare Raya kiraroti wina ndwake guku Kathonia kunara taku mere methare Raya kiraroti wina ndwake guku Kathonia kunara taku mere methare umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwitikia Makeni na Nerio na Sodomu na Gomora umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Roti ndietharire erekeire swari Gatura kare kanini na gationuirwo Roti ndietharire erekeire swari Gatura kare kanini na gationuirwo umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno umai mwithare Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga Kirindi gia thino nikiriganirwo uge wa Jehova Ngai ndugarurukaga umai mwithare gutioke twithare ino niroka kuno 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 umai mwithare Oh
ndũngĩhithĩka, na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Itarĩ na thayũ, mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. Akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ, gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana.
Philas nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Philas nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo uhoro wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Amen. O kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ndikanirwo munyandu makiga biashara maigaga nginya nangi mahithite hunjiao na mahithite nginya na ciariao tondu ciariao tiega tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukonie ithuĩ ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uri ugakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera tondũ nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame kĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro ũguo ati tondũ gwĩka kĩ nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation just a handshake nĩ wathaha nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩtio tonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gode matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiaimata wamanyu Shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magyoka daga torekereria watiaimata wamanyu Siago toriado shito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watiaimata wamanyu morena wedo monesha
Ndakugeithia rucini ruru umuthi nwageithika ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai witu arogocwo tene na tene na aroambarario na tugire ni toro ni Ngai. Ni thinashara itukitie na ndagika cigana ni thinashara itikana themwe itigarĩtie ndagika 19 thiini wa tabarĩra-inĩ itu ya hema-inĩ ya gĩtũngano. Rucini rũrũ rwega Ngai witũ arogocwo na mbarario na tũgĩrio nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩire kũnenehio. Nĩ honokete rucini rwa ũmũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngoro yakwa ina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ ngenete nĩ kwarahũrwo rucini rũrũ nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ndoka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩa Ngai egũtũhe mathaa macio merĩ, tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, tũnyuanĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Reverend Rachel Wakuria na ngakena nĩ Sunday ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Sunday ya mweri 5. Ngai witũ atwĩka wega mweri wa 2 na tũiguĩra tha na tũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoya mweke gũkũgeithia amũkĩra ngeithi ciakwa cia wendo wa Mwathani na ngatho ciakwa cia mwanya nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Theophilus Television, mũrata wa Ngai. Na mũrata wa Ngai tugaga atĩa? Nĩ mũrata wa Ngai na athĩkĩre Ngai na etigĩre Ngai. Ngũthomaga kiugo thĩinĩ wa thaburi kanjĩra atĩ gũkena nĩ ũrĩa mwĩtigĩri Ngai, atĩ o ũcio wĩikaraga njĩra-inĩ ciake. Nĩguo Daudi aroigire gũkena nĩ ũcio mwĩtigĩri Ngai, o ũcio wĩikaraga njĩra-inĩ cia Ngai. Koguo ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie gũikara njĩra-inĩ cia Ngai, na ngoro yakwa ĩkerirĩria gwathĩkĩra ũũgĩ wa Ngai na kũmwĩtigĩra. Nĩ ndakena na ndatĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tha no tũgĩ na wĩhokeku wa Ngai, ona kwarahũka ukiugaga Yesu ni Mwathani si jambo la kawaida. Imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu liinuliwe milele na milele daima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe tũthaithe Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega Ngai na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Wega no gũkũnyita ũgeni na ũtigire nĩ weta mũrata nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa rũcini rũrũ rwa ũmũthĩ watũhe, watũiguĩra tha, watũririkana na watũrũĩrĩra. Ndĩ nyari-inĩ ciaku niĩ Rachel Wangari ngĩhoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Theria ngoro yakwa na meciria makwa nĩ tondũ wĩ mwega. Ndatherithia studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo, ndaita mwaki wa Roho Mũtheru gũkũ, ngĩamũra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ gũkũ macini, gwata ona studio yenyewe na nyũmba ĩno ĩrĩ yothe. Ndagũcokeria ngatho na ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaneana nginya timu ĩrĩa tũrarutithania nayo wĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaneana my camera operator we prove guoko-inĩ gwaku ngĩhera mawĩhia na mawaganu make. Ndaneana my producers DJ Kevis na DJ Cafes guoko-inĩ gwaku ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Na ndaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩao. Ndagũcokeria ngatho na maturio marĩ ithuĩ no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai, marũĩrĩre no mahithe nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndahoya ũnjiguĩre tha ũndirikane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri, atumia, anake na airĩtu aya mathikĩrĩirie nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku na wega waku na ũnene waku. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ndaũneana guoko-inĩ gwaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũthamake na wĩke maũndũ manene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ,
o ta ũrĩa tuhagira arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũnũkia ũrĩtũnũkagia ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen and amen. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara ndwira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwende hokera
Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai. O muthenya wa kiumia ciihada thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Amen. o kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyathi makiga biashara maigaga nginya nangĩ mahithĩte ahunjia ao na mahithĩte nginya na aciari ao tondũ aciari ao tiega. Tũkĩarĩrĩria maũndũ o marĩa matukoniĩ ithuĩ. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia wa ithe ũcio nĩ nyina. Mũtumia wa ithe nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ step mother to tiwe gũciarĩte. Gatarũ-inĩ karĩa twĩkoraga thĩinĩ wako no wikore gatarũ-inĩ ga thĩna na no wikore gatarũ-inĩ ga ũtonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono nĩ Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop atĩ ruo ũroguo atĩ tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nĩkĩona Israeli mugaga akonino mugaga iganĩra. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihada thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Gĩthiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mohini we mothondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkanduro kandwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra.
we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhihinyite ugathondeka niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda neodurete ugathondeka Sauro atuine ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we mobi wariomba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda Sela malekothu Daudi agigutua we niwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wariomba nĩguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wariomba nĩguo ndagutua niuhihinyite niuthondekete ukandura ukandua Ngai ukiri ungenda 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 wow nwageithika rucini ruru rwega Ngai witũ arogocwo ni hindi twaingira live thĩinĩ wa YouTube no twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television yandĩkĩtwo thĩinĩ wa YouTube Theophilus TV /church twĩ live na ni hindi twaingira live kuhitukira YouTube channel ya Bishop John Githiri na gumeno wa Facebook ma DJs twike
twi Facebook nini kana ne ya Bishop o Facebook ndrero ni pro ne yakwa koguo tugagitia Ngai tukambararia ritwa ria Ngai mwena wa Facebook official page yakwa Rachel Wakuria niko twi live mwoka mwena wa YouTube turahuthira ya Bishop. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni mwihokeku na ni agire kunenehio na ni agire kwambarario yakwa ndio ni rengu itikirio gukorwo gikimihuthira no ni njo ihinda riu gikinya ni ngukimihuthira o ndu ikikaga na gitumi o ndu ni uri gitumi koguo tukarekereria Ngai maundu mothe ni ndakugeithia o ringi ruciniro muthi ukiri mwega mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo na barario na tugirio na nenehio ni tondu wa wega wake no tugi wake ithu twina thayo na Ngai ni atwikite wega twina mundu gwitwo Prono within wa camera thina DJs nio producers akwa DJ Kevis DJ Cafes na tugateya Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene ngakimunyita ni karibuni sana rushini rwega haria hothi uri ari thaa cigana themwe na ndagika inya wega mathaa maito mahema-ini ya gitungano ni mathaa mega no aria mamwe mwena wa TV ni twambiriria hau kindu ina 41 tigariti ndagika 19 no hema ya gitungano ikiambagia themo tugagitia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai na tukanenehia na ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega ngwendaga turore kiugo kia Ngai nigetha tuigue kiugo kia Ngai o gitaga murata wina murata uka turianire kiugo kia Ngai uka tunyuanire kiugo kia Ngai na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni munene na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario ni tondu ni Ngai ni Jimmy Kiongo wangenia ni uka haya Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mwega na ni munene ne gutura ari mwega hingo ciothe atuiria ari mwega aranjira na undu wa hinya wa kiugo giake ari karaga ati ari agagirira ari othe mamwitigagira acio mamwendete na mamwitigagira koguo ndiriirie gwitigira Ngai na kwenda Ngai na ngoro yakwa iri yothe ni ndakena ni Sunday njega ya rucini rwa muthenya umuthi tugitia Ngai tukiambararia ritwa ria Ngai na tukinenehia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni munene na ni agirire kugocwo na ni agirire kwambarario na gutugirio ni tondu wa wega wake no tugi wake na ni mwihokeku koguo ngwenda turore kiugo no mbere ndaya mwire wa turore kiugo ikitwambe tucoke thiini wa production getha tuheo rwimbo rumwe nigetha nawe ukorwo wita murata uria weteire tuthie live account ini yakwa ya YouTube umwire twi mwena wa Facebook nigetha tukirianire kiugo nake umwire karibu twi mwena wa YouTube twi live kwetukira account ya Bishop John Githire Ngai witu ni mwihokeku koguo mwire rwimbo ruthire ukorwo wetira murata ucio ungi na nije Ngai ni wika wega. Mwaki ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru nithu aya kanyumba yothe kirika niamikirire muranga ri hinya ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru nithu ayure jamba Yesu muranga utakaota kuiguru nithu iguru cia thi cietagwo yaki na mutha
thamaki Jesu ndagacioya ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene etagwo Bishop John Gĩthire, rwĩmbo rwĩtagwo Jesu nĩ mũrango, Jesu nĩ mwaki, Jesu nĩ mũnene na Jesu nĩ mũtugi. Tukauga atĩa atĩ tũtikahumbwo kanua na ihaki. Ũguo nĩguo rwĩmbo rwĩtagwo mũtikahumbwo kanua na ihaki. Ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki nĩakaga. Nĩ ndagoca Ngai na ndambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ kĩega. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gwĩkĩrĩra kĩo gĩa kiugo kĩa Ngai ũtarĩ itherũ. Na nĩ ngũrĩtie no ngĩguũria hamwe nani no ngene thĩinĩ wa thimo kana thĩinĩ wa Proverb chapter 6. Proverb chapter 6
tu uhoro wa gwikirira kio kia wira wa Ngai, kio kia wira wa Ngai. Tureba ati tutikarute wira na moko maregeru ari na rithe witu. Thiko no iguthira thi no gutuka kuratukana gugakia ukonania ki ni wira uriku koiga ati ni ndarutire wira uyu, ni undu uriku kera Ngai ni ndekire wira uyu. Ngai arotuteithia. Siku zingali zinaendelea. Turero tunanie na kio ati no tuhote kuruta wira uriku na tutikarute bila kulegeza mikono. Yani tukoro turi andu mena kio. Uguo niguo Ngai arenda. Koguo kanitha wa Ngai, uhoro wa kugia na kio wira-ini wa Ngai, taranda no andu no guthi marathi makigemagia taranda ciao. Ringi nawe ukerorero cio githi ukamwirorera agicoka. Kristo arotuteithia na tuike wega ni to ni mwihokeku na ni mwega. Koguo kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, twi thiini wa thimo kana a proverb chapter 6 ni ndiho igira proverb chapter 6. Maandiko ma Jehova Ngai maraiga ati rucini rwa umuthi twi thiini wa hema ya gitungano na tukiruta uhoro wa gwikirira kio wira-ini wa Ngai. Wira ni murekereri ni kiroiga arutia wira ni muingi rutia wira ni ugutari. Na andu no kuruna makiuragia kwi wira ni ndiretha wira ni ndiretha wira. Tukiuga aca bururi-ini wa Kenya gutiri wira. Andu maruma bururi wa Kenya magathi mabururi matiganite. Ni tondu wa kindu gitagwo green pasture. No andu makiurura guothe makauma county imwe magathi county wengi. Ukoretwo na movement from one place to another. Andu magietha wagiriru. No nake Ngai araiga atiri wira wikuo wake, wira wikuo arutia wira ni ugutari. Koguo andu ingi makarega maheo wira ni Jehova Ngai, matirenda maheo wira ni Ngai, marenda kwĩikaria marutage wira o mewika. Ndaga bairo ya muthikafu ndamiona. Koguo ri Kristo ni atuteithie nigetha tuonanie kio. Koguo menye atiriri mbirira-ini gutire wira. Twainire rwimbo tukiuga atia, ruta wira na kio ugocithie Mwathani tondu twakinya mbirira-ini, gutire wira wikuo gutire na muzara, mbirira-ini gutire wira. Maandiko makaiga muru wakwa ungigakorwo ndi thiini wa thimo chapter 6 ndambiriria verse 1 na turari uhoro wa kio kia wira wa Ngai. Arahuko rute wira riu matuko mari uri muoyo, riu wina hinya, riu wina uhoti. Ati muru wakwa ungigakorwo utwikite ithenya ria mundu wakwanyu, utwikite ni wa kumurigira thiri hari mundu wako ngiri. Atungigakorwo no titikite murigo wa muru wa thoguo wanyu, either your brother, your sister, your nephew, your niece. Oguo atungigakorwo no titikite murigo wa kumurihira thiri. Mundu yakorwo na ingirire thiri-ini na ingira thiri-ini ri akiingire thiri-ini ni kuri andu moyaga ta thaa ici thiini wa kiria thiini wa thimu citu ni tuhiuha kuya kindu gitagwo fuliza. Fuliza ni tufeca turio heagwo. Ni nyonaga makinjira limit yakwa ni 1,500. No njigua kuri aingi mena nyingi ni kuri mena maeto ni yakwa nyonaga limit kinjira ni 1,500. Koguo ri ni kuri fuliza yo, ni kuri mshwari, ni kuri kindu gitagwo KCB lo. Koguo cio ni tutenyeraga thiini wa thimo
rigi kwe gukorwo ni mundu ri kafuliza mundu oyaga tubesha toga kuigana ona niwe kwiraga ni ukwenda tukunengere 900 ni ukwenda tukunengere 300 ni ndikoragwo na nia njuri gukamira hei mundu mwenyewe agetikira we ukoragwo ina kiregia ku decline kana ku accept. So the moment that accept na daiga yes, process hiyo igathie through na gona besha nicioka no immediately besha cikuingira na igira tigana igira getinitie itwarite koguo kuri andu na goru ugathi hare mshari ugathi gakura ukamira tendenda uwe roni ugathi ukirwo tiriri loan limit yaku ri ni besha ciganona ndungioya makiria maici ukona kithino mshari nwero ndungioya makiria maici koguo ri guthienagia na ure mundu active ri akuaga koguo the gociria ni njikirito na KCB gutia no ngiri ngane ngiri na 300 leo limit yakwa koguo ri kwi mundu tonyaga thimu-ini nikio giatuma ndicigwete akoya thiri atari undu egwikaga ni hari mundu woya thiri athie agurira ciana mutu agura waru tondu 1500 icio tukiugo gika withdraw ni tondu wa withdrawing charges no shuke 1400 and something there. So ngiri muno magana mana ni irio nyingi muno bururi-ini wa Kenya kana tigu watonya thoko kuya makabijineri kana mana woe kindu gigwitwo waru woe kindu ugure to irio twarire family no ni gukora mundu woya ngiri muno magana matano afuliza ashoke aikarete hau arenda kuriha pizza kuma hau mundu cie kwambiriria kuingira andu iki kurikana ni tirite na andu iki muno mundu akija ndohoera tuhoe nyume kioini gethiru kamurio watonyirie ate thiri-ini wothe kaundu kanini tu irio cianda mundu cio ri akakigura pizza kana agagethi mukawa agathia getia gicai agetie mandathi agetie thambutha agetie sausage akaria irio worth 1000 o haria o mundu ucio ni agekire shopping ya that 1000 atore gwake muci na 1000 kana we bachara kana we married 1000 ni irio nyingi muno ungithie kugura ni kuramata ni ho guthie kugura irio tondu ni kumataga no kuri mundu ngeingira haha ni kuri mundu ngeingira koguo ni kuramata hari uthia kugura irio ndungijira ngiri imwe ni ukuoya uthie tonye village market ate wathi shopping kuniko ni guthaka no kuri wagira thwiti no 1000 ni utonye githogoro thoko ya kwanyu kana tiguo kana utonye ithuragia 45 kana uthie Mathare North kana uthie Kariobangi kana uthie Karioko tuthoko tutwiku ukugura irio nyingi muno koguo kuri mundu tonya kire kiratuma Biblia yari uhoro wati ungikorwo ni utwikite ithenya ria mundu wakonyu utwike ati niwe wakumurihira thiri hari mundu wakungiri ati niwe wakumurihira thiri koguo kuri andu matonyaga thiri-ini na roho wa ruturiko kana kwe ukorwo nire aroro guo na teura ni Caroline Mbinya atheraga guthera oguo ndi hamwe nake na ninie kunjitikia ndiri kau agathia gakuwa thiri kwa muhiano ni ngeigira haha ngathi ha KCB ndirahe ngirigire na 500 oguo ngoya ngathia mshori ndirahe ngirigire na kindu ngoya ngamenya icio ni 5,000 ngoka haha ngafuliza ngona ndina 6,000 ngetara atakwa tuthii tukaria koguo kuri mundu tonyaga thiri-ini wa ruturiko ni kuri thiri mundu tonyaga thiri-ini agietha wagiriru wa riri ndaiga ndashuria runi title deed ino yakwa kana logbook ino yakwa ngure gaburoti njakire family ucio tonyaga thiri in a genuine way no ni kuri ndurika mundu tamakaga mundu ni njui December no irathirire na undekere ni kwaria ciaku to no ndakwirie ni ngwaria ndimura mukandekera mukamenyaga mwamenyire through ngiaria so ingikira ni kuona ni ndathibirira koguo ria ndiraria na ndaria cianyu ndiaragia na njira njeru ndekagirai mundu njui December
arashuri thaici ni kurira ararira ashuririe taito yake akioya ciringi 400 ajiria hiro 420 arasherekea koguo rirari sherehe aratora ciana ciake rerere ndikuga niko ararara marorora uguo ni gwajirire mucii macokire na ciringi 14,300 wake mucii acokire na 14,300 na gibao gibao nianjirie igiki RK kana niwe mundu wa Ngai arotũteithia arororie family guku guothe maracira guku guothe na family yake nginya kamahiukie nja wa bururi na mbeca thaici agicoka gucoka riu ndari wira ni aravutirwo wira ndari wira yocio thire broti riari na hetwo broti ni baba wao ni guka wao ahetwo ni guka wao tondu aciareirwo kwao tondu twitwo guka we na guka we niendete mamu wao munori guka wao akimutiniria ona ni kamugundaga ona ni mugunda tondu ni igana kwa igana gakuota akimutiniria akimwira haha ni uriri magara thie roya thiri uguo 430 arahiuka guku guothe thaici ndari wira thiri ni uramutenyeria na no imacairo kuria matarie urio ciaraga riu aranjiragia gwika atia Mwathani arotuteithia na mundu ucio ndakuririe atiriri ugigwika atia ni fatiku koguo ni thiri wa ruturiko ndiramwiririe uguo ucio ni thiri wa ruturiko na mehia ma ruturiko matiriurekeri utonyaga thiini wa punishment ndiamwira haha hatiri undu ungi no nginya utonye thiini wa punishment nigetha urutwo muthenya wa rucio mwanake ngigakuhe mbeca kana gwe kindu ndi Ngai riu yararina ni broti ya guka wao ndikendio no akioya ri agithi kugura nguo ri magithii cirehe ri niwe ui koguo riu ucio ni atonya thiri-ini wa ruturiko egucoka ambiririe gwetha arata na andu family na ki ndeithiriria Ngai arotuteithia riu aranjiraga riu ngeretie gukaira my brother UK ndarenda kunjigua na tuciaritwo turi brother sinya ndarenda kunjigua na ararire eika na ndana mariria koguo ri ungituika ni ukurihira mundu thiri ungikorwo uri mutege ni uge wa kanua gaku koguo ri utuike ni ukumurihira thiri riu niguo gutaragirio horo wa ni kuri thiri uria mundu ega thiri ringi ni thiri uroire ugithi kurigitwo ni kuri thiri mundu ega tonyaga thiri-ini ugithomithia mwana thiri icio no gitaririe mundu ni ekuigwa mundu ni kiwari nakio ndari no ndungi ni kiwari nakio yako utonya thiri-ini uyu nigetha ringi kwe gukorwo agitonya thiri-ini agetha mbeca cia kuriha nyumba agathia gatoya haria niho ndatarirwo nigetha uhote ku differentiate gatagati-ini ria ndigwa thiri wa ruturiko tondu guthie kugura mutu haria kuri mundu raigwa ena thiri haria mutu haria na mutu haria duka-ini icio ciothe cikamurigicia na tuthiri ucio ni thiri mwega tondu urethagira cia family no ti thiri uria wa thi waikarira mukawa na manama wea thiri haha thimu-ini Upload na nigushi nyingi muno maps mane maingi muno woya thiri wikare the huri nguku na kiria na waru warikia kuria waru icio ukambia gutenyerio ni maundu koguo ni thiri wa ruturiko na thiri wa ruturiko nduri ndungi utonyagia andu thiini wa punishment verse 3 kaigate ungikorwo uri mutege ni uge wa kanua gaku ugakigwatithio ni uge ucio wa kanua gaku ri tondu ungikorwo wi kanua-ini gutegwo na kanua ni ri kunyitwo na miario yako ya kanua gako ugakorwo wi munyitanio ringi ni wedire mwana atiri kwa muhiano ukipita exam takununulia kitu fulani akakwambia mam niambie kwa sababu mlikuwa mnaingia kwa dile
mom niambie utaninunulia nini ama dadi niambie. Ukamwira ati igukugurira thani, ukugurira muithikiri. The moment mwana ucio akahetoka exams ndukambia kumwira no ugathii uhingie uria arakwirire. Mwathani arotũteithia na tuike wega. Koguo wimenye taru mundu muthamaki uria wanyitirwo ni ahusuarusu uria wanyitirwo ni mutego wa kanua riria rire kairitu ati ndakwira riria kwari birthday party yake agikira witie kire giothe urenda gwitia umuthi onoko ni nuthu yo thamaki wakwa kairitu gakiuga ndirenda kiongo kakiria kagithike mamu mamu jitie ki thiuge renda kiongo kia Johana akiuga ndirenda kiongo kia Johana ona gatugucie gatiamenyaga niki ikarete ona gokonire kiongo kiu githani-ini gakimaka gagitwarira nyina. Muthamaki agitegwo ni uge wa kanua gake na ni kuri hinya ri thiini wa uge wa kanua menyagirira na shaitani thuitu na muririkane turi haria topic itu ni uhoro wigie kugia na kio wira-ini wa Ngai. Shaitani thuitu ni atunyitagira kanua agathu nikirigwa Biblia mwitaga muthitangi thu yanyu shaitani muthitangi muthitangani ndari ndungi aturaga na mathitango thank you ni mudirito ni anuga njira ni Herode mathitango shaitani niguo aturaga wimenyagire nduganyitwo ni shaitani na thitango ciake thuitu mucukani wira wake ni gucukana wa shaitani gutiriki na ndakinyagie taru ndangithi kuga atiriri na recho ni ahunjirie wega orio murathimire naki gatagati-ini ka mĩario ĩrĩa ngwarie nguco ekuoya kaundu kamwe itanauga wega indi ndwakimuigua uria henania tondu ni mucukani nikio rĩigua Biblia mwitaga mucukani thuitu. Koguo wimenyagirire kunyitwo ni ciugo cia kanua cigaku mbere ya shaitani agithi guguthitanga tondu ni atuthitangaga giti-ini gĩa ũthamaki. Mwathani arotũteithia tondu riria waruguma ugatirire ati Ngai ungikandathima ungikandirikana ni ngaruta first fruit bas muthutangania nyitaga uguo mucukania nyitaga uguo ati cerugiro wa murathima na wira ni akaruta gicunji gĩa 10 na gaikaretereire ukanina kiumia kia mbere mweri wa mbere ugathira ukona wira muthitangani ari o hau mucukani ageterera ukaga kuruta agatwara mastaka agakaugare na ngash akwirire ungikamurathima na wira ni akaruta first fruit na niwe ugite ni uge waku ugite ithi ndoigwire akira Jesu Kristo ati tutikana henanie maheni ni magwakwa uyu uri ni arahenanirie. Koguo wimenyagire kunyitwo ni miario mia muthitangani mucukani thuitu tondu wira wake ni gucukana. Nikio rona atenyerire gucuka Moses akirugamia mehia matatu mane museke mauru macio magitoria mawega na kamraika wa Ngai akirugama kiheana mawega ma Musa tondu mucukani aturaga na ka notebook gake karia musekire mauru tondu thiini wa diary kana thiini wa notebook ya mucukani ndiri mawega ma mundu ria muthiku ataraga mauru ucio ni erumana arugire rithia kanitha thaa 3 uguo oka thaa 3 na dakika 1 aturaga uguo no Ngai witu nikirago is a justice God ni tondu ashira gasira wake na mana kihoto. Koguo wimenyere kunyitagwo ni shaitani na miario ya kanua ati ni mwaka uyu resolutions yako cia mwaka uyu gutungatira Ngai ndikwenda kwagana ndikwenda ki o hau mucukania karehe andu ake mukambiriria vitagano juko jabanio mugatwarithia mugaikuruka mukambatirira mucukania gatora kauga yule ni mundu uraugire ni ari gutungatagira
na taimaga riria turathie kurathimo nikio rona riria amenyire aikarire na mauru ma Musa muthenya uria Musa tonyaga kihuruko-ini akiuga oyo ageka tondu wira wake ni kuna ciara ciake agitutari nikio Biblia oigwe kimwita mucukani ndari ritwa ringi angiehetwo nigetha tumutauko na tumumenye thoito mucukani wira wake ukoragwo ari uguo agaikara karorera recho rugire riukaga themwe akinya themwe na ndagika 4 bas ile ndokwo no ndangirorone ona akinya themwe ri ni ahunjirie kiugo ona ndatoraga riboti ugeterere recho show yake yume thire thaa 4 ethirire thaa 4 na nuthu mucukani ndatoraga icio atwaraga ingi itari njega wimenyerere koguo tungigakorwo uri mutege ni uge wa kanua gaku menyerera kanua gaku ririo kwaria kwanza nyumba-ini ya Ngai Mwathani arotutaithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru ni ne yuha kwaria na ni Joe Bishop ni gwitikania nani ni yuha kumwira umenye undu ucio ni twaugire mbere ya Ngai na muraika kiigua Ngai Ngai muri na Ngai roho mutheru otatu mutheru ukiigua tukiuga ati ni tugeka ni tondu wa uhoro ucio no nginya tuhingie Mwathani arotutaithia ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene koguo Ngai atutaithie Ngai aturirikane tondu ire hari andu atatu ndiraririe nao na thimu ona wakana nginya iyo Grace Loman pastor I'll try to call and I'll try and I'll call you so and I'm very sorry itondo wako hang up koguo ri hari andu ndiraririe na watatu tutina hota gukoro twarikiriria kwaria nao ndaikara ndiramwira njitikirie tu tondu thibitari ni gukuhorera arajuye niwe murwaru kana niki ndiamwira ndukamake no menya ndi thibitari koguo ri no ndiraiguaga nginya irotuko gukomaga kindu thaa 7 na kindu ni ndiraiguaga dinaria na ndo acio godaro dona ni thaa 7 na 37 riu kumahurira thaa ici cio tukuni na metorori reke ndige koguo ni ndiramenya ru muthitangani aikarite wite awire ni kuhurira na ndamahurire Mwathani arotutaithia koguo ri Ngai witu turirikane nigetha mucukani tondu ndatoraga maundu mega ndakae gututhitanga rita riri miario ya tonua ndikae gutunyita tutikohona mitego ya tonua twitu ni kuri mundu ugaga ati kwanza ni miario iri tuaga ni ihoya ria toba niri nene muno kuri uri ungiciria ria toga ati kumumuthi ni ndahonoka na doibura na kanua gakwa ati we Yesu Kristo muru wa Ngai niwe Mwathani na mwonokia thiini wa ngoro yako ndatigana na mahia na mawaganu na njira ciothe cia waganu ndatua matua gukinya nginyo ciaku ukioha na uge wa kanua gaku Saitani kuma hau akambiriria muthitangani gucera gituro-ini giaku atwaranaga na mundu agatwarana na mundu kahura mikuruko kambatirira Saitani akarwa kona ni warekia Mwathani ni woya Mwathani uki egwitwo besha egwitwo indo egwitwo tonga ukoya Mwathani uki kuma hau akambiriria uyu riria oni wa muheire ngari ino na riu ni wamiona ni wamuheire nyumba ino ni we no riu arahurira umaraya ni waku uno wagwaku muthitangani ugo ni gwikaga koguo Ngai arotutaithia no igwa hana andu we Bahrain nigetha tutikae gutegwo na miario ya tonua twitu tutungatire Ngai na mana uthingo na twende Ngai tu na tumuturire ni tondu wa wihokeku wake koguo haria hothe turi menyerera miario na haria warugama kwaria mirika gitau menyagirira ndukari undu mucukani agagucuka muthenya wa rucio akoragwo ndagika-ini wengi ati uyu
na nikiona kanitha nikigutuma gukoro na njuku ni ni dia de muthika ni especially 44 ndathi ndakinya njikaraga thutha piu gitikia muthia njikaraga thutha no kuona ko uri mari kuona ni kiugo kirathie na mbere ukona mundu marora mundu ni ingira magakunyana ore biblia yugaga ati ure mahiuragia miromo yao niki ni mutodo mushukani ario hau aragwethera kaundu eguguthita nako koguo kutoka siku ya leo wadada na wandugu hebu tukate kauli maongeo ya midomo yetu maneno ya midomo yetu ninyi daru nyedete ruburumuro kiro maneno ya kinywa changu wacha itawaliwe na wewe Baba. Maneno ya kinywa changu na kinywa chako hebu ikatawaliwa naye mfalme wa falme. Bwana tukuzwe. Koguo woigate nindire tungatagira Ngai ndetiganda hujia ninde posti gikiugo kia Ngai urero atende kabota ngiaria ugi ucio ndukana promise Ngai kindu kuma umuthi ndugacoke go promise andu Ngai kindu nikio wonaga leaders aitu bururi-ini wa Kenya mategagwo ni mucukani na uge wa kanua kao mwathura andu aitu farafara no ngumworera mahiga ma ngurudi na ithu tondu tuticiragia ule marauga tukauga akatu magaturia ni twarekanira ni twaiguithania na ithu tukauga atonyari nigu twacwa kuririkana ikweria twiria gatwarira ngurudi umeko na tutire ginya tuona ginya higari muria ngurudi bururi-ini witu wa Kenya tukione rihanditwo handu hana mundu arathi kuona ruwa atonya nigu tukaririkana kuma hindi no maturaga na thitango cia mucukani. Ngai witu rotuteithie nikionaga mo matire favor matire blessings tondu kanuaka muthitangani eruga mucukani eruga magafiu oyo aroigire ni agakira andu barabara ndari amakira oyo oigire ni akayana basari vanna ndari ayana oyo ukoguo riri wa Ngai ukameherera tondu riri wa Ngai rutoranaga na hari maheni na mundu atadu aragia ma no ngiona undu ucio waya gukorwo ndungikinyanira ni kabotange waria Ngai erotuteithia tondu undu wariti ugiaga bara kuma ndagika-ini iyo mukuru wa bara piu githigithanio kinene muno. Koguo ri ari thaa cigana thaa igiri ni thaa igiri thaa imwe na ndagika 41 tigarite ndagika 19 reke twirute kwaragia ma twirute kugaga ma na ndukahioage kuga kaba ungiuga atiriri Ngai andeithia nikirona Yesu Kristo ririrwo turute kuhoya ndameria ati ningamuruta rucio tondu amenyire rucio rurutagio ni mucukani na nikirona Paulo ugire rimwe ni twagerie guthi kuhunjia muthitangani shaitani akitugiria kirega tondu ni aregaga tuhingie ciugo cia tunwa tuito. Koguo yote ambao ume promise Mungu taifanya shoka hare wire Ngai ndekera umwire nyina metie uthio ngekurira baba umwire thambia wehia wakwa baba undekera nie nenderirite ujokie umwire ujokie uhonokio-ini. Koguo menyerera uge wa kanona kana ni mamu wanyu kana ni muciarire wathi wa mura mami na mwako ni ngukugurira gakuo tiga gutindo kiuga ati ona kabogure kare ka mtumba kare kaigana kare gare ka magana meri utware mwathani erotuteithia amen. Koguo tumenyerere uge wa kanu andu ingi irathimo ci nyititwo uguo marageria guciharuruka ikarema inyititwo niki kusema bila kutenda. Kazi yako tu ni ku promise
Kila wakati una promise nitafanya. Miaka inaenda, miaka inarudi, bado hujafanya. Ngai arotoririkana na atoikewe kana ne mwana ugire ati na nikateithia ciana icio my sister. Umenye hindi iyo muraika akiharuruka horo cio naguo gugituika ni wandiko. No ucio ni ngani ugani agateithia ciana cia sister yake. Na no Ngai akirora ukihingia uge ndaroraga ati haha hena bloodhood kana kimba na ni guthii undu ucio koguo menyerera. Verses 3 ni twarikanira au ni twaiguithania ndimuri uria turagio ni ateti itu ni twaiguithania. Hallelujah, jirai hallelujah. Tutingi atege twaiguithania tukuho hallelujah tu. Tondu hallelujah niyo itu. No wike atiri muru wakwa niguo witeithurithie kuona ni witonyetie guoko-ini kwa mundu ucio wa kwanyu thie ukenyihie umurigiririe muno akuhore. No igua ati ungikorwo no ugire ati mundu hari your brother kana your family member ena thiri no kimura ni guko ni guguteithiriria ndukamake. Twi hamwe nawe muno. Ona ndero ni mundu witwo Gertrude Priscilla Kajira. Pastor Dan was teaching us yesterday about pledges that we don't fulfill. Oh, may God help us. Amen. Mwathani arotutaithia. Koguo ri tukeruta atia ati ungikorwo ni wugire ni uguteithia korwo wugire ni guthomithia mwana ni kuguthomithia ciaku ni kuguthomithiria mwana we. No kuri andu mekaga uru akamura gaguthomithiria ciana ouma kwa muthurigu toringine na muthuri we ndari na uhotie kamura ni gaguteithia uma kwa muthurigu ni uru muno tie gutuika giku. Koguo gikorwo ni wiyohete na miario ya ucio family member wanyu no ukamwira ni gaguteithia kiga kumuteithia ati ni kaba uthi hariwe ukenyihie. No igua ati ukenyihie na gucikururira winyihie ucoke umuringiririe muno akuohore because already we muohe. Caroline Binyaruga, Reverend, what if you haven't fulfilled your promise but it's in your thoughts? How hatina thina tondu ucio wi meciria-ini ona ni njugite na ngauga maundu maingi maria ngwika no magakorwo mario meciria-ini ti ati ni ndiganirwo aca no ndiraririkana. Koguo ngikorwo ndu ucio no ru ngikorwo no wahuteanirie no kiriganirwo no mundu ndariganagirwo biu. Muraika wa Ngai ariukagia oro ucio ukerwo atiriri na ni uraririkana we meriteri uria ugire ni gwikana ndwikite ukauga no ndiraririkana. Wathie ni wira go Sarah Chosen ni waririkana no ugire undu muna na nduri wahingia andu mauga no tene no guhingia. Ngai erotuteithie na tuike koguo bati gucoka haria taru maheni maingi nikio ni ndetigirite muno makiria ni ndetigirite mathiko-ini guikarania na atungatiri ucio ni weakness ile ngorogo nayo to no marihenania. Koguo ithu twathi mathiko-ini ni turaga ithaa ria maheni ritanakinya ria atungatiri. Koguo ithu ni turemago guikara haria atungatiri mari na ni turemago ni tuthia mathiko-ini tutirugame ona kundu kuria atungatiri to ni mekutongoria kirindi kuhenania makarugama makaya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ciana ici toga ni iguthoma na ndukamake we tugutigira ni wa ciana ici ni cia thoma. Mutumia akorwo na hopes nene makorwo Ngai ni wega ona angi makarira kaga Ngai ni wega to no arie kwetukira mutungatiri ciana ciakwa ni iguthoma kuma hau ndakamuona no korwo ni akamuona yuka kuhuthira mwiri wake. Ukogo mathaa ma maheni ni twiranaga mathaa ma maheni me hakuhi tugacomoka nikabongekira ugeka undu ucio uga ni uguthomithia ciana uga ni ugucithomithia ugacithomithia. Mwathani arotuteithia.
Rena Ngesher Reverend na wale wana promise kuoa mtu but wanaoa ama kuolewa na watu wengine. Kure dumemitu weo. Nikionaga nao ogena mundu metago mundu adoa metago madabodila madabodila ga adu ena muhikio nena muhikio ena mudurume uria akorwo wira wake ni ideli ya weka comparison uyu hanate uyu atariete adocio na mangehika na mahikanie matikenagira ihiko ciao maturaga na thina niki tondu mundu uyu ri ona hakiri ciake ikoragwo hare niki wonaga angi macoka makambia kwira atiriri ati na no itigane shaitani we ndari kuhikie we nini menyanete gwathire no itigane shaitani we ndari kuhikira we tigane nini menyanete gwathire na niki igwa macoka gucemania na makambia kwagana na ni hinya muno kwa gutigana niki ni wega riri uramenya ni urahikana ni urahikania kora mundu ucio mwireru ni ndirahika na ni ndirahikania agikoni ngwihirie udekere no udekererie na ni nguohorete na gikoni uramenya mundu ucio ndukamuhikia tari kwi mwanake meditaria jira betogo ma heart breakers kwi mwanake ena muiretu akamwira ni akamuhikia no jiraga ndamwendete we maikaranagia nake nirire ati maikaranagia nake muruta ihoru na no igo tondu igo maikarania nake muruta ihoru maikarite nake miaka 9 ajirire mweri we ni wetano nigo mekunina miaka 10 no ajirire ndamwendete ni tuikaranagia nake adeithie gusukuma maisha ngietha material wife na tondu igo nake tondu ni murathime wira mwegari nena gakari na ni ikarite wegari tufesha toke okashati kega kamuvuto kega gaiero tutaithia ni wega kuhuthagira senses daige especially ladies need tutiga gutukirira koguo ni wega ugathiuka he mundu kamwira ati mundu rume mwega mutumia mwiritu mwega mathia kamwira ati na ni tondu ratatulite ndugu nawe ni ndirenda gukuohora ni ndio ni tutingeikarania thiwethe kiria uria mbwagana niru nake ni ndio nire tutingihota gwaka mucii nawe kuohora na gwa thayo nigetha mundu ucio kuohore koguo kuri andu nginya umuthi andu mo maturaga mariraga ndari hikio ni ngania matuka magaturo koguo ni wega gutua matua ni wega gutua matua na no menye riu rikoragwo riri igutha riri ihura ndukoragwo ri undu muhuthu uri ungiciria aca ngoro yaku ihe mundu ucio no we ndarakwira ugastukira ni ahikanirie mwathani arotuteithia ngai witu tuteithie na turirikane ikio igwire ndaina atiriri ndi mwanake wanjuririe na ningi mwitikira no agaikaranga agithia kironi mamwe hoteli wewe muthomu no wewe graduate nduri wa kuhikia andu matari athomo tigana na thinyeshe na ngeje rararara nyingi koguo andu angi magutigaga ona ndramenya magutigire koguo ngai arotuteithia na turirikane na tuhotane koguo ni wega guthi kuohora mundu ona ugikorwo ni mundu mureranire nake ni gukombora nyumba yaku thiumie hore ukira mundu cio ndaremo no tigotora mundu wiraga mundu no ndiroka ni muiritu tauhe muiritu Joy murata wakwa muno very close friend of mine agire kana by then mwanake ucio medanire nake muiritu form 2 mwanake muiritu form 2 mwanake ari form 4 mwanake akirikia muiritu tondu kwao ni itonga ndirakwirwo ndu Joy wa Kenya wa haha Kiambu tondu ngura ndingikwecia Murang'a na ndiri wa Murang'a
na ndiri wa Nyeri na nä raigua gatiri tå ndä wa Kiambu Githunguri. Koguo na ngahika Kiambu, ndä må Kiambu na ngahika Kiambu kå Githunguri, ndä wa Kiambu Githunguri Gathangari na ngahika Githunguri Gathanji. Muiritu ucio ri na nä njå mä tambo-inä rä agioke form 2 mwanake ni ekaga form 4 koguo ingira form 3 mwanake akiuma ni to muiritu ni atongu kwao na mwanake matiari kindu ri mwanake akihetuka ni endete gwika warimu muno teaching muiritu akimwira atiriri to ni ndihokeirwo ni muiri ni hatiaga kana kamuthini wa family kana gekio muiritu cwikio eki atonye ureithini wa ng'ombe ekio urimi wa migunda githikurura migunda ya baba na mamu ekio muiritu cari hothe atonye ekio duka-ini cia ithe akimwato ndihokeirwo guo theri na ni wetu thio ugathomera na tutire na nduri na namna ni kuguthomithia neno nayo ikorwo ni thiri itu nawe na ndukanere mundu muiritu mwanake githome agithoma wega muiritu no araikara muiritu eka form 4 mwanake agikorwo na fia ndakaluzu muiritu uyu age muferethi wa besha akimwira ni tugie mwana nigetha muiritu ni ekire form 4 na akihituka na arikire cukuru ari endete muno gutuika nasi koguo ari atonyeke nasi koguo mwanake akimwira atiri muire wotonye to ni guthoma miaka mingi ri reke tugie kana magikigia kana muiritu akiuga ni sawa mwanake agithie muiritu ni agie kana koguo arikia form 4 akiuga ni mwaka akigia kana kana rudakiri no ndugi mwanake nake runia kiona wira na ni akiandikwo wira wa warimu muiritu egicagi na mwana na ni muiritu ari kugia mwana kwa muci ti uri arari muiritu tondu ga hena thani yaku na hena thani ya morugu kana mwarigu umuiritu akiana tatu ikagombo yakwa mwanake akiambia guteaga muiritu kahora kuraya we no agathia kumwona kundu ginya mwanake ni oikaine ni aciaria muiritu ni oikaine ni aciaria mwanake muiritu mwanake nyingi agicoka haria kana gakiuga muiritu ikorwo na thina mwingi muno kana gakiuga kanine miaka ire na gatianinite ire muiritu akirwa ati tugie kana kangi gakairitu nigetha tugeka ki Ngai ni mwega kana Ngai agikore kire nyingi kimuheka agiciara twana twiri bas kuma ho niguo ambirie kuona ile cigitagwo ngari ina thina no yambagia kuhura hazard yeka mutino wa barabara ihuraga hazard ringi ndereba nyuite ahuraga hazard ringi ataratenya na taruni ndire mutenyeri na ndienda kuhurirwo ho ni matereba matatu jikiraga hazard oguo koguru mundu wothe wona hazard ni amenyaga ngari iyo ina thina akiambiriria kuona ma hazard macio mambia kuhura muiritu agithie lero ni rena ngecitagwo red flags thank you mwanake agithie na akihikania muiritu ari ore na ndaramenya na akiracie na agikaki muiritu amenyaga ni kwahikanirio ena muiritu ucio ena mwana akigia mwana wa kahi udienda gwiri atiriri ginya umuthi uyu na mwanake ni gucoka mundurume no kutuikaga thoni ciake ciki ni guti haha na agacoka nyingi akerumie nyingi kwa Saitani wanyitire agatiga kana kage ga gatatu umiritu ucio muratoka ko na ndia kumuna niyo ni ndimuceragira muno niyo ndimwendeta muno ena ciana cigana ithatu cia mundurume athomithirie riu nginyu muthi unia riraga ona tungithio na utau twathi tucemanie
ona riria okatori mwenye njuragia ndigwa njuhikite ni gicagi njuke twarie ngamuroka twarie agoka riu ni arathomithirie kimwana kiu giake gikuru nikirikitie form 4 university second year first born ya mwalimu ucio na mwalimu no kijana mwiritu ni akurire kimwana giake gi second year university kau kage nako ne guka gokite riu ena ciana ithatu riu acokire mugunda kurima mwiritu wahetukite wari na bi acokire mugunda githomo ndari kothi tondu gutiri koso ne mwikire tonia heni ugoda kugatiriri mwiritu cio nginya umuthi akoragwo hete mundurumio riko mundurumio cio niki ni ciugo cia kano tondu muri nini we tukahikanie nawe na ndiretigira tondu ona toka wathi wathoma ni kubida kumuthukiria maisha riu ciana no iragithoma no igwa kimwana gi second year university na kiu kingi no akigwa nikirikitie form 4 ararikire this last year marekire na cafes last year no net result ni roimire na ajiri no kino kira tonya university riu na gaka kanini karani karaikira form 2 form 3 riu ri ni gogoda kugatiriri mwana kiu agenda kirathimo no acokire mwiritu uria amwire ndekera na ujohore thie nduike muthuri wa mutumia uria nawe Ngai akurathime no ciana ithatu ni atigwo nacio koguo Ngai ni atuteithie nigetha tutigatuike andu ariri akuohaga andu tutigatuike andu ariri akunyitaga andu koguo nawe rucini ro muthi nigetha uhote gutungatira Ngai ni harabatara urekere wohore tondu Ngai angiuka ukuwite ukirumana ndukona Ngai urekere no riganiro no rekereri na wohore na tuine rurure rwa murwaru witu tuge ukopore ndi wathira nawe athini wanerero ni mwathani nake oiga ndugaikare uri muoe riu tumere aria mohetwo ni moro na aria mekorokoro moime na aria thuku ngoro mathere aiya thire ni ananana koguo thire riu gutiri koguo Ngai arotuteithia turekanire turiganirwo tuoherane nigetha tuhote gutungatira Ngai nakio koguo nayo korwo turaga gunyita uga gati ndakona thayo na ikio njeragirie single mother ngamura ngikondera blessings ya mwana waku tiga gutura ukasigi biological father riria uramukaca uga ndakona thayo ndakona gikeno uguo niguo ndoigire umenye wina thakame iyo ni thakame yake ihau na ni tondu wa hinya na thakame ni tondu wa hinya wa mai na thakame ciugo icio urariria thakame iyo ri ithe wa ciana ciaku igucoka hari thakame yake koguo agikorwo cast even ruciaro rwaku rugakorwo cast ni thakame imwe kiria kiga niki undu uyu wikikire Ngai na gitumi ni mwahikanitie ni mwatiganire murathime tiga uturo waragie negative about mundu cio your ex murathime no muohore wire no keraga Ngai ndi muohore tarendi tondu waturo murumaga wina thakame yake irumi cio ciricokaga thakame yake ndirio uga tu mundu micio ndari hakiri ndeciragia igacoka hari thakame yake koguo ri ni hinde na tamaka ona turi a Ngai ni tufati gukorwo tukirekera to gutindu ri tungihota gutura turumanaga tutekurekera koguo Ngai atuteithie na turirikane tondu mwega koguo kire giothe tuohete guku thi ni kiohoro kire giothe tunyitite guku thi ntukirekie reke kihuruta kiu kigie na wiyathi tiga gukiuragira guoko-ini gwaku unyitite guoko gwaku gakira ndakurekereria kiumbe kure guothe kirenda guthi kumba Mwathani arotuteithia maandiko makaiga ati twi hamwe haleluya amen
Mariko makaiate thini wa verses 3 toro ni verses 3 tugithio na mbere na ngagicokia ngatho kuri ara marakinjira tukiri hamwe mitambo-ini. Ngai witũ ro mũrathima na mwike maundu mega. Thĩinĩ wa verses 4 ndukareke maitho maku mone toro ona kana ureke imone ciaku icunge. Nwaigua utathiite kuhoya urekeri haria, utathiite uthii ariwe, uthii winyihie. Ni urigwa ciugo icio, uthii winyihie umuringiririe muno akuohore. Mwirendekera ni twa ndakurekeria na ni undekererie. Nokero ndukareke maitho mone toro uguo ti ucunge kana imone kana ureke imone ciaku icunge. Ndukareke. Urero, allow no sleep to your eyes, no slumber to your eyelids. Ndukareke maitho maku mone toro kana ureke imone ciaku icunge. Nigetha thiwe the reconciliation, forgiveness. Thutha wa reconciliation na forgiveness ni togoragia, then reconciliation, and then after how mundu ucio mukagia na kindu gia bata gitagwo wiathi. Ona mwacemania no hallelujah hallelujah. Mwathani arogocwo na mbarario na tugirio. Njiriga kurio ni mwiritu umwe athomaga kuria 44 akijuria Rev, mwanake ro enda gukuhikia kigirio ni aciaria utondu ari muthomu na ndori muthomu ri mwacemania muthi ni mwaragia ngimwira twaragia muno. Yesu horo family no njega mutari atia muhana atia wega muno niki hau hidio ni ndanyitite ndari na uru no rudiri korogwo na uru twacemania na tugakenanira na akaririkana ciugo iria aririe na ningaririkana ciugo iria anjirire na tugatigana na akanjirageithia bishop muno na twacemania nake na bishop twiga gucemania nake na bishop ngamura oni ng'ania wang'ania na akamugeithia na tukamugeithia niki ndingikorwo ndina uru wa ngoro na umu wa ngoro tondu ndari agatwika kana ndari akahikia ndiari ngamwikira. Uguo ni iguru ria bangite koguo riria tukugimara kiroho tukurane ati ni wendi wa Ngai gatagati-ini ka maundu mothe mekikaga ni wendi wa Ngai. Ngai witũ ro tũteithie ni tuone mwega na ni mutheru na ni mwihoke kuona kana ni atia kana atia. Ndukamake kwanza umenye itu yari njuru tondu ya guthiruria kwa menyekire uria ni areko ni marabanga gwika uhiki yari njuru muno afu ndio kwari kuruta gutire mundu ngierire ni ukire na maundu maku kigirwara alsas koguo ri ni hinda ria kurekanira ni ndinyu na ngera Ngai na Ngai wi mwihoke kuna wi mutheru na wi munene. Then you verses 5 Lucy Wajirakoga, I have tried to forgive but sometimes I still remember the evil they did. How can I forgive and forget? Even if I meet them, it doesn't hurt me. Please help me, Reverend. Itago redemption. Urafatara gukoro redeemed. Yes, we muhono kulise witu. Nuni rafatara gukoro. Jesu Kristo riri ari muteini no waiguire ruo no ri waigua ruo gukira Jesu abiro magomano-ini majira njaga yake kionekana agithecwo na mugwe thakame gitika agikiro ngufi ya migwa akimakaira na ni andu aria ahete migate 5 na thamaki 2 ni andu aria mahoneti na kamariukiria andu akimera ndi munyotu wetwika ni aheo thiki iri andurufi. No Jesu Kristo ni tondu we niwe nikyo iwa he is our redeemer. Oigire awa marekere ni undu matiure mareka. Jesu agithigite-ini ginya Judas Muiskariota ni ithu tumukuaga guku thi. Jesu ndari handu akuite Judas. Athinjiri Ngai acia nene aria marutire vendi nigetha Jesu thi akabo.
Jesu ndari uhoro nao aca Jesu ndari mundu akuire uguo amukuite koguo kiria kirabatarania kuri Lucy na aria angi othe ni ukuri riria wakurwo niguo kumenya haya undu no wahanikire no menye ungituro tari mukure no tari urarekera ni hinya muno gukinya to your destination aige makuaga premature death matikinyaga ni tundu hingo ciothe reciria uhoro wa ng'ania ni maniki ukarwo ni cukuru Januari ukaririkana mundu ucio mani emweyo ekenya na ni aregire guthomithia mwana ukaigua uru koguo hingo ciothe rikoragwo na maruru gicukari gigaguthema ki blood pressure gigaguthema ki heart attack gigaguthema ki ulcers gigaguthema niki toruginya githithi giaku nduikaraga ukenete na ni mandiko guikara tukenete ndumurekere we mwenyewe ukurwo ginyage gwitikia ukurwo ona moshemani nake Bwana atukuzwe ni honokete Jesu ni mwathani ni honokete na no ndirathi matuini no ndiratungatira Ngai na mana uthingo no ndiragoca Ngai na gatugiria ritwa ria Ngai muhana atia no ti ndu gukoragwo ati ni turathie matuini no ndwaragiria ng'ania tone agutigire na ciana kana ndahikite kwa ng'ania makinditesa uhonoki ukari ki riri ukumarekera niguo Ngai egwika maundu manene thiini wako nitugikinyite nitukihana mundu gwitwo Hana wa Panueli ndicirige mutumia ucio kire gitumire oe tukuo twake agerekero kanitha nikiragia gwiciria guthi out of the box geciria mutumia ucio kwirwo ni muthuri wa kamaikarite 7 years aregire guthi kwa mother in law niki aregire guthi kwa sisters in laws niki okoro mariko kana brothers in laws aregire gucoka kwao mucii niki tonio ikwao niyo nina niyo brothers yake niyo sisters yake niyo ikwao uria gwatari akiona ni kuria ngurira no kigongona-ini umuthira tutituiguaga Panueli tuiguaga Hana tutithoma uhoro wa Sheriki kana muthuri wake kana no ni turikana mutumia ucio ati onake ni kuratharathaga uhoro wa guka kwa Jesu Kristo koguo wari mubango wa Ngai magaikana muthuri matigane Ngai yo ni kigiagirie mutumia ucio thiku in laws kuria hikite kana kwa muci akiurira kigongona riria marekirie kimenya ni indo tutikugucania na inywe na indo migunda na ndui agikanya ginya kigongona ginya umuthi uyu no tuthomaga uhoro wa mutumia ucio na ikarire miaka mingi ndugathakane maka 75 ikarite kigongona-ini koguo ni hinda riega ria kurekera uge let go and let God guide you retron ni Gertrude there is peace after forgiveness ni kuri thayo thutha wa kurekera thayo mwingi muno rekera no rekererie Mungu atawale ona moshe mania na ona ugie na maruo matari atia iraga iduta maruo maya jehereria ruo ruru gwenda gugutungatira uria kwenda gutungatira amen koguo kanitha wa Ngai Ngai etuteithie na tuike wega nigetha tutue matua matua tu tamaka magutungatira Ngai nie ni Ngai fataretio niwe na ngarikia kumenya ati nguite ng'ania taru nguite Gertrude ni muritu ena kiro nyingi ngoro-ini yakwa nguite mundu gwitwo Uniclear ni muritu nguite Lucy Wanjiru ni muritu nguite Jokirab ni muritu nguite Teresa Wanjiku ni muritu Alice Kimani wi muritu ndigiota gugukua Alice Mukami wi muritu ndigiota gugukua Jane Mushini ndigiota gugukua wi muritu Mwathani arotuteithia Rachel Chege wi muritu ni ndigiota gugukua ndarora mirigo yothe ginya Triza Mushumi menye uri mutungu ngarora mirigo yothe ndingihota tumige thi na riria nikio raigwa gukurwo niki gukurwo maruo-ini nikio dia kwirire tofautisha differentiate katakatini ga kuhonoka na gukurwo
ora ndu tumaugaga I'm saved, Jesus Christ is my personal savior. Kwa ndu maugaga okuga, but when it comes or being redeemed, ti muthako. Redemption ndiri muthako. Okori ndiri ati ugakoro ugacemania ukona uyu niwe wanjuragiire muthuri no tondu ndi mukure uri okwe Ngai ni akwendete na roiga muthenya no muthenya uhonoke urahunjirie mundu wa gwikire uru mwathani atuteithie na aturirikane Nancy Kamau ati thank God since I got saved I forgive my ex-husband though he doesn't talk to me no wamurekeire weniwe wiki murigo kiu nowe wamurekeire ikundi kuo gukurwo ugakurwo maruo-ini ugakurwo kuri andu aria magutunyire indo ugakurwo na mugacemania mundu ucio no mukario wega muno George Machere ugati the demonic yokes breaks after forgiveness minyororo eyo cioho icio ciothe Caroline nyaga after forgiveness you feel lighter ukaigua kunya we muhuthu ni watuanga minyororo eyo yothe ya kwaga kurekera na shaitani ndendaga turekere ukuru ikindu shaitani ni aregaga nakio ni kurekera turi jihagio muthenya ni ndimukwaza go muthenya ndagika o second riu koro no mugue miaka ino itatu ri ona kiria kiita gotia uritu waku kana ngoro yaku ni nini muno capacity yo ni nini muno gukoro ikuite marakara makwa kana mauru makwa kuma 2020 mweri wa mugwanja nituheo twendagerio ka memory kwa hiyo kena 2GB 3GB gaitu ni kanini muno tufatie kurekera ni tondu ni ndiriririe gukona Ngai na ndiriririe gutungatira Ngai ndi gukuthi koguo ri ona hari mwini umwe wainire rwimbo murata wa Pro akiuga ati nguina thina yothe munjigu mundu wothe ndanarekera akiuga nguina itegwitigira mundu wothe ndanarekera mundu wothe ndaneheria ni andekere nake mundu uria ndaneheria andekere ndiciragia uhoro wa mundu ucio na ndi mwini ucio urietagwo murata wa Pro ndauma ni ngumurie rietagwo na ndikani acokire kuina rwimbo rungi to ni inire ciugo nene ndire ndakuti rwimbo rwa mataro mucirie ru no ru ati nguina thina yothe andu othe manjigwe itegwitigira mundu ndaneheria ndekere na mundu anjihirie ni ndamurekera ndirireirie Ngai koguo ni ihinda riria tukurwo nigetha tukiuga Jesu ni mwathani ndirati ndageriria ngoro yakwa ngamira ngoro yakwa kiri ufati gukorwo wiyite itangiriria rifati gukorwo ri hau thiini waku niri uhoro wa Ngai ti uhoro wa andu ndira Ngai ndirenda in 2023 kuma riu gukua mundu kana gukua andu ndirireirie gukua kiugo kia Ngai thiini wakwa nigetha thiini wakwa gutherukage o githima kiri muoyo Pastor Grace Romanatura, forgiveness is something we do it for ourselves and then for the well-being of others. Ati kurekera tutirekagira na kurekera tukurekera turogo turekagira ni tondu wito na tukarekera ni tondu wa andu aciangi totaru ingitura haho wona Pro ni anjihagiria na ngamwira hau na nduneka undu mwega ona kafizi ndi mwira ujafanya poa na kajira haho wona igikunie message ciake nyingi agawe ni aho yaorekeri muno mama I'm sorry nimerealize nilifanya mbaya I'm very sorry forgive me ni kafes ni mwandiki muno message toto tigikaraga nake akiri gwake na ngikiri gwako koguo ri no twarekanira guhoro ukagogathira tukagia thayu tukagia gikeno na tugatheka Ngai arotuteithia koguo ri rekereria na wire Ngai ndenda gukurwo tondu Jesu aragira ari akure tuinaga tukauga Jesu na ari akure medugu muno ene amatoga agia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩ
Ngai no kagurekere sawa sawa wakati huje ndio tukijua kigeidia ndo Ngai. Ni Bishop. Karibu sana tukihujie kiugo kia Ngai. Tobe tukinyite Bishop ogeni ko gutwarekereria hau ha kurekera. Ndukareke maitho maku muone toro. Wero atirire verse 5 witeithure ta thia moko-ini ma mugwimi kana ta nyoni guoko-ini kwa mutegi. Witeithure ta thia moko-ini ma mugwimi. Mugwimi ni ile tugaga atia. Nyiko nyiko gya kwa nyukiuga gate Bishop. Mugwimi ithe gwitu tugani mutegi wore thia gutega tuthi tugatege thia tuthi tukanyite kana munyiti oguo koguo ri witeithure kuri indo icio ikuohete rekera ciena ona tuti turakinya thino kuota ni ukwihangirio ni ukurakara koguo muthenya uri thio ukiongagirira kurakara kore aku ni githayo kiria rikaga rihia rikoragwo addressed ukari roto kauga rihia riri na riri na rikaima ngoro muheti gwethaga kiugo kiu bitu tugaga uguo muheti military koguo Ngai atutaithie na twike wega tuge thiini wa mitambo ya Theophilus Television na twi live mwena wa YouTube ndirahuthira account ya Bishop John Githire na mwena wa Facebook ni account yakwa Rachel Wakuri official page ya kwetagwo Rachel Wakuri Rachel ingi mathia gumietha Rachel tiure ndira pronounce ni Rachel na Gikuyu Raquel ogwo ni gwikoragwo na Ngai to murathime na mwike wega na ni mundu wothe dana hitiria dana kunyanga handu dana kuruma dana gukwazo na rigi dana hitirie na dioi ndekera na ujigwirire tha rigi dana kurakaria thiru kahura thimu ngaga kuoya ino ndigatumi urakare tigana neno ni ndiri Ngai no yo tangega gukuira thi yake the communication yako nawe no ifail ni tondu wa thimu no ifail ni tondu rigi kwa gukorwo ndire mwaki no ifail tondu ndiri available ni mwenyewe tigana neno ndikae gukurakaria ndekera koguo ya Ngai communication yaku na Ngai ni ufati kumirimira koguo rigi kwa gukorwo ndana kurekera na njire mwe kana eri ndana guturithia ngoro ndana kuruma ndana aria ciaku tondu ndirio na kanua na ndi journalist wakawaragia kwaragia kaka ndekera rigi kwa gukorwo gwika maundu rigi ndana gukora handu gaga ukugeithia ukarakara na rigi ndinamenya Ngai aguteithie ndekere na ni mundu wothe wananjihiria ni ndimurekeire tondu ndirenda gukuwa uhoro wa Ngai ndirenda gukuwa andu ndirenda gukuwa maundu rigi mundu ndana kombera mbeca kaga kundiha ni ngurekeire ni mundu rigi kwa gukorwo ndana teithia ageka uru ni ngurekeire Ngai witu tuteithie Bishop Rajugite kana ginya kihandu-ini ha mbeca na DJ to erwimbo thank you. Ni wendi wa Ngai,
indo cianyu no nyende gutinda agasikaro cianyu no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera eno nyende kwihumba uri nywe mwenda ngekiraga fashoni oi mwene renge ngathiaga njaga ngona niaciga imwe no wendi wa Ngai ukanjira tiguo ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai ni wendi wa Ngai nie no magerera eno nyende gutonya nyumba-inĩ imwe irĩ thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera ĩno nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai kuhegia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai.
tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tungatera ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyuke igongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Haroni menario wake matherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru yaririe na Haroni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru menye ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Haroni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra ngai no thingu no theru nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wamũrwo nindekera
ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Ndekera wĩira atĩ nĩ wa mũrũ, ndekera wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Wendo ũmenye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, ũragire aria Harũni rĩrĩa maganire, ndũkanagane kanothaie kĩgongona, ndũkanatuo ume kanua-inĩ gake. Nĩndekĩra wĩira ũgitĩrĩrio maguta, nĩndekĩra wĩira atĩ nĩ wa mũrũ, nĩndekĩra wĩira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na thingu na ũtheru. Ndungatĩre Ngai na thingu na ũtheru. Karibu sana. Asante. Good morning. Morning. Praise the Lord. Amen. Karibu sana na ũgeithie kanitha wa Ngai. Kanitha ũyũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Mũkĩrĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngamenya nĩ matua mega na marũmu nduĩte gũikara thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa mwega na ngakenia Ngai ũrĩa wanyũmbire nĩ tondũ thĩ ĩno tũtigĩtũũra ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngarĩithio, ngahonokio, ngamenyererwo, ngatũũrio, ngagitĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ngai arogocwo. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ũrathiĩ na mbere gũgwĩka wega. Amen. Ithuĩ tũrĩ okuo twĩ kanitha wa hema-inĩ ya gĩtũngano Nĩguo. na tũgakena ũciri na ũmũthĩ tũkoragia ũhoro wa maũndũ maingĩ Nĩguo. na tũkororera twĩ thĩinĩ wa thimo 6 haha thĩinĩ wa verses 5 ũhoro wa ũrekeri nĩ kũrekanĩra tũkũrekanagĩra mũndũ ũkuĩte mũndũ, mũndũ wĩhĩirie mũndũ na mũndũ wĩkĩte ũndũ ũtarĩ mwega, na twerana atĩrĩrĩ rita rĩrĩ nĩ rita ritũ rĩa gũkua ũhoro wa Ngai. Tũtigakue ũhoro wa andũ. Ndakua ũhoro waku nĩ ũkũnogia, no ũhoro wa Ngai ndũkanogie. Wakua ũhoro wakwa nĩ ũgũkũnogia, no ũhoro wa Ngai ndũgakũnogia. Koguo twakĩrana na mĩndanda na mĩndugu tũrekie andũ tũhote gũthiĩ rũgendo. Niĩ ndakorera hau hakũrekera ũhoro wa nginya mbeca ciothe ndaigua ndakena. Tũrekanĩre nĩgetha acio mena mathirĩ maitũ tũhoega ihoera ithe witũ tukauga atĩa atĩ tũrekere mathirĩ maitũ o ta ũrĩa ithe tũrekagĩra arĩa mena mathirĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Nĩ ũrutani mwega tondũ no ngũkĩũiguaga na ngaũthikĩrĩria. Ingĩthiĩ kuma na wona wanjĩra njikare haha na nĩ ũthiĩ gũkararagia na Ngai akĩrĩ mwega. No kũmũni ũngararagie kũ twĩ haha thĩinĩ wa verses 5 atĩ wĩteithũre ta thia moko-inĩ ma mũgwĩmi kana ta nyoni guoko-inĩ kwa mũtegi. No nĩ rĩo harũ Esau nĩwe wakĩrĩ mũgwĩmi, Jacob arĩ mũrĩmi. So atĩ ũrĩa nyoni ĩteithũraga ũmenyitĩte ĩkamũnyoka, ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩteithũra harĩ tũkũrora tũkona atĩrĩrĩ harĩ kanua karĩa mũndũ eyũhaga nako ũkiuga atĩ niĩ my brother nĩ ngũgũteithia nĩ ngũthomithia gwe nginya ũkarĩkia acoka ũkĩera icuku. Rĩu twerũ tũkũroraga ũhoro wa rĩrĩ gwĩteithũra ũhoro wa ũũru wa kũrekanĩra na tuona ũhoro wa kuohora. Twerwo atĩrĩ nĩ Bibilia ũngĩkorwo wĩhĩirie mũrũ kana mwarĩ wa thoguo rĩ atĩ ũgathiĩ harĩ we ũkenyihie ũmũringĩrĩrie akuohore. Na nĩgo twakorwo twarora tuona atĩrĩrĩ nginya arĩa marĩ matũhikie arĩa marĩ tũmahikie
aria twari na ndogo nao niguo maex macio tumetaga maex aria twihuguraga na thutha tukarigo twariraga niki acio othe nio tuga ati nginya tumarekere tumohere na tutikamaturirie korore. Thank you. Thank you. Tuga ciothe tumarekere nigetha tuhote gutungatira Ngai. Riu atukore tukiingira thini wa verses tukwaragia uhoro wa kio kia wira wa Ngai. Uhoro uyu ungi wagiuka waingirira na githe na tukiuma mwega. Riu tukwaragia uhoro wa wira wa Ngai. Amen. Ikiugo kina Ngai uhoro wa kurekanira na gwiteithura. Gwiteithura mundu ni ungihota gwiteithura mehia-ini. Mundu ni ungihota gwiteithura waganu-ini. Mundu ni ungihota gwiteithura nginya migambo-ini iria naria kana iria naigua no witeithure. Na Ngai witu ni mwihokeku. Amen. Tondu Ngai no atuteithie gwiteithura. Thie ngiteithura moko-ini ma mugwimi ona inyu ni kukuro ndinyitikaga ringi. Yakorwo ni kumiunite kuguru na amenyita icoke icomoke ndungimiona ringi na ndimenyekaga ihonagira kuguruku tondu yamba yona ni yahonoka gikuini ni yahonoka ruo-ini ni yahonoka uhoro-ini wa guthira. Uguo Ngai witu ni mwihokeku ungihota gwiteithura moko-ini ma waganu ona ugurarite ironda ni ukuhonera mbere na ngoro ni kuhonera mbere. Ruo ruru ni ruguthira rugithiraga gwiteithura tondu ni ciugo cia gwiteithura moko-ini ma mugwimi na saitani na kuri andu aria matugwimaga magitwethe toria Judas no Judas eri mugwimi he Jesu Kristo agwimaga Jesu Kristo nigetha mwethere ihinda riagiriru ria kumunyita niguo Ngai witu ni atuteithie. Amen. Uhoro-ini wa gucomoka uhoro-ini wa gucomoka moko-ini ma andu aria meriragiria gutugera ngero. Uhoro-ini wa gucomoka moko-ini ma andu aria mendaga gutunina. Na ni hari handu muguthomete kindu kareke maitho maku mone toro ona kana ureke imone ciaku icunge. Uguo ni gwikara uruthiriirie handu ngiona kameni gakumira handu ngiona kamweke gakumira handu ngiona kamweke ga guthira tondu ungicunga ni ukuhobanirio ni thu. Ungihana to hingite maitho witu ndirona thu ni gukuhobaniria no ngikara uracuritie ritho ni ukuona handu hakumira. Maitho Ngai ni atuhete na ni atuhete njira cia kurira no na ithuĩ nĩ tũnyitukagio nĩ agwĩmi aya nĩ tondũ wa guoya na kwaga kwĩigua. Ũguo reke tũikare twĩiguĩte na twĩteithũre moko-inĩ ma agwĩmi na ona twakorwo tũgurarĩte tondũ no kĩrekera mũndũ nĩ akoragwo akũgurarĩtie tondũ mũndũ ũtakũgurarĩtie ndakwĩhĩtie. Ũguo angĩkorwo mũndũ nĩ akũgerete ngero nĩ agwĩkĩte ũru nĩ akũgereirie ruo-inĩ mũrekere nawe comoke thĩinĩ wa ũru-inĩ ũcio na wakorwo wĩna kĩronda nĩ gĩgũthiĩ kũhonera mbere. Ũngĩrora nyamũ cia gĩthaka ikĩguĩma ũrore thia mĩrũthi ĩkĩguĩma thia icio ikĩguĩmwo nĩ mĩrũthi na nyamũ iria ingĩ ikĩrĩaga nyama ta ngarĩ mĩrũthi na indo ta icio ciethaga handũ tu o ha gũcomokera na nĩ icomokaga ĩnyitĩtwo kũgũrũ haha nĩ icomokaga ĩnyitĩtwo kũgũrũ haha no kona ikia kũgũrũ harĩa yonera kamweke ĩgathiĩ thiĩte mĩrũthi ndũngĩrona rĩngĩ na mũrũthi ndũmĩteng'eragia mũno tondũ endaga kũhũma. Ũguo rĩ ona ithuĩ nĩ tũgũcomoka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matwarĩire mĩtego na nĩ tũgũcomoka gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maratwendera ũru. Nĩ kũrĩ andũ makwarĩire mĩtego matingĩenda ũrĩkie biacara ĩrĩa wĩnayo. Nĩ kũrĩ andũ makwarĩire mĩtego matingĩenda no ũrĩkie mwaka ũrĩa wĩnaguo matingĩenda no ũrĩkie kũrĩha kamũgũnda karĩa wĩnako. Nĩ ũgũcomoka na ona wakorwo nĩ ũgũkorwo ũgurarĩte gũcomoka nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũcomoka moko-inĩ ma ndaimono moko-inĩ ma mũguĩmi. Nyoni rĩ kanyoni ndũĩ nĩ kanini guoko nĩ kũhũthagia kanyoni na andũ arĩa marĩaga tũnyoni rĩ magĩkanyita makarore ũguo rĩngĩ magĩkarora kana nĩ gathaka rĩ ũkoraga gacomokera haha gatirũgamaga
ona thia thuya ugithi kurago thuya ikabuka ikora na ni ndirigite thuya no ndigukenda gwiciona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thank you. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Twagĩtonya thĩinĩ wa verse 6 ũrutani-inĩ rĩo tuma naguo tũkwaragia ũhoro wa kĩo na hatũrenda tuone kĩo gĩ thĩinĩ wa nyamũ. Ngwĩraga Ngai ahũthagĩra kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ nĩgetha akũrute, no mũno makĩria ahũthagĩra kĩndũ nĩgetha arute mũndũ. Koguo Ngai no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo mbura akĩruta mũndũ, no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo riũa akĩruta mũndũ, no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo rũhuho akĩruta mũndũ, na oho no ahũthĩre kĩndũ gĩtagwo nyamũ akĩruta mũndũ. Haha rĩu Ngai akoya kĩndũ gĩgwĩtwo nyamũ ĩgwĩtwo thigiriri. Thigiriri na wamĩta nyamũ ĩ ndeciria nyongerere kiugo kĩngĩ. Nũĩ nĩ hĩndĩ ndamenya thigiriri ĩkoragwo ĩrĩ o nyamũ. Ndũroĩ? Ndĩrona harĩ o thigiriri. Ona no nyamũ. Ndona nĩ nyamũ. Nĩ ta mũndũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ kana ka mweri ũmwe ti mũndũ. Ĩkarĩ nda ya mũndũ mũka. Kauga ti mũndũ nĩkĩ? Gĩ ti mũndũ? Nĩ mũndũ. Koguo ona gathigiriri gaka no nyamũ. Nĩ kamũndũ. Ona gathuya nĩ nyamũ. Koguo Ngai akoya haha nĩgetha ahũthĩre nyamũ. Nĩguo. Nyamũ ĩno arahũthĩra kauga atĩ thi harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ. Ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo ũkĩũhĩge. Ũkĩũhĩge. No igũra mũndũ erwo nĩgetha Ngai ahũnie mũndũ ahũthagĩra kĩndũ. Koguo Ngai no ahũthĩre no ahũnie mũndũ kũhetũkĩra mbũri, kũhetũkĩra ng'ondu, kũhetũkĩra ng'ombe, kũhetũkĩra ĩtagwo atĩa rabbit, thungura, icio ciothe no ahũthĩre. Na haha Ngai ũka kũruta mũndũ kũ-rebuke. Ĩno nĩ rebuke. Ni rebuke kuma kũrĩ Ngai kũhetũkĩra mũndũ. Na Ngai ahũthĩra kĩndũ gĩtagwo an animal. Ĩno tũrerwo nĩ ũhoro wayo ĩrĩa tũmĩtaga unarmed. Atĩ nĩ thigiriri we thi harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũrania mĩtugo yayo. Na nĩho ngwendaga kwaria ũgũta wa kĩroho ũrĩa andũ menaguo nĩgetha andũ marahũke marute wĩra wa Ngai. Wĩtagwo atĩa? Kĩo kĩa wĩra wa Ngai, kĩo gĩa ũtungata. Thũmbĩ tũracigemeria gũkũ thĩ, tũkahumbwo thũmbĩ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ anaruta gũkũ thĩ. Igũrũ gũtirĩ wĩra ũkarĩhwo atĩ twerwo atĩ rĩu tũtũre tũinaga tũrĩhwo rĩngĩ. Gũtirĩ tũgũtũra tũinaga mĩndĩ na mĩndĩ. Tocaga Ngai ũrĩa ũtoĩkaine ira rĩake na iyo rĩake na mwaka mũhĩtũku arĩkũ kana kĩhumo gĩake. Koguo tũraria ũhoro wa thigiriri ĩno. Kĩgũta gĩkerwo we kĩgũta gĩkĩ thiĩ wĩcũranie mĩtugo ya nyamũ ĩno. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo thigiriri. Na ndarora thigiriri rĩ ndona nĩ kanyamũ kanini mũno ũkĩringithanio nako nĩ Ngai. Na wĩ mũndũ ũkĩringithanio na thigiriri atĩ ũthiĩ ũgathome, ũthiĩ thukuru ya thigiriri. Na ĩna primary na secondary na ĩrĩ na university thigiriri na ĩrĩ na nginya polytechnic. Tondũ rĩrĩ ti andũ othe mekũnyita gĩthomo kĩa university harĩ thigiriri. Ũguo ĩna gĩthomo kĩa mĩthemba yothe. Na nginya ona maprofessor na mothe nginya mapresident matũmwo harĩ thigiriri. Kanyamũ gatangĩhota ona ndũkonaga ũgĩthiĩ. Ũgakinyanga ũgatigwo akiuga mbu. Ũguo Ngai rĩ nĩ ahũthia mũndũ mũno na mwĩtĩo wake. Nĩ ahũthia mũndũ mũno na ngumo yake. Nĩ ahũthia mũndũ mũno na ũtonga wake. Na ahũthia mũndũ na ũnene wake. Werwo wambe ũcoke thukuru. Tondũ haha nĩ gũtũmwo mwatũmwo atĩ thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũranie mĩtugo yayo nĩguo kĩũhĩge. Ũguo andũ ona matirĩ gĩthomo menakĩ, matirĩ hinya menaguo, matirĩ ũnene menaguo. Tondũ Ngai aramarora no nene wao na ũtonga wao na hinya wao akarigwo aya nĩ takĩ. Na matirĩ kĩo wĩra-inĩ wakwa,
matire kĩo ũtungata-inĩ wakwa rĩu akona matũme kĩrathi iruta njĩra atĩrĩrĩ ũngĩtũmwo kĩrathi harĩ thigiriri ũguo nĩ atĩa afuru uga compare thigiriri kĩrathi gĩa thigiriri na mũndũ arataru we wĩrwo thi ũkarore thigiriri ũkuona Ngai nĩ kũhũthia mũno nĩ akũnyarara tondũ ũrenda ũtũmwo ma universities-inĩ ĩyo na gĩtũmwo rĩrĩ kwĩ nyamũ nene ta mbogo kana gĩtũmwo kwĩ nyamũ nene ta njogu njĩrwo thiĩ ũrore hinya wa njogu thiĩ ũrore hinya wa nyamũ ici ciĩtagwo atĩa mĩrũthi no Ngai anjokia harĩa thĩ harĩ thigiriri ũguo mũndũ nĩ ta kĩhe Ngai ũguo mũndũ ndarĩ ũndũ ahana he Ngai mũndũ akoragwo na ũndũ ahana he Ngai ena kiugo kĩa Ngai na ũtheru wa Ngai na ũthiku wa Ngai na kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩritũ tondũ ndũngĩ-imagine ũthiĩte o nawe gwaku nyũmba ũgĩthiĩ kũrora thigiriri ĩkĩũngania kandũ kayo ĩige mũthithũ afu tare hena wĩra mũritũ to thigiriri yaigua presence ya mũndũ nĩ yambagia gũcenjia njĩra na nĩ ĩhithaga nĩ ũkoraga ĩgũthiĩ ũguo nĩ yagarũrũka ĩgĩciria nĩ gwathũka afu ta imagine ũngĩkamĩrora ũguo wone atĩ thigiriri nĩ kĩkuĩte to gĩtionekaga nĩkuoneka kanyamũ kanini mũno kahũti arafu wone imwe nĩ kwambata irambata imwe nĩ gũikũrũka na imwe ici nĩ irũgamĩte ici ikorwo irũgamĩte cikoragwo arĩ thigari cia kũrangĩra icio ikuĩte irio atĩ yũnganagia kandũ kayo kanyamũ kayo ĩgathiĩ kaiga na no nginya hĩndĩ ya ng'aragu thigiriri itihũtaga gũtirĩ thigiriri ĩrĩa yakua nĩ ng'aragu na ithe nĩ gũcikinyanga tũcikanyangaga tondũ thigiriri nĩ kĩrathi na kĩaiganania mũndũ wothe ũguo hatirĩ mũndũ mũũgĩ andũ aya meĩtaga ũgĩ-rĩ na andũ aya meĩtaga imenyi-rĩ na andũ aya meĩtaga ũrĩa makĩĩtaga nĩ ũndũ ũrĩa magĩthomete-rĩ megwĩkwo atĩa na thigiriri ũmenyererwo atĩ ndĩkoragwo na rĩrĩ na foreman na supervisor ndĩkoragwo nginya na manager wa kũmĩmanage no yo nĩ ĩrĩ hakiri cia kwĩyatha ũguo mũndũ ndarĩ na hakiri ta cia thigiriri tondũ mwene thigiriri nĩwe mwene mũndũ wanyita mwene mũndũ nĩwe mwene thigiriri no Ngai ararora akona mũndũ nĩ akĩrirwo nĩ thigiriri mũndũ nĩ akĩrĩtwo nĩ thigiriri na mũndũ rĩ thigiriri nĩ njũgĩ kũmũkĩra ta rĩu rĩ thigiriri ndĩthiaga kũhoya irio kwa neiba nĩ ng'aragu no mũndũ nĩ ahoyaga tondũ yo nĩ yũĩ kwĩbanga thigiriri ona ciana ciayo ciaga gũthiĩ thukuru no njũgĩ tondũ ũgĩ wa thigiriri nĩ wa Ngai ũmenyo wa thigiriri nĩ wa Ngai ũtugi wa thigiriri nĩ ũtugi wa Ngai no ũkerwo ndũrĩ ũrakinyia level ya kũhĩga ta thigiriri Ngai witũ nĩ atũteithie nĩ ndataũkwo nĩ ũndũ ndona thigiriri nĩ thukuru na nĩ thukuru ĩmwe ya iria cia igũrũ mũno tondũ Ngai nĩ arona mũndũ no arutire ũgĩ wake he thigiriri kũnyiha Ngai akĩaria ũne nyamũ ta ĩyo nini Ngai araria ũhoro wa kũnyiha mũndũ ũyũ atige pride mũndũ atige mwĩtĩo mũndũ atige kwĩyũkĩrĩria nyiha ũthi harĩa thĩ na ũrerwo kĩrĩa kĩratũma ũthiĩ ho nĩkĩ atĩ ũgacũranie mĩtugo ũrore mĩtugo ya thigiriri na yaku ũcoke ũhĩge nĩ tondũ wa mĩtugo ya thigiriri tondũ ndigwĩciria gwa thigiriri nĩ kũrĩ ũhoro wa gayism gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa lesbianism gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa masturbation gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa bloodshed gwa thigiriri gũtirĩ ũhoro wa immorality gũtirĩ ũhoro wa prostitution gwa thigiriri gũtirĩ spirit ya greediness so harĩ mũndũ watara maũndũ nĩkĩo ũrerwo ũthiĩ ũrore ũcoke ũhĩge atĩ nyamũ ici ikoragwo ci busy imwe iragĩra irio na itirũgamaga mĩkĩra barabara ũrĩa tũrũgamaga atĩ nĩkĩ kĩngĩhanĩka thigiriri ndĩrĩ ũguo busy ĩgĩre irio ta rĩu ire ndĩathire gwakwa ndĩrakora handũ na ciana ciaku cirĩithĩte keki hau tondũ wa cukari ndiakora tũthigiriri hwaĩ ndiratwĩrorera mũno ndiroĩ ngwari ũhoro wa thigiriri ndiratwĩrorera mũno
ndecirie kuoya slippers nditũgũthe to tũraganĩire Tondũ tũrarekekia ciana cia nĩ kamũtutu harĩa thĩ ĩtũ ndiracienda gwakwa no ndĩarikana nĩ itũmi nĩ gũtũmwo itũmĩtwo ciũke ciĩke kĩrĩa koguo thigiriri ĩkoragwo ĩ busy ĩkĩgĩra irio na iria ingĩ ikoragwo cigĩtwara irio na iria ingĩ ikoragwo cirĩ busy kũrangĩra ũrĩa wonaga mũrangĩri ũrĩa mwega ũrĩa ũkoragwo aikarĩte akĩrangĩra muthamaki ndaroraga na kũngĩ koguo Ngai nĩ atũteithie na ndona atĩrĩrĩ thigiriri cikaraga nyũmba no nĩ tũcingataga ndigũcoka gũcingata na cumbĩ na kĩ na kũhũra na nĩ ũĩ slippers iria cigambaga nyũmba twa ti ciana ihũragwo nĩ mathigiriri ingĩkora mũndũ akĩhũra thigiriri tongĩtheke tondũ rĩrĩ ũngĩkĩigua ruo arĩ wewe nĩ ũrĩa ndũrĩte ingĩkorwo kanyuma kaigana ũna nĩ koragwo na slippers rĩ tikaba ũngĩtiganĩte nako na nĩkĩo gĩtũmaga nĩ andũ rĩrĩ makĩhenio nginya ona mbĩa iria ikoragwo thĩinĩ wa nyũmba rĩ no ikoragwo ciũmbĩtwo nĩ Ngai tũtũranie nacio no nĩ tondũ wa waganu witũ ikarekereria itwĩhie ũguo wona ũkĩhio nĩ mbĩa rĩ ũkamenya nĩ ũrakarĩtie Ngai ndũgetere kwamba kwĩhio nĩ mũrũthi amba weterere kwĩhio nĩ mbĩa ona tiga nĩ atungatĩri tũhenanagia tũkoiga nĩ roho wa gũikio rĩ ũkoragwo ũikĩtio nĩ Ngai ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ mwene we na nĩgucie kwĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa mbĩa mbĩa ũthamaki-inĩ wa thĩ nĩ thũirwo mũno tondũ ĩrĩaga kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩa mũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩmũmũrĩkagia ta mbĩa na ndĩrĩaga nguo yaku haha runo-inĩ ĩrĩaga haha ũguo kona nĩho yarĩa ũguo nĩ kĩnyamũ gako kona yarũma haha na nĩ rĩkoragwo rĩrĩ iherithia rĩa Ngai rĩkoragwo rĩrĩ ihũra macio nĩ mahũra ũrahũrwo nĩ Ngai nĩ kũrĩ indo ciho ihũthagĩrwo nĩ Ngai cia kũherithia mũndũ kanyamũ kaigana ũguo no mũndũ ndaramenya na ũngĩikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai maherithia mamwe tũtingĩtũngana namo iherithia rĩmwe rĩtingĩtũtũnga nĩ ũririkanaga kũrĩ tũikaraga njatha-inĩ tũkĩrwo tũthame irio nĩ Ngai nĩ ũĩ tũikarĩte metha-inĩ ũguo mbĩa cioka gĩkarĩa katani ciambatĩte tũkonaga ũrĩa harĩ tondũ nĩ iherithia ũkĩng'athĩirie handũ harĩ igathiĩ gĩtanda twarĩte gĩtanda ikarĩa gatagatĩ kana ciarĩ ya bed cover gatagatĩ tondũ nĩ iherithia kana piro ũkĩregire gwathĩkĩra Ngai icio nacio nĩ ciũkĩte mũno nĩ iherithia no ta njĩra atĩrĩrĩ tũgĩthama tuima hau rĩ twathiĩ harĩa Ngai atũtwarire rĩ nĩwonaga ta ciokire nĩwona ta ciatumire thutha nginya nyendi ona harĩ imwe nĩũririkanaga harĩ imwe yatumire thutha ĩgĩtonya ngui-inĩ ĩkĩyoha Ngai ndarekire ĩrare kũu ithandũkũ rĩu narĩo rĩ twathiĩ rĩ tũkĩrutania ihoĩ-inĩ tũkĩrĩona no ririkana na tũkĩmĩũraga yakũnjanĩirio na ngui indo ici ikoragwo ci cia Ngai na nĩwe ũciethaga we ndũngĩhota gwatha mbĩa no Ngai ũrĩa ũregaga gwathĩkĩra no agwathĩre mbĩa we ndũngĩhota gwatha thigiriri kĩrĩa wĩkaga nĩ gũciũnũha nĩ gũciũraga ũciũragaga tondũ wĩ mũndũ wa kĩũnũhu no Ngai nĩ gũcietha cietha na rĩngĩ itũmĩtwo gwaku wĩrute nacio rĩu nĩ tweruta atĩ o ũndũ wothe wĩkĩkaga hena gĩtũmi kĩrĩa gĩothe tũrĩonaga kĩ hau nĩ twĩmenyaga nĩ Jehova Ngai ũgĩathĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩtũteithie tondũ nĩ mwega koguo tũkĩrora ũhoro wa thigiriri Bishop turenda kwaria ũhoro wa kĩo kĩa wĩra wa Mwathani thigiriri ĩrũgamaga o thigiriri na nĩ kũrĩ thigiriri itigagwo irima-inĩ cikarĩtie mwena ũna mwena ũna itikoragwo na mũtĩ itikoragwo na mũguĩ no nĩ protect gĩtũũro kĩao nĩ maprotectaga gĩtikae kũvamĩrwo makoragwo marĩ gatekeepers acio marũgamĩte irima-inĩ aya angĩ nĩ akũgĩra gũthiĩ gũcaria irio kũrehe na obviously kũrĩ na arĩa marĩ kũu thĩinĩ akũruta nĩgetha tondũ kwĩna thigiriri ciana rĩ thigiriri ciana itikae gũitanga irio icio no thigiriri ciana nacio ci mĩtugo mĩũru citange irio iria cirehirwo nĩ manyina na maithe ciana no ciana nginya kũrĩ wanyama citange irio cirehirwo nĩ manyina na maithe
ni kuria na ke thigiriri makoro menya tutwari horo wa thigiriri mnyama makoro me hau niguo so ona Pastor Grace Romani atura about teamwork ni weteithagiriria koguo tumo horo-ini wa riri nikiurirwo we kiguta giki kiguta gitarutaga wira wa Ngai ndugiraga mioyo nduinukagia niki utonyagia nyumba-ini ya Ngai tondu thigiriri no iria yihukirwo ithikagire irio ithia kugira nekarehe na ndiriagira njira thigiriri na ndio terefe acha ukamagira ng'ombe ruru akanywa irio na thigiriri ro ino iria itigirwo irangira itigagwo irangirite iria ikoragwo nacio cikioya irio igibangaga ikihayaga ithirie kwe tuthigiriri twana twi mitugo miru tukurugera irio ikihayaga cikaraga uguo ikihayaga koguo wiyuria atiriri mwiroreri wa Theophilus Television Ngai akiuka tomuthi hihi niki ungigaya uthamaki-ini wa Ngai we ni wirirwo we niwe watumirwo nikoherethu uthie gwithigiriri tondu ni ndumiriri ehenirwo ni Jehova Ngai niki winukagia ni kuri mioyo winukagia kana umiriagira barabara-ini ukamenya muci wi haria ngumirira haha uguo ni kuri mioyo uinukagia ni kuri mioyo ugiraga to ni kuri aria magiraga nio ma evangelist mathia magikaga evangelism makagira mioyo makamirehe we ni wikaga uguo ni winukagia mioyo muci ni winukagia ngoro muci ni utiragirira wira waku we gukorwo thukagia Ngai agakwiragira ngirira na kieria ndirecho ngoka ngamakinyia haha gacoka gatonya thiini wa thimo mugwanja ngerorera ngona kiria kiega gitari kiugi ngakioya ringi ni bishop ringi akarwa kona ati gatagati-ini kairitu hari muiritu mumukigu haha akamwe we ni winukagia wira turi ahe assignment ni Ngai no mundu ni agakorwo accountable ni assignment yake nini yakwa ndiririire we na kio wira-ini wa Ngai ni uhana thigiriri ino itigagirira ati ni ahaya irio kwao gutina gutu na ni makuru na makamenya tarwira hwaini mareranire ndikuigwa ri horo wa thigiriri nithithie kwira ndia kumitha mugwanja na nini ndirathite toro kuri inyu inyuothe mbere no ndarikia gu freshen up ndiraigua atiriri he undu ndiraigua ndirekira o ngwe yakwa ndirathie sitting room hau dining ndeikara kwirorera thigiriri ni cireranire ni tuthii kura kwa nyina mimo ciana cia nyina mimo ri mimo na nana ni marire keki maitathi tuthii tugire tondu within even I think within a second kurari na tuthigiriri tuingi muno ndiratwirorera turakuaga tugithiaga na Ngai ni muirani o ndikui ni gwari uhoro uyu so riu wiyuria atiriri we ni wetanaga we ni ugiraga taru turari mwena wa Nakuru na turari gwika atia guthi gwetha mioyo na guthi gwika atia kuinukia mioyo na gwika atia na ingikurangira iria ihonokete na igakurwo gucirangira na gucihoera na gucithaithanira ucio ni gwirore turari kuruta nawe aria marokire na aria matanahota guka na no kuri aria maratirire wiro na Ngai amurathime ni twatumire tent ni muracionire ndikana pruni aroire hau kamera ni turatumire tent kana tijega niyo andinari kana gucirorera we ni ureroreire ona ndiraririkanaga kore tu busy no Ngai no turari ku Friday na tutiroreire umuthi ga niguo bishop eguthi kwirorera koguo ri Ngai amurathime ni murarutire wira wa Ngai muranyitirira tarangiri gate keepers muriarugama hau kurangira tent na maratutumira tent thidoni ni njega cia uciri ciothe ithatu ni thaka muno makiria generator no magurite Ngai amurathime kugura generator ya 2.2 ti wa muthako Ngai amuneira imuona hindi Friday service diari na thina diaregekire uria turagikaga ni thitima Ngai aromurathima ni gutwika thigari njega ni mwitikirite kuingira cukuru na no atumadagukirwo ati mundu atumagwa cukuru ya thigiriri ati muratonyire cukuru ya thigiriri murerera murona kweri turari no guta
turanyitana turiwo ga team kanini tondu andu no maturore mone riu andu aria 200 marutaga wira uriku no andu acio 200 ni Ngai nio within 2 weeks magurite generator ya 2.2 na mukagura tent ci hau tent icio ni ciake hakwi 300 mugeretie Ngai murathime na next week ni tukwambirie wege nene koguo twathiru Mombasa riu tutigathinika koguo ri ni wakiigwa uhoro ucio mundu wa Ngai uhoro wa thigiriri rigi na rigi mundu tiwe wendaga gukoma Ngai niwe wendaga mundu akome ono no iwe wina toro ukome toro ndagika ino uiwe toro riu managuo utuku mugima ni weka ate no athira ona uhoro wa Ngai gukwagithia toro ri Ngai akwagithagia toro nigetha akurute na guthomithie uguo ona tigucererwo ni gukoma urari urutani-ini wa roho mutheru na riria Ngai arenda kudira na mundu wake ri agutigithukanagia na andu tondu yokirire mwako mainyu gutiri mundu uri woimirirwo ni Ngai mari atano atakana mariri ona mundu uria woimirirwo ni Elijah na Musa ni Jesu Kristo arutwo makionaga tondu ari urutani-ini wa gukua na kuriuka twanyitanira uguo na riria wagatoro na wona ndetoro ndugeci ati ndiri muhonoku ndugeci ati ndiri mundahonokete niwe urarutwo ni tondu hihi wa muthenya ta wo muthi na ni tondu wa wira ungi Ngai akwihokeire rucio muraika ri tutingimuona nawe no gikaigwa kundu rero ati muona muraika ati ni tuona muraika asa muraika ona mo ni mundu we wiki tondu koragwo ari urutani urarutwo ni Ngai na ni kuri kundu kumwe andu manathie makero mathinjire muraika muraika ndathinjagirwo Gideon athinjire muraika niki tondu ari kigeranio-ini gia kuma ruo-ini na thina-ini we ndungithinjira muraika ihinda ri ndungithinjira muraika to turi ihinda-ini ria roho mutheru ni twanyitani uguo ukirutwo ni Ngai uhoro wa thigiriri na nyumba yaku kuri na undu Ngai arahaririria ungi tiga riu urarutana kuri na undu Ngai arahaririria wire fo iguru muno no nginya wambe cokio kirathi manita wambe cokio kirathi tondu ungiingira bara-ini utari muhariririe ri ni ugutorio no riu ni Ngai wambiriria guthomithia na njira ingi ni tondu wa wira wake na ni tondu wa kanitha wake ti ni tondu wa muthi tu ni tondu nginya wa rucio kuria Ngai arakwihokera itonyitanira gatagati-ini ka maundu macio ni wega mundu guikara thi uguo ageciria akeyuria ukeyetha no keyona ndukaneyethe wiyage ungikeyetha wiyage ni ugakorwo tari muhuthire no ungiyetha wiyone o ukirutaga wira Ngai ni atwaranaga hamwe nawe amen na Ngai ni atwaranaga hamwe na andu ake tondu Gideon oneyetha eyaga nyumba-ini ya ithe ndatigithirie gwika uria Ngai ekire ati amwirite ndatigithirie gwika uria thito no ithuĩ twiyagaga tugakoma ndukaneyage ukome wemenye na witaũkwo ona weyetha weyaga lefo-ini yo Ngai arenda gukuiga haria Ngai arenda gugutwara ndukanakome uguo rutani ucio ti wa ira ti wa umuthi ni Ngai uracenjia miaririe ni Ngai uracenjia tungata ni Ngai uracenjia muonere wa maundu tondu herefo ingi Ngai akinyitie andu aya herefo Ngai akinyitie andu aya hindi lefo ya akinyire kwi Jesu Kristo nigetha andu aya mone ciama to cia kuhonia andu githomo gigicenjia migate kiingihira moko-ini ma Jesu Kristo githomo kanitha gicenjia ni gucenjia kanitha kwi hindi kanitha yarurire mai-ini arutwo magikaga atia uguo ni Ngai uthiaga na urutani wake haleluya na Ngai athiaga na urutani wake ikinya gwa ikinya uguo ri migate gituika mingi na andu makirira kuma hau ngirora urutani wa Jesu Kristo ni wacenjirie
ciugo cia Jesu Kristo nĩ ciacenjirie gũgĩkinya nĩ hĩndĩ rĩu ya gũcenjia ningĩ kanitha ũndũ ũngĩ akĩbia kĩũria rĩtwa atĩrĩrĩ andũ na kũu njarĩ moigaga niĩ ndĩyo Jesu arakarire biũ tondũ akorire andũ matimũĩ moigaga nginya nĩ mũndũ ũriũkĩte kũima kũrĩ arĩa akuũ atĩ angĩ moigaga nĩwe Elija nĩ kanitha ĩracenjia ĩno tondũ hena ribũ Ngai arenda kũmĩkinyia Amen. angĩ moigaga nĩwe Elija na angĩ makoiga nĩwe Musa na angĩ makoiga we nĩwe mũnabii ũrĩa umĩte kũrĩ arĩa akuũ Jesu akĩmaka akiuga Ngai ũguo ũthamaki ũrĩa ndũmĩtwo thĩinĩ waguo matirĩ marandaũ ona matirĩ maramenya ũguo kanitha ũgĩcenjia hĩndĩ ciothe Ngai arehaga ũndũ physical ũndũ ũroneka ũkoragwo ũrĩ ũrutani wa Ngai na ũkoragwo arĩ ũrutani wĩ thĩinĩ mũno na wendaga kũhoerwo Jesu ero matirĩ maramũmenya rĩ ũngĩthoma kuma hau oria arutwo na inyuĩ mugaga ndĩyo akĩmwĩra we nĩwe Mesia wa Ngai gũkena na kũrathimwo nĩwe tondũ ũthikĩrĩrie ciugo tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩrie ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio kuma hau Jesu amenya ndarĩ aramenyeka agĩcenjia ciugo na agĩcenjia mũtungatĩre nĩtwanyitanĩra ũguo kanitha ũgĩcenjio wothe wĩna roho mũtheru wa Ngai Ngai nĩarehaga maũndũ marekĩka practically maitho-inĩ muonere-inĩ wa maũndũ ũkona nĩ kwambia gwĩkĩka maũndũ tondũ Ngai nĩaracenjia nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa maragĩrio na thimo makaga kũigua marora na maitho mone metĩkie ikana wanyita Thank you. Ũguo ona gũtwarwo harĩ keheri-inĩ ga thigiriri nĩ Ngai ũracenjia kanitha nĩ Ngai ũreyarĩra na areyarĩra na andũ ake ũguo ndũkae kũnyita ũrutani atĩ ũrĩa wa ũmũthĩ hena ũndũ ũngĩ Ngai egũcenjia ningĩ ũkinye rebu ĩngĩ na ũririkane ndanakwĩra kĩgongona gĩgĩcenjia ndakwĩra ũtungata nĩ wacenjio ũtungata ũyũ nĩ wacenjia nĩ gwacenjio gũcio nĩ ũkũririkana rĩu ĩno nayo nĩ rebu ĩngĩ na rebu ĩno nĩ nditũ tondũ ithuothe tũroneka tũrĩ akĩĩgu ũthamaki-inĩ ũguo nĩ gũcoka maru-inĩ na gũcoka maru-inĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ kwĩnyihia gũcoka maru-inĩ nĩ kwĩnyihia gũcoka harĩ thigiriri nĩ kwĩnyihĩria Ngai na niĩ harĩa ndĩragũtaraga ndigĩogũta nawe harĩa maragũtaraga matigĩogũta nĩtwanyitanĩra ũguo nĩ gwathwo twathwo tũthiĩ harĩ thigiriri tũthiĩ harĩ nyamũ ĩno gwĩtwo thigiriri twĩcũranie na nĩ ũĩ thigiriri angĩkorwo nĩ irarikogonaicwo nĩ Ngai rĩ na we ũkaga kũrikogonaicwo nĩ Ngai rĩ no ririkane thigiriri ti nguĩre mũtharaba-inĩ rĩ we nĩwe mũkuĩre mũtharaba-inĩ rĩ ũguo nĩkĩo Ngai oragia mũndũ nĩ taki kwa hivyo tũmenye kanitha nĩ wehiũria itu nĩ rĩegarũra mũtungatĩre nĩ wagarũrwo nĩ mwene ũhoti nĩ kũrĩ maũndũ onawe ũgũkorwo ũkĩona na maũndũ ũgũkorwo ũkĩhutia na nĩ ũkũ experience wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda no nĩgetha ũrutwo ũrutani-inĩ ũcio rĩ na nĩgetha ũtwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ werwo ũcoke kĩrathi gĩa kwĩnyihia na wĩcũranie mĩtugo yaku nĩ ngũthiĩ igũrũ kana ndigũthiĩ afu Ngai umenye nĩ akũrana tutiri andũ a kũnyiha ningĩ twamba tuthi twacokio harĩ kanyamũ-inĩ kanini nĩgetha tũnyihe tondũ gũtirĩ ũngĩthoma ũhoro wa thigiriri arũgamĩte na ndũngĩikara thĩ tondũ nĩ gũtonya na gũkũ na ndũngĩmĩoya atĩ ũmĩigĩra ũrenda kũmĩthomera koguo nĩ mũndũ ũgũturia andũ acoke ikare atĩa ero rĩrĩa twarana na nyamũ ĩyo na ndũgoke kũmĩhuhĩrĩria tondũ nĩ kũra nĩ mĩhũmũ yaku koguo Ngai nĩ gũtũnyihia arenda gũtũnyihia tũnyihe we humble ourselves before the throne of the mercy and then ũndũ wa kerĩ twĩrwo ũhoro wa kũnyiha na tũcoke Ngai nĩ akũrana tũtirĩ na roho wa ũũgĩ roho wa ũũgĩ tũkuona rĩrĩa tũgũturia andũ citũ tũthengerere gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki roho wa ũũgĩ tondũ haha nĩ harĩa twakinya harabatarania ũũgĩ koguo kanitha wa Ngai ta makani wĩra tũraheo twarahoke tũgĩe na kĩo twĩrutanĩrie kuonania wĩra mwega
maitho-inĩ ma Kristo Niguo. ati no tũhote kũruta wĩra ũcio nĩ tũkũhota gwĩka ũrĩa wothe Ngai egũtwatha kwa hinya wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Koguo nĩkĩo verse 2 ĩratwĩra atĩ bishop atĩ thigiriri iyo ndĩrĩ na mũthamaki kana mũrũgamĩrĩri kana mũmĩathi ndĩrĩ na ma supervisors Ndĩrĩ. akaburu arĩa Misiri ndĩrĩ. Ndĩrĩ. Koguo ndĩrĩ mũthamaki wow Ndĩrĩ mũmĩathi. ndĩrĩ mũrũgamĩrĩri na ndĩrĩ mũmĩathi Nĩguo. andũ atatũ mũthamaki mũrũgamĩrĩri na mũmĩathi. Koguo rĩ ndĩrĩ na aya ngĩmeta nĩ kings ndĩrĩ no ũyũ supervisor mũrũgamĩrĩri ona commander ndĩrĩ nĩ commander amri jeshi mkuu uga nimesema lakini haina Niguo. rĩu ikĩrwo ũguo ĩtariĩ koguo kĩrĩa kĩratũgia rĩ Ngai nĩ arenda tweherie rĩrĩ titles am Reverend Rachel Kuria Icio nĩ irathĩ. titles bishops reverends evangelist pastors Ngai nĩ arenda tweherie titles Niguo. for the sake of kingdom ya Ngai na nĩgetha tucemanie na ũthiũ wa Ngai no nginya tweherie titles Na no nginya tũkorwo doctor tũrĩ rĩrĩ. honorable Tũrĩ andũ. honorary Tũkorwo tũrĩ andũ. yes Nĩ ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai ndarĩ taito. Mũndũ wa Ngai ti wa kũmaka. niyo andirĩ ndaigua Ngai akĩnia address mũthenya no ũmwe kĩroto-inĩ kana kĩoneki atĩ Reverend ndoka kũrĩ we Niguo. Taito nĩ cia gũkũ thĩ. Harĩ ũndũ ndaririkana boiga mũndũ no nginya inamĩrĩre akĩrora thigiriri aturie maru ndũĩ mĩhũmũ ya mũndũ harĩ nyamũ ciothe cia gĩthaka tiga rĩu thigiriri nĩ ũrogi na nĩkĩo gĩtũmaga wone nyamũ nĩ iguaga thaha wa mũndũ nĩ mĩhũmũ ĩyo rĩu igeragia gũka kũrũa na ũrogi ũcio ũguo nayo thigiriri haha ingĩigua mĩhũmũ yaku nĩ gwĩka atĩa nĩ kũra nĩ ũrogi yaigua nĩ kĩndũ gĩa kũnũha yaigua nĩkĩo gĩtũmaga wone na mĩrũthi nĩ ĩrĩ thaha na ngarĩ tondũ wahũmũka ũcio nĩ ũrogi harĩ nyamũ ĩrĩa na nĩ ũrogi wa kũmĩnina tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtigĩrĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka ta mũndũ tondũ nyamũ cia gĩthaka o ũrĩa cio ciĩkaga kũnyita mũndũ na kũraga na kũrĩa ona mũndũ nĩ kũnyita thia na kũraga na kũrĩa citũrĩte igwĩmanĩte ũguo mĩhũmũ yaku harĩ nyamũ cia gĩthaka nĩ ũrogi na nĩguo andũ moigaga atĩrĩrĩ nĩ ĩna thaha nĩ ĩraigua thaha rĩu ũrogi ũcio rĩ nĩguo ĩkoragwo ĩgĩũka kũrũa na kĩ naguo ũguo nayo thigiriri rĩ ũrogi ũcio ũngĩmĩtwarĩrĩra rĩ nĩ yambaga kũrũga no gwĩka tũhurutĩke tũthi koguo ndũgũkorwo wathoma ũguo nĩ kũrerora ũguo haha tũrabatara gũthoma na ũgĩ tweheretie marĩtwa mothe Ngai ndarĩ na bata na ũnene witũ Ngai ndarĩ na bata na mbeca citũ Ngai ndarĩ na bata na indo citũ na kĩ kana kĩ Ngai arenda andũ mekũmũthathaiya njaũre ũnene rĩtwa rĩakwa ngumo yakwa indo ciakwa ndurie maru thathaie gatũrũme mũthamaki wa thamaki o ũguo tu koguo nĩkĩo ũraigua ĩrwo ndĩrĩ koguo ithuĩ kĩrĩa kĩratũgia nĩ titles na popularity ĩgatũgia na gũkorwo na ũcelebu ũgatũgia na gũkorwo tũrĩ famous kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩratũgia atĩ ũgũkĩra mũndũ haha ũguo atĩ tũrarĩ na Gertrude niĩ ndĩ mũyũ yes ndĩramwĩoneire na maya makwa marĩ no kahũrwo mbica mũno makĩria na nĩ wenda kwĩra kila mũndũ mũtumia akoragwo US ni US akoragwo US gũtirĩ mũndũ tarenda kwĩra nake kũrĩa athi arenda kuonania atĩrĩrĩ tũrarĩ na bishop twaragie nake ũũ Ngai nĩ arenda maũndũ macio mothe mehere mathenge twĩnyihĩrie Ngai tũmathie Ngai amen koguo ũmenye marĩtwa maya mothamaki mehere ũhoro wa maũndũ maya chaos nene atĩ ngoragwo ndutaga wĩra kũndũ kũna ciehere ndĩna ciana ciakwa cikũna na kũna na iria ingĩ ci university na iria ingĩ college na macio mothe mehere andũ aitũ nĩ tũmathiei Ngai twĩkĩrire kĩo gĩa kũmathia Ngai rĩu nĩ ihoya rĩakwa twĩkĩrire kĩo
ndiraga bishop muthenya wa ira Ngai aranjaririe na ndege 3 na ndirathi ndiatwarwo handu turatenyeretio muno na ndirari na twana tutatu tunini ndirakwirire twana tutatu tunini na ndirariraga twana tu muno na ni harokire o rimwe ndiraigua ndege iguru 3 ndege icio ciroka ta iraguthana ciroka ta irahutania ndege ici igiri ni irathire irahutie imwe irahoteka ndirona yathi uguo irathire iragwa mbere itu o rimwe iratuthuka mwaki na irakuite andu na tondu dirisha-ini igiuka kugwa dirisha-ini imwe ni irahinguritwo ni ndironaga andu amwe koguo irakeragwo ndiraigua mukayo wa andu haria turaikaraga ndege yakigwa mbere twi haha naguo thutha witu kurari na petrol station ya kwenderio ya maguta gitagwo guo kienderio kia maguta petrol station ni wori ya kwerariri ndege no toni kuhira heri mwaki uyu wi haha ni ndireragwo guokuto-ini gwakwa on my right ear in my right ear ndigwagirwo atiriri ati on my right side ndigwagirwo atiriri irado muruki uyu wa mwaki ni uguragucia maguta maya koguo petrol station ino nayo ekuripuka maguta ekunike itura riri riothe mere methare koguo ni ndirokithia kuri no oranjetire ndirokirire ngirado mehere itura riu umai guku ehera itura riri eherai mwaki uria ni uroga kuripuka no yo ina hawa petrol station koguo ndigwagiriria uguo na noguo ruciniro umuthi ndikwenda kwarisho gwenda kugatiriri noguo ruciniro umuthi ndiraugiriria reke itwikirire kio tondu already the more ndiranagirira ngira ndwira itura riri mwaki uyu wa ndege ni kuripura ripua maguta maria mari petrol station ni thi ile maguta matigagwo rugo eripuke na itura riu riothe ni kuhera ikuhea na ndiaragiria uhoro wa bururi witu wa Kenya koguo ndigeragia kwira andu aria me itura-ini riu eherai ni tura-ino gutire mundu ranjigua ni ndirakihenga twana twakwa na ria turakirina koguo niguo turanirira rucini rwa umuthi twikirire kio ya kuruta wira wa Ngai muira nduma itonye muira nduma eigire na riti ria gukofia ati uria richo aratungata kana uria githiri aratungata no tungatira Jehova Ngai waku mathie Jehova Ngai waku etha Jehova Ngai waku riu koguo ni twikirire kio hari ithui tumuhaka urugamirirwo Waithira wa Njora tumuhaka utindio urugamirirwo Sarah Wanja kana Ellen Mushene tumuhaka utindio urugamirirwo Kiziera Ngui ni hindi ria mundu gukira kuruta wira wa Ngai tondu ni ndikairwo atirugama na timu yaku inyu mwagairwo kindu kina ngarugama ndiika maithoni makwa makona Kristo marune makwa magaturio koguo ni hindi ria gukira tuhane ta thigiriri ino tutirafatara gukorwo twi under any supervision ati tura supervise ni getha turute wira wa Ngai meku kana matari na tihinda ria kurora ati ngani aratungata Faith Dan kana aratungata atia kana Faith Ridho aratungata atia ni hinda ria gukira utungate Ngai na hinya wako tondu nyamu ino itungataga bishop itari mundu tondu mundu urakurugamirira ni mundu riri taru ni ndugamagire kehuthirwa irimu wakwa ni ndugamagire wa irimu wakwa no etwe nake na ni gukora ngimuria ati to ni ndimurugamirire ni withambire na ni mundu munene urekire iti withambire ni ureire ni unyuire to ni ndimurugamirire nawe no nguragie to no ngurugamirire mundekagire na ujuragie kandi ndeire ni unyuire ni withamba na ino nguragie nginya umuthi uyu tondu ni ithi ni tumenyerire mami witu uguo niguo maji ona John ndaikaraga gwakwa no cafes ni njoyaga thimo kama ni umepika umeamuka umeoga
ndiä nä kä kä ngiaga Okay. ngå icirie ndiona mamitu no ndä må ragia nä kä å reka cåcå nä å rä ire nä wä thambire koguo no ä ngä kaigua ndakå ria å guo ndå kanarigwo atä ranjä nä ndä hå thä ra yakå ria må nä å rä ire nä wä thambire rä u nä kä å reka ndagä ka-inä ici nä å hå rire nguo nä kä å reka guo no thiä te no ngå ragia wä kå nä kä å reka nginya å kanjå ria maidia wira wongerere marakara ngakå ra ä ndiuma na å ru nä ndä koraka koguo nä ihinda rĩega rĩa tå rute wä ra hana ndångå wä baharini gå tarä må ndå å kå rå gamä rä ire å rute wä ra waku Jane Mushina wä Dubai å rute wä ra gå tirä må ndå å ramå rå gamä rä ra atä kana nä mwaganire må thire atä kana nä å hå rire å maraya nä må rä kanirie mwakoma nao mwä nao gå tirä må ndå å rakå ria wä magara å guo nä we wä ika Urute wira waku hivi. Tondå thigiriri na hitiaragia niä ndä rä ciri nä wega ngai å gå ra ndwarire thigiriri hwai itiaragia Ona itikoragwo na story ikiruta wira. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na story. Kũrora atĩrĩrĩ, ũyũ keciarĩ agĩũka kanitha ekwĩhumbĩte kĩ. Ũyũ Faith Duncan-rĩ agĩthoma ithomo rĩa mbere rĩ kĩratũ gĩake gĩgũikarĩte. Ithuĩ tũkoragwo na story tũkĩruta. John Kahĩge nĩ egũcanũrĩte njuĩrĩ wega. Afro. Ithuĩ tũkoragwo na wĩra ũcio. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Ngai arakũheire wa ndege. Ndĩrakwĩrire ndege nĩ ũthamaki. Kwĩna ũthamaki ũrang'aũranio na ũgwethwo wage. Amen. Kwĩna ũthamaki ũraninwo na ũkũgeria gũcokanĩrĩria ũreme. Namo matũũra marĩa Ngai ekũingĩrĩra mahota gwĩthara mwaki ũyũ wĩna rungu wa maguta. Tondũ ruo mwaki wagera rungu nĩ gũkorwo kakahora ndũkũmanyita. No nĩ kũrĩ wĩra mũrute nĩ igũrũ rĩerũ andũ nĩ matige gwĩtigĩra. Nĩ kũrĩ wĩra mũrute nĩ Ngai na nĩkĩo ndakwĩra nĩ kanitha wacenjio, nĩ kanitha wagarũrwo, nĩ kanitha na Ngai maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrahandwo gĩtina-inĩ na nĩgetha tuonekane gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na ũnabii no nginya ithuothe tũkorwo tũturĩtie maru tũgĩthiĩ thukuru ya thigiriri nĩgetha kanitha ũcenjie. Samueli rĩrĩa aturagia maru he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa atũraga nake kwĩ hĩndĩ yakinyire akĩrũgama agĩkorwo Samueli wiki. Andũ aya nao ona metĩkĩra gũturia maru ona niĩ njĩtĩkĩre gũturia maru na gũthoma gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii maũndũ nĩ megũcenjia na kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ egũkĩhũthĩra tondũ we nĩwe kĩgongona wetĩkĩra kũigua na gwathĩka. Niĩ nĩ niĩ kĩgongona ndetĩkĩra kũigua na gwathĩka. Nĩ ndige gũtuĩria andũ aya, nĩ ndige kũruta wĩra wa ũrimũ, nĩ ndurie maruo na niĩ ndĩthomere rita rĩakwa tondũ kũrĩ na wĩra Ngai arutĩte. Na mwana ũyũ gwĩtĩkĩra kũigua na gwathĩka na gwĩka ena kĩrathimo. Maandĩko manjĩrire rũcinĩ atĩ acio mwĩtigĩri arĩa mwĩtigĩrĩte na mageraga njĩra-inĩ ciake mena gĩkeno, gũkena na kũrathimwo nĩ kwao. Koguo Ngai nĩatũteithie kanitha wa Ngai. Koguo tiga kũikara ũhonokio-inĩ ũrĩa wa ndini atĩ wa kũrora kana he mũndũ ũtũrũgamĩrĩire. Nĩ kũrĩ ritho rĩũtenyeraga rĩkona tũgĩka wega na tũgĩka ũru na nĩrĩo rĩgatũrĩha. Koguo andũ a Ngai twatũmwo harĩa tũthi tũnyihe spirit ya pride. It's a high time we swallow our pride nĩgetha twĩtĩkĩrie ĩkĩria presence ya Ngai kana hinya wa Ngai kana ũhoti wa Ngai ũthamake thĩinĩ witũ. Ndũkoime maru-inĩ ũtokĩrĩtie hinya wa Ngai. Amen. Tondũ wanoga nĩ gũturia maru wĩyũkĩrie nĩ ũgũkorwo ũtarĩkĩtie gũturwo na nĩ ũgũkorwo ũtarĩkĩtie kũrutĩrwo wĩra. Ndiĩ kana nĩ wamenya andũ nĩ mathethũkaga ũhoro-inĩ wa gũturia maru.
na hau niho Ngai onekaga andu ni marethukaga muno ona mundu ni aroa kana uri ungi ni okirire ni kunoga no guta na kuhihinyu ni njukira ni kuhihinyu na ringi kurora nguo iria wikirite ni andiciririkanaga no maru ni uguo ni ihinda ria guthaitha Ngai na ni ihinda ria kuririra Ngai na ni ihinda ria kwambararia Ngai uyu twinyihitie nigetha tuthome uria Ngai witu arenda uguo maundu maria Ngai arenda guturuta ri me maruine manita matiri kirugamo-ini nigetha tuoneke nguo iria twi nacio na ngaharä rwä mba tå rä cenjia kaingä na kaingä nä å menyaga pasta angä gå ra thuti na sharpshooter na ngari kä goco gä koragwo kä igå rå må ndå må rathime nä kä rä u nä tå rabatara kå rathimä rwo å thingu-inä na å theru-inä tå tekå rora indo ciathe tutekå rora indo ciathe na tutekå rora kä rä a Ngai atåhete yes ngari ä yo yumä te å thingu-inä nä umaga maru-inä å gä thaithanä ra ngari ä yo ndä kahainjakwo nä umaga maru-inä å gä thaithanä ra ngari ä yo ndä gathå kä re bara å nyitwo nä mä kora nä umaga maru-inä å gä cokeria Ngai ngatho nä tondå wa wä ra å rä a akåhete Ngai arandeithagia å horo wa nyimbo kwä nyimbo irä cenjia tondu ingi ciuritwo ni pride nyingi ciuritwo ni mwigano nyingi ciuritwo ni kwaga kwinyihiria Ngai na ingi ciurite ndemano thiini wa kanitha anyita Ngai ni ekurekereria rwimbo rwa roho mutheru kuri andu aria mari ake amen Ngai ni ekurekereria utugi wake na njira ya magegania muno wona twetikira gucoka kirathi nä ndä rarigagwo å horo å yå gå ka tena nä hä ndä waingä rana rä u wathoma ibuku rä rä na Ngai akå rathime ndona nä getha tå cenjerio maå ndå marä a ndä reciragia rä na marä a ndä ronaga rä nä kwamba kå nyiha na gå thiä maru-inä nä getha å gitä ri waku woneke rä nä maru-inä kweheria marĩtwa na kweheria family ya ng'ania nä getha hinya waku wonekane rĩ nĩ kwĩnyihia na gũikara thukuru na thukuru ya roho mutheru rĩ ũmenye ndĩnogagia mũndũ na ndĩgũkũragia tondũ korwo nĩ ĩkũragia Ibrahimu angĩarĩ mũkũrũ maita igana rĩmwe kiugo kĩa Ngai gĩtigũkũragia kiugo kĩa Ngai gĩtikwagithagia hinya mwĩrĩ nĩ kuongerera kĩongagĩrĩra riri na ũtugi wa Ngai ũguo nĩ ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ na kwambĩrĩria gũthoma ũguo ithuothe twĩ kĩrathi ariũ na aarĩ a Ithe witũ na ngwĩciria nĩ maranyitana nĩ marataũkwo nĩ maranyita kĩndũ tugire tukauga haleluya harĩa ũtananyita ũgatwĩra ndinyitĩte koguo tũtungatĩre Ngai gũtarĩ gwathwo nyita area yaku angĩkorwo wĩ mũgĩri wa irio karehe nyũmba-inĩ ya Ngai fanya kazi yako nawe angĩkorwo wĩhokerwo kũrangĩra arangĩri nĩ arĩkũ gatekeepers nĩ aya maikaragia nyũmba ya Ngai mĩkĩo gĩa gũthaithania nyũmba ya Ngai ũtukũ na mũthenya ũcio nĩ wĩra wa gatekeeper koguo thĩinĩ wa thigiriri na thaa citũ nĩ ithire Archbishop nĩ thaa ithatũ na 31 thĩinĩ wa mũtugo ũyũ wa thigiriri rĩrĩa ndĩrerũragĩra ndakwĩra gwakwa nyũmba iria ndĩareheirwo thigiriri aya metoro ngomire thaa 7:37 ngĩrorera ũhoro wa thigiriri icio cirarĩ gwakwa na ndĩacitigirio hau na ndĩarutaga keki ndĩamumuthanga kangĩ nĩgetha nyone cikĩrĩa thigiriri icio nĩ ndĩarũaga na ici nĩ gũkua irakua na gũtirĩ ĩrĩa ĩrarĩaga atĩ hau ciroyaga ndĩronaga kagathiĩ na ndũngĩmenya kũrĩa ciatwara ndiagirie gwĩciria nyũmba ĩno ĩna irima guoko kwĩna irima no ndĩuga atĩrĩ nĩ mũgendere wa Jeho ũrĩa kũherithwo igire nĩ kĩriga koguo rĩ gatekeeper nĩ ũrĩkũ harĩ thigiriri ĩno nĩ mũrũgamĩrĩri gatekeeper arũgamaga hau gatekeeper karũgama haha thigiriri gatonyera haha wĩ gatekeeper rĩ wĩ mũthaithani nĩguo ukanyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai ĩkĩrĩra kĩo na wonanie wĩna kĩo gĩa kũhoya nyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya
ugithaithania wira uyu ni tutigiirwo ruhiu haria mugunda-ini wa Edeni runore na miena yothe guceha na gutuguta nikio Jeremia roigire uguo guceha na gutuguta na kunaga na kugoragania wira wothe wa Saitani na kuhanda wira uria mwega koguo gikorwo i gatekeeper thiini wa uthamaki wa Ngai ikirira kio gia kurugamirira wira wa Ngai angikorwo wi nawe niwe urathie kugira niwe ruma nyumba-ini ya Ngai ugathie kugira ni githurihi nyumba-ini ya Ngai igie irio igie na mihuthire ya mirutire ya wira we ni ucio murathime financially ucio rathimetwo financially rugama na wonanie wina kio gia kuruta wira wa Ngai utekurora Nancy Kamau ni arutire Mary Njenga ni arutire marutite cigana ndenda kumenya marutite cigana utekwenda kumenya kana kuga ndirarutite ira tiga kwenda kumenya kana George Thiongo ni arutite kana George Kerry ni arutite tiga kwenda kumenya we gira umagara thiwe thembe corehe nyumba-ini ya Ngai nawe angikorwo niwe utwitwo thiini wa nyumba ya Ngai ni waya marathi makerana na haha hena irio tondu nio metagira ciengi ukai thigiriri ciengi hena irio we ni uhetwo uhoro wa evangelism thiini wako simama imara simama na wonanie wina kio o mundu ni mugaire wira wake na angikorwo nawe ni urarugama mukira-ini wa barabara urugamite mukira-ini wa barabara ugitirie ndwa ya Ngai protection na security ni tondu wa wira wa Ngai simama imara George Macharia utirire wira wa Ngai uthaithanie wira wa Ngai kana tigwa Archbishop naguo maundu mothe andu aya Ngai ni maiyugite niguo na ni manyitite uhoro na uhoro ukoragwo wi mugeni hindi ciothe no ukoragwo wi mweru hindi ciothe no ukoragwo urutani wi thiini hindi ciothe uteithitio ni Roho Mutheru wa Ngai na ukiaria ciugo cia Ngai kana kiugo kia Ngai ni wega ndukanakerie na guoya ari uria kuri na uria Ngai aroiga tondu uguo niguo anabii a Ngai mahana gitina-ini kiria Ngai arenda kuhanda kanitha uyu ri no njage gutaura ihinda riri no ni kuri na gitina turehokerwo tondu itina ni igiri giatumwo na kia nabii ni kuri na gitina tukwihokerwo na Ngai agitwihokera cieri ri ni kuga kio gitu ni kionekana uguo ri gitina-ini kiria tukwihokerwo kana kiria twihokeirwo ariu na ithe witu rekei tweherie uguta rekei tweherie uremi rekei tweherie ruitho rekei tweherie rumena tondu gitina kiria turehokerwo thino yothe no ikumenya andu acio ni mehokeirwo gitina kina uthio-ini wa Ngai tariu ngituria mundu ta mundu gwitwo James na mundu gwitwo Peter na John arutwo cietatu ni kuri itina iria mehokeirwo cia wira wa Ngai arutwo aya angi a Mathayo na Johana kuri itina iria mehokeirwo kanitha wa Jesu Kristo wagayanĩtio itina-ini icio mĩthemba ĩna na nĩ kũrĩ mahe gũtirĩ wakuire gĩkuũ kĩa ngirĩndi atĩ ũyũ nĩ akuire gĩkuũ kĩegega gũkĩra ũyũ ũngĩ to gĩkuũ nĩ ũyũ warengwo na thorĩ no ũndũ ũmwe na ũrĩa ũhũrirwo na mahiga to no aiguire kĩ ũguo rĩ anabii matikuaga ũndũ ũmwe na anabii matikuaga nĩ mĩtino ya barabara uguo ni wira muritu ukubatara andu mahingurwo maitho na njira nyingi na inyi mwetikira guthie maruini na mwetikira kurugama wega kiugo-ini kia Ngai na mwetikira guthie haria hari thigiriri twicuranie mitugo nigetha tuhige na tuthome twitikire guthie ho na karamu na karatathi tuthome tondu kuri uria Ngai witu aciriire gwika na uria Ngai aciriire gwika utiri mundu ungigiria. Amen. Watuthomithirie kuri Nyahururu uhoro wa Ayubu 42 kio kiurikiana na hire ngoro yakwa muno Nakuru Nakuru muthenya uri utuku ni wathomithirie uhoro wa uria Ngai aciriire gwika na andu matikone undu ucio ta wi kuraihu tondu uguo niguo kuri undu uria Ngai aciriire gwika na kuri wira uria Ngai aciriire kuruta
kuri wira uria Ngai acirĩire kugaya na riu aria mekugairwo wira ni aria mekuoneka roho-ini wa kwĩnyihia no ti roho-ini wa kwĩyambararia ni aria mekuoneka roho-ini wa uria o ibuku rĩrĩa thimo riugaga ati mwendi gutarwo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kĩrimũ kĩũru ni kuri andu wiraga mehia mao makarakara ucio ndangĩtuo wa gĩtina kĩa nabii ndangĩthurwo tondu kiugo kia gĩtina-inĩ kia anabii na atumwo ri nikio kiarĩtie gĩkoiga mwendi gutarwo ni mwendi kĩ no muthuri kuruithio ni kĩrimũ kĩũru ni kĩrimũ kĩũru ũguo wĩtĩkĩre kũrutwo na nĩnjĩtĩkĩre kũrutwo twĩtĩkĩre kũruithio tutigetwo irimũ nĩ kiugo kia Ngai twehererio iheo cia utumwo na unabii tutikae kwehererio Ngai witũ tũteithie mũno na Ngai uria cirĩire gwĩka no egwĩka amen wow tũraria ũhoro wa kĩo kĩa wĩra wa Ngai we nawe rũgamĩte harĩa ũrahũra ũraina ina biũ ũguo Bishop aratwĩra tondu atwĩra nĩgĩ ndwatwĩra Ngai nĩekũharũrũkia nyĩmbo cino hakwa ũngĩ mwerũ we nawe wĩkĩrĩtwo ũhoro ũcio wa kũina thĩinĩ waku koguo o mũndũ tũrĩ iheo mwanya mwanya nginya Stephen ũyũ mũrĩithi nĩ mũhei kĩheo kĩa mwanya Henry Gathara onawe wĩna kĩheo kĩa mwanya mũndũ gwĩtwo John Ndiang'ui onawe wĩna Nyuki wĩna kĩheo kĩa mwanya o mũndũ nĩ mũhe kĩheo gĩake kĩa mwanya riu ni tunyitanĩre tunyitane twĩtĩkĩre kweheria gũtahĩka mwĩtĩo tutungatĩre Ngai kiugo kĩrauga atĩ verse 8 Bishop na no ĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa ĩgakĩũnganagia kando kayo hingo ya magetha no igua atĩ ĩigagĩra mũthithũ na nũĩ mũndũ kĩrĩa gĩatũma tũmwo thigiriri-inĩ rĩ tondũ ithuĩ rĩrĩa kweha Nikutengera supermarket. Thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo by fire by force ndauga atĩ mũrimũ ũyũ ume thĩinĩ wakwa na nĩ ũrahetwo ihinda rĩa kũiga mũthithũ wa mahoya. Ũtũthiaga kugĩrĩria. Tũgĩtia irio iria probably atĩ tũtiage thihandire. Rĩrĩa gwĩki kũndũ mũru ikuũ cioka. Taru no igwo horo cio wa ndege ukiuga horo nĩ ũthamaki ũkĩgũithio icio nĩ ikuũ cierekeirie. Tufati kuiga muthithu ihoya thaa ici kana ni hindi iyo tufatie gukira thaa ici ni tigo hinge kuria na kunywa yes na tareke ajiri andu aya mutingigiriria urathi uhinge na mutingigiriria undu ona uriku uria Ngai acirĩire gwika ndukae kurugama mahoya-inĩ morimu tama mundu etagwo ate uria wanyitagĩrĩra ithandũkũ ria Perezuza Perezu warugama ihoya-inĩ rĩa ũrimũ nĩwe ũkũninwo hamwe na nyũmba yaku nĩ ihoya Ngai ĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka ũrĩa ũbatiĩ ũrĩa wĩrirĩte na wĩharĩirie kũhonoka mũhonokie no ti kuga maũndũ macio matikanagũkore orĩ ũrũgama ithenya-inĩ rĩa Petero ũkũribiukwo nawe nĩ gũthira ũgũthira rĩrĩ ti ihinda rĩa tha ũrĩa andũ mareciria rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na kũrũgama mwanya-inĩ na ndũngĩrigĩrĩria ũrathi ũhinge reke arĩa marahingithia ũrathi mahingithie reke arĩa mararũgama mwanya-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai marũgame nowe nĩndĩmerĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ ndũkahoe ihoya rĩa ũrimũ tau no ũhoe thĩ ndĩgathire acha na ndingĩhinga kana ndĩhingie atĩ Jesũ ndagoke kwanja twĩrĩtwo tũhoe akuhakuhĩhia matukũ we nawe ũraiga ndagoke hĩndĩ ya heho ndagoke atĩ hĩndĩ ya heho tũhoe mũno ndagonoke hĩndĩ ya heho nĩguo to nĩguo akorwo kũritũ rĩti ihinda rĩa gũthaitha andũ nĩ either you take it or you leave it wĩtĩe na kanitha waku kana wĩtĩe na Jesu Kristo wĩtĩe na Jesu Kristo wagoca Jesu Kristo nĩ egũtwarana hamwe nawe uthamaki wĩtĩe na hinya waguo na dhahabu ciacio na dhahabu cia uthamaki na fedha kũng'aũranio nĩ ta kũbucia kwa ritho tarĩu rĩ mũtangĩkĩhota kũnina ngĩ bũrũri wa Kenya kana thĩ no ũhote gũthara mwanake ũcio no ũhote gũthara mũirĩtu ũcio ũkamũrehe ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waguo na ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo
Ngai witũ akona nĩ wathiĩ gwetha ũguo watwĩra nĩ wathiĩ gũcaria anake wamera ihiko cia rũme kwa rũme ti njega na nĩ makũigua na nĩ ũĩ Ngai nĩ ekũhe ciugo iria mũkwaria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe mũrĩthiaga wona twetĩkĩra kwĩnyihia rĩu na mũthenya wĩre ndĩahũrĩirwo nĩ ũmwe akoretwo kĩgongona-inĩ kĩa Gizi makĩria ma mĩaka 30 thiĩti mĩaka mĩingĩ mũno na aranjĩra ndĩraigua nĩ nginyĩte mũthia nĩ thikĩrĩirie ciugo na aranjĩra na ndĩraigua ndĩrenda kũgarũrũka Ngai nĩ ahonokanagia yes nĩguo ndĩramwĩra na thakame ya Jesũ nĩ njigũ na arĩ o gĩtĩ-inĩ rĩrĩa tũgĩte kũmathomera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ Jesũ aikarĩire o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na ndarathenga nĩguo Thaburi yugaga nake ithe aikarĩire o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na ndarathenga anyita ũguo ũthamaki witũ no ũrũmĩte no ũthamaki witũ ndũracenjia amen no ũthamaki witũ ndũragarũrũka andũ aingĩ marutaga wĩra makoiga atĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ no matiramenya nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke na rĩti ihinda rĩa gwĩtĩĩa na maũndũ marĩa wĩ namo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka kĩrathi ũmenye ithuothe rĩu twatuĩka arutwo na ũmenye watuĩka mũrutwo wĩtĩkĩre kũhandwo gĩtina-inĩ o kĩrĩa Ngai egũkwĩhokera tuinaga atĩa Jesũ ririo na mũnene nĩ ũrĩkũ gũthia atũmũranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo aya igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai githe Adamu irio ciake nĩarĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino atũmũmoranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino Johana unjirie ena mũkwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wamenwo na warumwo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega atĩ kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino atũmũmoranirie nao mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wenda gũtuĩka mwega wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na athithino wow
Johana hujirie ena mukwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iũrwo nĩ gĩkeno ĩkirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Amen, amen. Wow, koguo nĩ twerwo turathoma thĩinĩ wa proverb na DJ nĩ ũgĩtwehereirie gaka kahema gĩtũngano nĩgetha twandĩkĩre proverb ĩrĩa turathoma Proverb chapter 6 na twambĩrĩrie kuma verses 1 na tũreruta ũhoro wa kũgĩa na kĩyo wĩra-inĩ wa Ngai. nĩguo Rũgamia angĩkorwo wĩ mũinithia ũguo ũraigua tũgĩkũithia kũithia ũtegũtindĩra atĩ kana nĩ ũraina off key kana kĩ kũithia rwĩmbo Roho Mũtheru agũthondekage wĩ harĩa ũthiĩte. Amen. Koguo twerwo atĩrĩrĩ atĩ twĩigĩre mũthithũ wa ihoya tũtige gũtenyagĩra tukoragwo na mĩthithũ yothe physically spiritually store citũ ikoragwo ci na indo tũigĩte kuo cikoragwo ci na indo tũigĩte kuo no ti rĩrĩa ng'aragu yoka nĩguo tũrateng'era nĩguo tũrataru kwĩna riũa no nĩ gũtirĩgĩte kura koguo arĩa mararĩma magerie kũmenyerera tũirio twao arĩa mena mbembe gerie kũmenya tiga ikwendie mbembe cianyu ciothe thaa ici tondũ nĩmuona kwĩna kĩ iwĩigĩre arĩa mena tũwaru ndukae gũitanga tũindo twaku koguo spiritually tũkorwo tũigĩte mũthithũ physically tũige kamũthithũ financially tũige kamũthithũ na twĩrane nĩ cigana tũigĩte twambĩrĩrie nawe kamũthithũ financially rĩu ti nĩ ũgũkĩra manengera njigĩrĩ ngũgĩkwĩra mandũ marĩ ndĩrona mangĩrĩtiga tuĩ haha andũ manjigĩrĩ no gũkambĩre ona rauga mĩgambo ĩna Ngai arogocwo na mbarario. Amen. Thank you na nĩtũmwendete Ngai amũrathime na mwĩke wega niĩ ndĩrenda kũrutwo nĩ Ngai kũnyiha tu nĩgetha ũhoro wa mwĩtĩo wehere thĩinĩ wakwa ũhoro wa mwĩũnũro wehere thĩinĩ wakwa ndĩrenda Ngai na nĩkĩo ndĩrarĩria ngoro yakwa ngamĩra ngoro yakwa ihũrwo nĩ Ngai na weterere Ngai. Amen. Amen. Nĩ wandora mũno nĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩirie kiugo. Thank you. Thĩinĩ wa tũrĩkĩrĩrie na thĩinĩ wa verses K verses 9 ndagĩka citũ ithirĩte na tũkuga tũrĩkie thaa 2 twauga thaa 3 no nĩ ũhoro ũgĩire na cama mahinda na mathaa nĩ cia mwene ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga atĩ we kĩgũta gĩkĩ koguo tũigua haha verse 8 atũra na no ĩigagĩra mũthithũ wa irio hingo ya riũa ĩgakĩũnganagia kandũ kayo hingo ya magetha koguo ihinda rĩa magetha tũkũrane ihinda rĩa magetha tũkũrane nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ na nderĩte Archbishop ũhoro ũcio our Archbishop Amen. Iye kũrathime ndamwĩrĩte ũhoro ũcio kwĩ hĩndĩ ndatwarirwo handũ kwagĩra ihinda rĩa magetha mbembe ciarĩ nyingĩ niĩ ndionaga mũico wa mbembe no nĩ ndonaga gatagatĩ na thĩinĩ wa mbembe icio rĩ mbembe-inĩ icio rĩ kũigĩtwo nyanya 3 na itũngũrũ 3 no ririkana mbembe itionekaga mwena ũyũ na mwena ũyũ mĩena ĩna yothe ndũngĩonire mũico atĩ kũrĩa mbembe no nĩ mbembe ciarĩ nyũmũ no mbembe-inĩ icio nĩ gũikĩtio nyanya 3 na itũngũrũ 3 na niĩ wĩra wakwa warĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ nyanya ici 3 twĩrwo tũtirĩ nĩ twaruta nyanya ici 3 na itũngũrũ ici 3 nĩgetha tũcoke twambie kwĩhokerwo magetha but andũ acio unfortunately already managĩrĩra ngĩmera nĩ ihinda rĩa magetha twĩigĩre kĩndũ kandũ-inĩ gaitũ o marĩ busy no waririkana arũme makomanagia na atumia mbembe-inĩ icio na watumia makomanagia na arũme mbembe-inĩ icio ngĩrwo ona ũranĩrĩra nĩguo wanĩrĩire nao nĩguo mararuta na nĩ ihinda rĩa magetha magacoka mararũgĩra igũrũ rĩa magetha menjaga koguo niĩ wĩra wakwa warĩ gwetha na ciatwatwaraga harĩa nyũngũ-inĩ yarĩ harĩa na mwaki wakanaga koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ
nĩ wakunya mahiga nginya ũmũthĩ nĩ ndĩragona atĩrĩ andũ arĩa nĩ ndagerie kwanĩra nĩ ihinda rĩa magetha mũigĩre ikando-inĩ kanyu na kĩ mũndũ aigĩre magetha-inĩ koguo ngwenda kuga atĩ Ngai atũrekereria ihinda rĩa magetha Ngai akũrekereria ihinda rĩa kũiga kamũthitho kaige tũtigatuĩke Kristiano arĩa matarĩ ogi orũri meragwo nĩ Biblia nĩ marĩ aria skeva Biblia yugaga marĩ Ayahudi orũri tũtigatuĩke Ayahudi orũri matathikagĩrĩria nditoro mũgambo wauga nĩ ihinda rĩa magetha iga magetha ma mũgambo waku kiugo-inĩ kĩa Ngai iga magetha nyũmba-inĩ ya Ngai rĩkĩ gũkorwo na thakame yaku atĩ ũyũ nĩ arutire thakame yake ikiruta wira kigongona-inĩ gĩakwa hinya waku unini waku tigirira thito-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ na kando gaku ka magetha ku tuingire thĩinĩ wa basi nĩ kũrĩ mũndũ wahonirie nĩ Jesu Kristo atwarĩirwo mũndũ ũcio nĩ mũtwĩra nĩ ũrĩkũ atwarwo rĩ andũ makiuga atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ abatie nĩ kũhonio Jesu akĩmoria nĩkĩ tondũ nĩwe twakĩire hekalu ĩrĩa no nĩ harĩ handũ handi koguo kando-inĩ gake thamaki-inĩ wa Ngai makidemand Jesu ũyũ nĩ akĩte hekalu ĩkarika abatie kũhonio Jesu akĩrora kana nĩguo mũndũ ũragĩakĩra Ngai kanitha rĩ aragĩkua kĩ ndakuona na nginya ngoro ya Nderokathi ĩni Nderokathi na wĩra wake ũkĩririkanwo ũguo nĩ ihinda rĩa andũ kũgetha na kũhanda andũ acio ngenaga mũno mandire mũndũ ũcio ahonio atĩ tũtirona ũndũ ũngĩ ũtahonetie mũndũ tondũ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa mekĩte maũndũ marĩa mega andũ nĩ mandimandaga ũthamaki-inĩ wao no thamaki-inĩ waku ndũkanakorwo na thĩna naguo ũkĩndimandi kĩndũ tondũ hĩndĩ ya riũa nĩ wahandire na riũa hĩndĩ ya heho nĩ wahandire na heho hĩndĩ ya ũru nĩ wegĩtirĩthirie ũru ũcio mũndũ ũyũ arĩa ka hekalu nĩ oĩ nĩ kũhonanagĩrio na nĩ oĩ gwĩcio nje cikaraga nja ya hekalu igacoka ikaingĩra thĩinĩ kũgocanga ciehoni akĩnyitwo nĩ mũrimũ ũmwe wacio kĩrĩndĩ gĩkĩnegena gĩkiuga ĩhĩ ũyũ mũndũ nĩ atwarwo kũrĩ mũrutani athiĩ ahonio tondũ nĩ abatie kũhonio thĩinĩ wa kando-inĩ gaku ũigĩte kĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ ũigĩte kĩ nĩ ũririkanaga hĩndĩ korona yambĩrĩria na kwahingwo na gwacingimana nĩ tuoimaga haha tũgathiĩ njatha-inĩ na ithuĩ ithandũkũ rĩa Ngai rĩa ũira tũtirĩ twaga mbeca tũtirĩ twaga mbeca na kanitha ciĩhinge ũguo ona ciokaga nyingĩ tũkarigagwo atĩrĩ ĩtarĩ araika mahothaga ta kwĩrĩ ndathire njatha-inĩ ngĩruta magana merĩ ma 20 na Sunday service ndĩrĩ yakinyi mbeca icio ngĩthiĩ kũrora Sunday ĩno ĩngĩ ngĩkora no kũrĩ ariũ na arĩa ithe witũ kĩrĩa ũrahanda nĩ ũkagetha nĩ kũiga ũraiga nĩ kũiga ũraiga nwanyita na nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda na kũmenya rĩrĩa kinya nĩ ihinda rĩa gũcoka thĩ kwĩyaũra mathaga maya ndũkaigue thĩna tondũ ũcio nĩwe Ngai Ngai ũrekaga andũ menyihie na Ngai wambararagia andũ nona Paulo agĩkinyĩrĩra handũ ha kwĩnyita 6 he hĩndĩ anyihĩtio nĩ kwĩ hĩndĩ oigire atĩrĩrĩ ona korwo no ndĩtĩre no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani kũrĩ hĩndĩ arĩ maru-inĩ rĩu ũguo nĩ riri wa Ngai aroria kĩna haiya kwĩ hĩndĩ ndatũra ngurumaga maru-inĩ ngĩthaitha Ngai ũyũ na rĩu Ngai ũyũ nĩ ekĩte Ngai ũyũ nĩ ahotanĩte ona korwo no ndĩrahira nĩ tondũ wao nĩ tondũ wa Mwathani ariũ na arĩa ithe witũ twerwo tũcoke harĩa gĩthomo-inĩ thukuru kei tũcoke thukuru twerwo tũcoke ũrutani-inĩ kei tũcoke ũrutani-inĩ na ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara na ndũkae na tareke njĩre andũ aya ũngĩkorwo nĩ ũrarutĩte igongona rĩa kuira ũmũthĩ waga ti kuga atĩ wĩ mũtue ũkoima kanua-inĩ ka Ngai wĩigue wĩkuo mbũri iticiaraga hĩndĩ ĩmwe ciothe atĩ nĩ gũgĩtwara fast fruit hĩndĩ ĩmwe ciothe mbũri ciaku cia rũru aca
na ndukanaigwo kinyarara kana uigwo kihira angikorwo nduri na mwicuko ngoro nduri na thamiri ya mwicuko ngoro-ini yaku. Amen. Uguo ni wega wimenye na witaũku. Amen. Koguo maũndũ-inĩ mothe nginya spiritually ria kiugo kia Ngai rĩrĩ Ngai atuhete ihinda tutiĩ thĩ ciha nginya rĩrĩ ihinda rĩa Ngai akĩenda tutiĩ nĩ nginya rĩ koguo reke tũrĩ kiugo kia Ngai. Amen. Na rĩu ũngĩhota kwĩhinga kũrĩa na kũnyua wĩhinge rĩu ũngĩhota kũiga mũthithũ wa mahoya maige rĩu ũngĩhota kũiga mũthithũ wa kiugo kia Ngai wĩige rĩu ũngĩhota kũiga mũthithũ wa kilomita 1 tondũ wa wĩra wa Ngai cige nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgaci demand kũrĩ hĩndĩ mahĩndĩ Ngai karogo marege gũikara wega tondũ wa ũkũrũ ukurite ngũrĩte na wagite hinya ona no hinya ũrĩa ndanaiga kando-inĩ gakwa ga kĩroho nĩ ũkandungata na nĩ ũkandirikana rĩu Ngai atũteithie nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai rĩ Jesu Kristo rĩ eruo-inĩ rĩ thirikari ya matu-inĩ nĩyo yatũmagwo igoka kũmũrũĩrĩra igoka kũmũtungata araika matũmagwo magoka kũmũtirĩrĩra na no menya nĩ angĩakuire hĩndĩ ĩtarĩ nginyu ya gũkua no araika magoka makamwĩkĩra hinya ũguo Jesu akuire ihinda rĩake rĩrĩa rĩagĩrĩire. Jesu ndakuire premature death ona na mĩaka 33 tondũ maandĩko moigaga araika nĩ mokaga makamwĩkĩra hinya ndagakue ihinda rĩrĩa rĩtathĩrĩirio rĩake tondũ ndaimono nĩ endaga gũ strike death. Ona ithuĩ tũtigũkua ikuũ cia ndaimono ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu nĩ rĩrĩa worwo nĩ hinya ũgoka ũgatirwo mũtwe wega nĩ mũraika agakũiga wega agakũmenyerera tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Amen. Wow, thĩinĩ wa verses 9 ĩraiga atĩrĩrĩ we kĩgũta gĩkĩ ũgũkomerera nginya rĩ ũriũkĩra rĩ ũtige toro waku no igua kĩgũta ũrĩa kĩrerwo ũgũkomerera nginya rĩ yani ũkĩra tũthiĩ kesha akina jisikia nimechoka ukira ati ũriũkĩra rĩ ũtige toro waku na nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ rĩ na nderĩte andũ aya Ngai rĩ mũraika wa ũgũta gũtirĩ Saitani niwe wĩrehage direct igũrũ rĩa ũgũta wĩra-inĩ wa Ngai tondũ nĩ aramenya igũta nĩ ciĩrĩtwo itige gwĩka atĩa ũguo roho wa ũgũta umaga direct kũrĩ mũcukani ũgoka ũgakũgũtha ndũtũmagĩrwo agent nĩ Saitani wĩrehage agakũgũtha na roho wa ũgũta agakũgũtha na roho wa kwĩyaga agakũgũtha na roho wa ũgũta mũru mũno ũkaigua na ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka ndũgwĩka tondũ Saitani nĩwe ũgeragia kũrũa na kiugo gĩkĩ nĩwe ũgeragia kũrũa na kiugo kĩa Ngai ũguo andũ nĩ mokĩre matige ũgũta tondũ ũgũta waigua wĩnaguo ũkamenya nĩ Saitani werehe ũtũũro-inĩ waku nĩrehage na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ Ngai nĩ atũteithie gũthoma kiugo andũ magacũnga rĩu andũ no mena design ĩngĩ ya gũcũnga kanitha mũhunjia ndakone ndegũkĩgũithia Bibilia ugaga haleluya ũkona nĩ ainama Ngai nĩ atũteithie ndĩmũtongoretio na ningũrwo toro-inĩ Ngai nĩ atũteithie andũ nĩ matige toro tondũ ũgũta ũikagio nĩ Saitani we mwenyewe icio nĩ assignment iria ũthamaki wa nduma ikoragwo naguo moko-inĩ ma Saitani ũgũta nĩ wa mbere nĩ Saitani ũkaga nigetha rwe na kiugo gĩkĩ na nĩkĩo kuona rĩrĩa athire kwĩ Jesu Kristo arĩkia matukũ Jesu atigĩtie thikũ 2 Saitani ndathiĩte kũgeria Jesu Kristo atigĩtie thikũ 1 anina matukũ 40 Saitani ndathiĩte kũgeria Jesu Kristo no anina matukũ ma werũ marĩa marĩ na Musa na marĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩarĩtie nĩho Saitani akinyĩire akĩmwĩra na rĩu akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ no nĩwe werehe arenda ũgũta kwendio ũgũta akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra mahiga ma matuĩke kĩ mĩgate nĩgetha ũrĩa
agie no gutawariri wa kumira weru ikara guku weru ni kwega tondu kwina migate ironeka ku coki mwira we Coka thaka. uguo weru ni umagwo na gutiri weru turagwo o uguo muru wa Ngai oimire weru-ini ona erirwo migate amenyire na ndirerirwo ni ngoma ndikumirira weru-ini ndikunywira mai weru-ini ni kumira gwi kuria ndirathie kuringurira. Amen. Uguthagwo na spirit yoguta uigua ati na nima no ndire mugate haha na ngome ihinda roho woguta urehagwo ni saitani we mwenyewe Kana rĩngĩ Ngai akirega kwenderia Jesu akirega kugura roho ucio woguta wa gutura weru na ihinda ni riakinya ria kumira. Koguo ihinda rĩa kumũra nĩguo mũndũ ageragio. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ twahoire gĩbatithio. Hĩndĩ wabatithirie andũ aingĩ mũno. Andũ almost 200. Na no watwirire wona twakinya kuu ni tugwitirwo indo nyingi cia kuria tutikare Mutikare. na ria twacukire tondu hau twatonya tugithi gubatithio atia tonyagwo ngari ri tugicuka twikora kanitha wari hau matwikaga atia ukaimunywe ki Sai. Wamenye tukoretwo na thamos. tukoretwo ihwa-ini thiku 7 iyo yari thiku ya 7 thiku iyo ya 7 niguo twetore cai-ini mathamos Ni roho woguta saitani atomana naguo mutikarikirie wega na ndirire kanitha wothe ndukarie nginya thwiti sai ucio mutikwenderio madani macio mutikwenderio mekuheana tuhu mutikae andu mamaroraga makameria mata alafu ndicio hetwe garuturata itwa naironi ukona mundu tuta wa Maria rarora tu akameria mata no nenda kubatithio na ni akani ona no ndano tisire na andu age aguo tumia akuru Ngai witu ni Ngai. Amen. Na gutiri mundu wanywire cai ucio na gutiri mundu warire cai ucio nakio kigongona kiu kihanditwo hau Ngai agigithamia hau gigithira. Amen. Totigia kuhingaga andu riria marathie kubatithio na no menye ni wega kuonaga bara ingi mbere tondu Ngai witu ni Ngai. Koguo mundu no arikiririe fasting ugakinya ngari-ini ukerwo ni mundu ati akagura yogurt akura tushike imoja nawe ukoya kuiga ati ni mwathani wanyonekanira hau ni ho umo hingurire na umo hingurire gwaku hau ni ho umo hingurire hau ni ho umo harurukire kirima mitego ni mingi saitani akoragwo atetegete tegu ota hindi ya kibatithio ni andu ni mamakire muno na ni uyu nginya na mutungatiri ucio ni amakire muno na akiuga aya matingitegeka ni arithie wega ukije iki nikio ngona kire ikaraga ha gitegete to nikio andu mabatithagirio haha Ngai witu ni atuteithia na andu makimenye turabanga gibatithio koguo giko ni wenda gubatithio ni gutwariria turabanga gibatithio andu matubokio mai-ini tuine ni gubatithio nie ndabatithio ndari ndoroi mai magitherera meya mathira mawaganu mathira ndatuika kiumbe kieru kia Jehova. Mwathani rogoco. Amen. Ndĩraririkanirio ni Grace mama Ryan tukiaria he hindi thimu yake yorire kawango aria giturwo muno Akirira handu wa kumuhe ina maitho makinene tindamwiririe atiriri ukugia thimu ya goro neno ni science ya kuonania atiriri ukuhika kwa ahoi Ngai akirigwo atiri thimu kuihuri na kuhika kwa ahoi Ngai ri kurokira kiabakira kanitha ndacokire haiya kweri iyo yari Sunday yake ya muthia guka kanitha nake nundu ucio ni wa muhinga na agithi nake nundu ucio ni wa murituhira no ni hindi amenyaga uria ndoigaga tondu riu ri nie ndingakirutire mbeca ndimugurire thimu toni eyu wira wakwa ti ucio wira wakwa ni hindi mundu ena ruo kuratha halafu ule akwiraga atiriri sivite mwaka Bishop nimesefuania simu ni nunue mama yutu uhe kindu to ndaguthekereire ati nimesefu mwaka moja 10,000 na email kweli no amwiririe ugu utolewa kwa thini kuhika kwa mamu no guthekaga cio araya riu nona ni urandirikanagia hindi o mundu eruo-ini ri unabii wa andu a Ngai niguo ukaga
na niguo ureka na nie thionaga undu munene ona wamwiririe atiriri wenda kukurora ndona uhana Saulu digiri Ngai erekereire ithi nigetha Saulu athi kwi Samuel wi Samueli uguo tiga kumaka na riu ni ma ile ndahikitio ni my brother ndahikitio ni Apostle Ruben ni Apostle Ruben so na ndukanende kuheyo pole wi mundu wa Ngai na ndio na kuhindwa ndakuiguirirwo tha ndikwira tigana na tha tha cia ndu niciumaga no tha cia iguru ona tha iguru ritikuiguagira tha ni Ngai ndangikwira asante ni ndu woguo weka Ngai ni kurekereria rekagiriria unabii amen riria wi ruo-ini riria wi thina-ini ungenda kumenya Ngai ni aratwarana nawe ni unabii uri rekagiriria no ngikona munjira kwira pole tiga kumaka wiyumiririe mwari wa ithe witu thina ucio wina ndarakuhe prophecy ukoima ugathie na maguru to riria wi ruo-ini na riria wi thina-ini ubatie prophecy ukirikiriria weru na Ngai ni Ngai keziera gwini ya kuririkania next baptism Bishop itakuwa Israeli wewe na wewe witekio iguru yes amen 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 thank you kwa gutokire matoro-ini maitu niguo mare mundu akomete nigetha tutungatire Ngai amen twikirire kio tuonanie tiki twina kio wira-ini wa Ngai amen wakuhanda hande wagwitiria maitiririe mai wakuriira riere tutigire ni twaumirira ni mathire reke turikie verses 10 ati no wambe ukoma komeshoke toro hanini ati ukuja niye hekahinda ogikome uhoro ucio ugatuma ukia waku ugukorerere ta muito utharikirwo ni unyamari tari mundu ugwete ngo ati ugatharikirwo ni unyamari with troubles thina ni thina uri ukoraga riri andu makiuga ati he tamakori ali principal ali diwa rutaga wira gwa thirikari ali mundu fulani no ndari kendo tondu ni wakomire hindi ya kuhanda no ni wahetwo chance ni Ngai agitumokia umukorerere eni ukioga gukorerera kiwe gitu tuthina kina mbere hwaini Ngai agetikiria yakinyoha no gakorwo ni tu Ngai ni gututeithia ni tukuroreke tutige kuga tutike kunyitwo na miari ya tunwe ni tuge Ngai enda Ngai witu etikirie koguo Ngai ni tuteithie ni mamenyere matikai gutharikirwo ni ukia andu makoigaga ati uyu uri ni githiri athiite ruraya aikaraga kuo athukumaga kuo na riu guku ni gucangithia aracangithia na ni mandiko moigite thini kuria Samueli ati mathiururukaga andu aria marega gwathikira uga wa Ngai mathiururukaga makihoyaga gathumuni he gathumuni nigetha Ngai amaconorithie niguo mandiko ni mwaru baraini uga ati naguo muthenya woru nenda kuoya ndukanareke okie muthenya uria mundu akomaga ndi kurwara ndukanareke okie muthenya uria mundu atagwo ni mathire ndukanareke okie nongigakia Ngai ukandeithia kuhitiria muthenya ucio ati mathiururukaga nigetha Ngai aconorithie taitu iria yari yaku Ngai aconorithie taitu iria yaku yari bare ati mathiururukaga matura-ini maki ihe ciringi 10 no mandiko moigite gathumuni ndaguthaitha he ciringi 1 tu ngurira indathi tu uguo wona mundu agithiuruka kambia ke ndaguthaitha he 10 ukamenya hari uremi wonekire hindi ya kuhanda ni yarekereirio no ukia no guta ikimukomera ikimukorerera ta muito agitharikirwo ni unyamari tari mundu gwete akiywo maiyo na iwo maiyo aikagio kiharo muthenya barigisi agathia kihoyaga gathumuni kana ciringi niguo mandiko moigaga Ngai turekere mawigie na mawaganu maitu niguo ndukanareke tukinye hau Bishop ni hoyaga ihoya rimu ati Ngai ndekanareke tukaonanagiririo tere niria mahunjagia TV-ini
ni hoyaga nginya Ngai ndakanareke mĩrimũ ĩtukorera itanda-inĩ tũcangĩrwo twĩ itanda-inĩ niguo Ngai nĩ atuigĩrĩre tha na ithuĩ rĩ nĩ wacokio kĩrathi ũgathiĩ kĩrathi werwo nĩ kwĩnyihia werwo nĩ kũigua tondũ ihinda rĩa kũrekererio ũkĩa ihinda rĩa kũrekererio ũiywo maiyũ nĩ ndaimono nĩrĩo rĩgatũma ũkũrũ-inĩ waku ũthiũrũrũkage hau ũkĩhoyaga gathumuni nĩ ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga kĩeha mũno ucio wa thĩna nĩ tũkũrora nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria Kanyambu Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega rĩu nĩ kũrũgama tũkũrũgama nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ yuma ihinda rĩega rĩa ũrutani Ngai onawe akũrathime na gwĩke wega ona inyuĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na tũkarie kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa wega wa Ngai tondũ wa ũtugi wa Ngai mũndũ wa Ngai kĩrũgame rĩu tũrĩkĩrĩrie ibada tũgacokia ngatho nĩ ihinda rĩu Ngai akũhe nĩgĩkĩo twakorwo tũkĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na tũgacokia ngatho na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai gĩtie sadaka Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai ũyũ no kũhũthĩra paybill number 400-1981 arĩa matangĩhota gũkinyĩra paybill number mekũhũthĩra namba citũ cia thimũ 0721-237-982 nĩ ya Reverend Lecho yakwa nĩ 0722-470-544 kana 0720-44-34-64 nĩ ihinda rĩa sadaka nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai ũhũthĩre paybill number 400-1981 ũhũthĩre namba yakwa ya thimũ ya Reverend Lecho na no kũrĩ mahũthagĩra account number cia kanitha Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega mũkĩruta indo icio menya nĩ kũhanda ũrahanda ũrute wĩnyihĩtie nĩ kũrĩ arĩa marĩ aitũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na magathĩrĩrio indo moko-inĩ mao nĩgetha macineanage ti othe me woro-inĩ marutaga ũguo ndũkanarakare ona ũngĩkona mũndũ nĩ woro-inĩ mĩaka yothe na ndarutaga ndakanakũrakarie nĩ kũrĩ arĩa Ngai akoragwo ehokeire ũhoro-inĩ wa kũruta arĩa mehokeirwo ũhoro-inĩ wa kũruta thiĩ na mbere na gwathĩka na mũthiĩ na mbere na kwĩnengerana moko-inĩ ma Ngai na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwaria ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ tondũ ti andũ othe a Gideoni mathire ita mathire arĩa Ngai athurĩte na inyuĩ Ngai atũthurĩire mũsupport wĩra ũyũ financially menyai mũrĩ arathime na mũmenye mũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo kũrĩ indo iria irutagwo na iria ikũrutwo na iria irutagwo nĩ andũ aya mwathani nĩ kũrĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra arĩa ũtheretie moko mao Ngai kĩgongona kĩa no kamatha manyitĩrĩre wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno waririe na mũgambo mũnene tũtikanarakare nĩ tondũ wa arĩa matarutaga matikoragwo mathĩrĩirio ũruti moko-inĩ mao nĩ Ngai no aya mathĩrĩirio nĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kuma ũriku-inĩ wa ngoro ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Ngarĩ twacokia ngatho na twiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ kwa Ngai hĩndĩ ya ũtungata ũyũ wa kũruta Jehova mambararie ũmaririkane na ũmeke wega arĩa marahũthĩra paybill number marathime arĩa marahũthĩra namba citũ cia thimũ marathime arĩa marahũthĩra account number marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya nĩ tũgũcokia ngatho nĩ arĩa maraheanire mbeca cia tent nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa ona matũheire indo ciao tũgĩthiĩ Naikuru nĩ tũgũcokia ngatho nĩ arĩa marutĩte mbeca cia moving altar atĩ ona tũgĩthiĩ Mombasa andũ aya nĩ mahandĩte indo ciao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũkanareke kandũ gaka maroya makeigĩra mũthithũ hĩndĩ ya ng'aragu
andũ aya makariganĩra, hĩndĩ ya ruo andũ aya makariganĩra, hĩndĩ ya thĩna andũ aya makariganĩra, na kuma rĩu gũthiĩ na mbere tondũ nĩ watwĩra kiugo nĩ gĩgũcenjia, ũtungata nĩ ũgũcenjia, reke mũtũrĩre witũ ũcenjie, mũtũrĩre wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ũcenjie, tondũ onawe wathiaga na marũngo Jesũ Kristo. Kwĩ hĩndĩ wacenjagia kĩhunjio nĩ tondũ wa ruo, kwĩ hĩndĩ wacenjagia kĩhunjio nĩ tondũ wa gĩkeno, kwĩ hĩndĩ wacenjagia kĩhunjio nĩ tondũ wa gũkĩrĩrwo, kwĩ hĩndĩ wacenjagia kĩhunjio nĩ tondũ andũ makĩhotha hekarũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maruta indo ciao, mekũruta indo ciao na arĩa marĩrutaga indo ciao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuhoe nĩ tondũ wa wĩ ũkwenda kũhonoka, wĩ ũkwenda gũcokerera Jehova Ngai. Cokera thutha wa kũgĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa. Thambia tu na thakame yaku tondũ ndaigua kiugo gĩaku, na ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra na gwĩkĩrĩra kĩo gĩa gũkũmathia, gũkũhoya na gũgweterera na gũthoma kiugo gĩaku. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, tondũ nĩ ndahonoka, na ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai niwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndagũtĩa nĩ aya mahonoka, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndametiria rĩrigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magitĩre marĩithie no mamenyere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Magitĩre no marũĩrĩre Ngai wakwa. Ndarathima nginya kanitha wa Theophilus online members, Theophilus television members, na Theophilus churches, na Theophilus servants. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ithuĩ twarie kĩrathimo igũrũ ritũ. Na ndaria ona kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ Theophilus television, othe arĩa othe marutaga wĩra gũkũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai nĩ mwĩgwa na wĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ mũrathime nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire, atwambĩirie thinashara na 40. Ngai witũ mwĩke wega na mũrũĩrĩre. Ndacokia ngatho nĩ Ngai gũtũhe ihinda rĩu, nĩeka wega nĩ kũũmĩrĩria ngoro citũ, nĩeka wega nĩ gũtũtirĩrĩra, nĩeka wega nĩ kũmũrehe na mwathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ mũrathime tuma live thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Githire, yakwa yuma na gathĩna kanini, no nĩ ndio gũkinya rũciũ kana Tuesday nĩ gũkorwo yagĩrĩra. Koguo na rũciũ nĩ ũngĩona itarĩ live, tugakorwo tuthiĩte live na account ya Bishop nĩgetha kiugo gĩgũkinyĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Koguo rũciũ nĩgĩa gũkorwo yagĩrĩte, tugathiĩ live na account ya Bishop. Amen, amen. Nĩ ũmĩheanĩte ũguo mbere ya kanitha? Nĩ ndĩmĩheanĩte ithuĩ tũigua tũrekererie ĩhunjĩrio Ngai nĩguo. Ningĩ rĩ, mũndũ itangĩhe no puro, no we ndingĩkũgiria puro ndakarehe maũndũ make au. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngatho kũrĩ my camera operator wa camera operator uma pro, producer witũ ma DJ Kevis, ngatho nĩ wĩra ũcio mwega, na Ngai witũ mũrũĩrĩra na mũhithe na mwĩke wega. Ona DJ Cafes nĩ karutire wĩra mwega, onake Ngai mũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tuma na chef witũ Gladys Mimo, Ngai mwĩke wega na mũrũĩrĩra na mũhithe. Nĩ ngatho mũno makĩrĩkia twambe tũthiĩ kanitha, tũgũkorwo tũrĩ live, koguo tũgũtinie rĩngĩ hanini kana yage gũtinio DJ nĩ egũtwĩra. Koguo Bishop akorwo akinya njetha-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na niĩ yuke 44. Ngai mũrathime na ndakĩremwo nĩ mwĩtĩkĩrie kũhurũka. Ndĩna thĩna no ũiga nĩ 44. Bye bye, God bless you. Amen. Kwahotekeka Ngai anjiguĩra tha. Namo
Nĩũgoca magakwĩra wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru. Nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana, nacio mbeina irĩ muoyo Jehova, gũthera wĩ mũtheru. Gũthera wĩ mũtheru, twanĩrĩre tuge gũthera wĩ mũtheru, tuge gũthera wĩ mũtheru. Jehova wĩhumbĩte ũthingu waku, athiũrũrũkĩirio nĩ araika mĩena yothe, makanĩrĩra magakwĩra wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, tuge gũthera wĩ mũtheru. Nĩũgocagwo nĩ aserafi na kerubi na thuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana, nacio mbeina irĩ muoyo Jehova, gũthera wĩ mũtheru, tuge gũthera gũthera wĩ mũtheru. Wambararie moko uge gũthera wĩ mũtheru, ambararie moko uge Jehova nĩ mũtheru, gũthera mũtheru, nĩ gũthera wĩ mũtheru, gũthera wĩ mũtheru, Jehova, gũthera wĩ mũtheru, oiga gũthera gũthera wĩ mũtheru, tuge gũthera gũthera wĩ mũtheru, tuge gũthera wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, ngakorwo hũndũrĩte andũ anyu arĩa marindũririo, ngamacokia mũciĩ nĩ mũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho manyu. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ maũndũ maingĩ maitũ marindĩtwo, nĩ maũndũ maingĩ maitũ mahithanĩtio. Haha Jehova araria ũhoro wa andũ, no rĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, mũtũrĩre wakwa rĩ, kwĩna maũndũ marindirwo, kwĩ maũndũ mahingirwo, kũrĩ andũ mokĩrire makĩhĩta mwĩhĩtwa, makiuga ciana ciaku iratherema, makĩhĩta mwĩhĩtwa, makiuga ndũgathiĩ na mbere, makĩhĩta mwĩhĩtwa, biacara yaku ndĩgathiĩ na mbere, makiumagara magĩka ũrĩa wekire, ũgĩtuĩka wa kũrindwo, ũgĩtuĩka wa kũhithanio. No Jehova aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ agakorwo nĩ akamahindũrania, nĩ agakorwo amarindũrĩte na amacokie na mũciĩ, agũcokerie ciana ciaku, agũcokerie wĩra waku, agũcokerie ĩyo yaku, agũcokerie ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkeyonera na maitho. Mwathani agocwo. Niĩ ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ waku muhithanie, ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ waku muhithanie, no nĩingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ta tuĩka wa kũririkania Jehova, gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro arĩkanĩra na ithuĩ, nĩ kĩrĩkanĩro arĩkanĩra na ithuĩ atĩ nĩ agatũhindũrĩra maũndũ marĩa mahindĩtwo. Ndiũĩ kana nĩ mbeca ciaku watahirwo, ndiũĩ kana nĩ mũgũnda watahirwo, ndiũĩ kana nĩ ciana, ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkio waku, kana nĩ mahinda maku ma kũhoya, we nĩwe ũĩ kĩrĩa watahirwo. Ĩra Jehova nĩ ihinda rĩa gũkũririkana, agĩũka kũrindũrĩra maũndũ maya, ndakanareke ũkome
uri-inĩ ũgatuĩka wa kũmeyonera na maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku, nĩ twĩrĩtwo tũmũmenyithie mabataro maitũ, tuĩka wa kũmũmenyithia, mũmenyithia maũndũ macio. Kwahoteka wĩ haha wathomire gĩthomo nĩ kĩagire wĩra, tamwĩre wĩna gĩthomo na nĩ wagĩte wĩra, wakorwo wĩ haha nĩ waiganikirie mĩaka ya kũhikania na kũhika, mũmenyithie nĩ wagĩte mũndũ wa gũkwenda. Gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Jesu nĩakorire kĩonje, gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria ngwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ ũmũthĩ. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Jesũ witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, Jesũ nĩamahotaga. Jesũ witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, Jesũ no ahote. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Tũrambararia rĩtwa rĩaku tũkĩmenya wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Jehova Ngai nĩ ũtwendete, nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtũrekereirie tũke nyũmba-inĩ yaku ũtwarĩre metha, nĩgetha ũtũririkanie we wĩ Ngai na nĩwe ũroka gũteithia, nĩwe ũgũkorwo wĩ mwĩrĩgĩrĩro witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe hinya witũ, ona nĩwe ũteithio witũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa warĩkia gũtũrekereria, kiugo kĩrĩ na hinya, kiugo kĩrĩ muoyo, kiugo kĩrĩa watũhe kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai, atĩ Baba nĩ ũroka kũrindũria maũndũ maitũ marĩa marindĩtwo. Na watwĩra ũndũ ũyũ ndũkũwĩka nduma-inĩ, ndũkũwĩka hitho-inĩ, ũkũwĩka tũkĩonagĩra na maitho, ũkũwĩka tũkĩonagĩra na maitho. Ngai twakwambararia, we nĩwe watũrĩkanĩra na ithuĩ, we nĩwe warĩkanĩra na ithuĩ Mwathani. Mĩtũrĩre itũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ maũndũ maingĩ nĩ marinde, maũndũ maingĩ nĩ mahithe nduma-inĩ, maũndũ maingĩ nĩ marindirwo, ũrĩa ũtumaga thutha, thũ citũ nĩ ciokire ikĩrinda maũndũ maitũ, ikĩoya ciana citũ igĩtũrindĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, ikĩoya ciana citũ igĩciagithia gĩthomo, ikĩoya ciana citũ ikĩmagithia mawĩra, ikĩoya ciana citũ ikĩmagithia gĩkeno Ngai. Ciana citũ nĩ ninde Mwathani,
neni nde maundu-ini ma guku thi mwathani ikioya mawira maitu thucici ikioya mawira maitu igioka ikimarindania ndoro-ini igioka ikimahithania ndoro-ini tugituika kumagara tutari na mawira turutaga matari na umithio tukaimagaraga mĩhuko itũ ĩkĩgĩa marima tondu thu nĩ ciokire ikĩrindũrania maũndũ maya ikĩrinda mawĩra maitũ ikĩrinda kũrĩa tũrutaga ũboto mikĩrinda maũndũ maitũ angĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ warindirwo mwathani nĩ warindirwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũragũkaĩra Ngai tũgĩkwĩra tũrindũrĩre mawĩra maitũ tũrindũrĩre ciana citũ tũrindũrĩre ũgima wa mwĩrĩ tũrindũrĩre Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani tũrindũrĩre mwathani reke ũndũ ũyũ mwathani tũwone na maitho nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukuabudu nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukuabudu haleluya nina sababu ya kukusifu ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu nake Jesu amurora akimwenda akimwira atiri nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie mwathani agocwo nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtigairie nĩgetha irĩkanĩro icio cia Ngai ihinge nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wetereire gwĩka naguo nĩguo twerwo atĩrĩrĩ ayuni-rĩ ũgwĩtwo menya ũgetigĩra ũregerie moko mwathani agocwo menya ũgetigĩra ũregerie kĩ moko hihi gwakinyanĩra haha irĩkanĩro icio iregete kũhinga tondũ nĩ ũregeretie moko tondũ nĩ ndegeretie moko mwathani agocwo kũngĩkinyanĩra nĩ tũgeregeretie moko irĩkanĩro icio kana ũndũ ũcio Ngai arĩkanĩra na ithuĩ ndũngĩkinyanĩra kũngĩkinyanĩra nĩ wĩrĩkĩtie gwĩtigĩra ũndũ ũcio ndũngĩkinyanĩra na nĩ ũndũ wa ũguo nĩingĩkwĩra oguo twerwo nĩ kiugo menya ũgetigĩra guoya nĩ iherithia guoya nĩ ithaga rĩa ngoma ahũraga narĩo andũ arĩa metĩkĩtie nĩgetha twĩtigĩre tũtigetie kĩrĩa kĩrĩ gitũ nĩgetha twĩtigĩre tũtigetire kĩrĩa kĩrĩ gitũ no kiugo nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ menya ũgetigĩra mwathani agocwo nĩ ũndũ wa ũguo ngũkwĩra kiugo kĩu menya ũgetigĩra ũregerie moko mwathani agocwo nĩ ngũkũria ũikare thĩ ndagĩka cigana ũna tũrĩ thĩinĩ wa mahoya na nĩ ingĩũria angĩkorwo hau he mbere yaku he gĩtĩ
ningĩkũria ũkuhĩrĩrie ũikarĩre gĩtĩ kĩu nĩ amu kĩgũikarĩire no gĩkorwo tikio ũkwamũrĩirwo gũikarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na njoe mweke ũyũ ndĩmũkaribishe rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ Church ĩrĩa ĩrĩ Ngomongo, tũkĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ marĩa ekĩte, tũkĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũgũthura mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũkwamũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ ti ũndũ wa kuoyo oro ũguo kawaida, Ngai gũkũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, Ngai gũkwamũra na gũkũhe tigiti, ona gũkũhe hinya we ũkire magũrũ, ti ũndũ wa kawaida. Nĩ tuonaga rĩngĩ tarĩ ũndũ wa kawaida, no reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa kunĩka kũgũrũ nĩguo ũkĩmenya ti ũndũ wa kawaida gũthiĩ na magũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa kũrĩo nĩ mũtwe nginya ũkanunuha nĩguo ũngĩtuĩka ti ũndũ wa kawaida gũikaraga wĩ mũgima. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa kũreherwo irio iria wendete mũno, iria wendete, niĩ ndiũĩ wendete irĩkũ, niĩ nyendete ngũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka ya kũrehwo hau ndĩmĩrorere ũguo ngerwo rũma kamwe ĩkarema nĩguo ingĩmenya ti ũndũ wa kawaida kũgĩa na appetite ya irio. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio ndingĩoha tarĩ ũndũ wa kawaida Ngai gũkorwo akũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai gũkorwo andehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũngĩgeria gwĩciria ngari ĩrĩa woka nayo wonie tarĩ ũndũ wa kawaida kũingĩra ngari na ĩgagũkinyia ha, ti ũndũ wa kawaida. Ngari ĩyo ĩthondeketwo na moko ma andũ na inyuĩ betũrũ ecina betũrũ na macuma maingĩ mathiũrũrũke kũu, ndereba nake akorwo na kĩongo gĩkĩ iguĩte nĩgetha ona wĩ bara rĩ we nĩwe ndereba ũrĩa ũtarĩ kĩ mũgũrũki, aya angĩ nĩ agũrũki. Ũguo ti ũndũ wa kawaida ndereba ũcio gũkorwo ahetwo meciria macio agũkinyie haha. Nĩ tũtĩkaga tarĩ ũndũ wa no reke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩngĩcana nĩguo tũririkanaga kweri nĩ tũrabatara kĩ, tũrabatara Ngai mũnene. Na nĩ ũguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na nganyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu ngĩruta ũira Ngai ga Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa na nĩ amĩmenyereire, ona kũmĩrĩithia nĩ amĩrĩithĩtie, na makĩria ma mũno nĩ ndĩrakena gũkorwo honokete nginya ndagĩka ĩno. Mwathani agocwo. Nĩ mweke ũyũ ngwenjokeria wa pastor ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩega kĩu atũtongoria nakĩo, kĩu atũhe thĩinĩ wa Sefania 3 arĩa mategũkinyĩte kwanjia kamweri ga kaigana ga kanana. Nĩ wega njugaga kiugo kĩa nahĩtũka, nĩ wega ũkoya mweke ũcio ũgacoka na thutha ũgathiĩ ũgagĩthoma. Ngũroraga nũti ingĩ twandĩkire, ibuku ndandĩkaga o 2016 ngaguũria ngarigwo atĩrĩrĩ, maya maũndũ no ndathomithĩtio, maya maũndũ no nderĩtwo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ tũroka nyũmba ya Ngai ithuĩ tũkaga gĩthomo. Mwathani agocwo. Jesu erirwo arutanaga ta mũndũ wĩna authority, na ndarutanaga agĩkaga atĩa, agĩkũmanaga. Koguo weri nĩ wega ũkeyũragia atĩrĩrĩ, tondũ ndatinda nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndainũka na kĩ? Nĩ kaũndũ karĩkũ ndamenya? Nĩ kaũndũ karĩkũ itaroĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩragwo gĩthiaga ngathĩ by ngathĩ. Na ũngĩ ndũkanakene, twĩragwo ndũkanakene, ona Bishop anacokera kiugo gĩkiuga ndũkanakene nĩ gũkinya. Atĩ ũigue nĩ wakinya, ndũkanakene. Tondũ hĩndĩ ũrakena nĩ gũkinya, nake Saitani guo arakena. Niĩ njuga ithuĩ twĩ nyũmba ĩ mwako-inĩ, ithuĩ tũtirĩ finished product, ndũrĩ ũrarĩka, ona niĩ ndirĩ ndĩrarĩka. Na angĩkorwo Paũlũ ũrĩa wa kiugo, ũrĩa wahutagia kĩhunjio andũ makahonoka, ũrĩa wakũranaga maroho ma ndaimono, arora andũ ũguo menya ũyũ nĩ roho wa ndaimono, nĩ aigire atĩ ndarĩ arakinyanĩra na nĩ erirĩirie kũmenya Kristo ũcio, kũmenya hinya ũcio wamũriũkirie. Ithuĩ tũkĩrĩa tuge tũrĩ akinyanĩru. Mwathani agocwo. No tuge tũrĩ akinyanĩru. Na nĩkĩo o mũthenya wa Sunday nĩ njũĩ niĩ na hakwa nĩ njĩtĩkĩtie rĩrĩa kiugo kiugaga wĩtĩkio ũkaga thutha wa kũigua.
utangĩigua na wĩtĩkio na nĩ gũkũra wagĩrĩire nĩ gũkũra itĩna gwa itĩna. Tũtikae gũtũra harĩa twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkorwo na wĩtĩkio huana mbegũ yake akarĩtarĩ. My friend, mũrũ wa ithe witũ, ĩkĩ atĩa ĩkũre, nĩ itagĩrio maĩ ĩkĩ atĩa gatuge gũtũra karĩ o kabegũ, ihinda rĩkinya rĩayo rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkũra. Na nĩ ũndũ wa ũguo ngĩaria ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ngwenda kuga andũ nĩ matuĩkaga a kũregeria moko hĩndĩ ĩrĩa me wĩra-inĩ. Niĩ ngaregeria nawe ũkaregeria, na Ngai nĩ athũire moko macio, nĩ athũire andũ metigĩraga. Na nĩkĩo akĩaria na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 4 Jeremia 4 kamwari ga 3 ekwĩra Jeremia ũũ thĩinĩ wa Jeremia 4 kamwari ga 3, nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu atĩrĩrĩ. Nĩ Jeremia 4 kamwari ga 3. Nĩ gũkorwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu atĩrĩrĩ, tũkũyai ngamba mũtikahande irio mĩigua-inĩ. Mwathani agocwo. Kĩu nĩ kiugo nĩ Jehova waria, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩka atĩa kĩaria. Ona kĩrerwo Jehova ekwĩra andũ a Juda ona Jerusalemu. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Juda ĩrĩa njerũ, ithuĩ nĩ ithuĩ a Jerusalemu ĩrĩa njerũ. Macio nĩmo matũũra marĩa maitũ. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Jehova atĩ tũtũkũye ngamba. Ngamba ĩtagwo the Fallow Ground. Mwathani agocwo. Kũrĩ .com nĩ the Fallow Ground. Mũgũnda either nĩ warĩmĩtwo ũgĩtiganĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ũgĩtiganĩrio kĩndũ mĩaka 7. Kũrĩ ũngĩ ũtarĩ warĩmwo agatĩa o ũguo ndũrĩ warĩmwo. Na Jehova akaiga atĩrĩrĩ tũtuĩke a gũtũkũya ngamba, tũtuĩke a gwĩka atĩa a kũrĩma, kũmĩrĩma. Itinga rĩrĩa arĩa manathiĩ kũrĩa kũrĩmagwo ngamba mĩgũnda ĩtarĩ yarĩmwo, ũngĩrwo cimbe mũgũnda ũtarĩ warĩmwo ndũkoragwo wĩra mũhũthũ. Mwathani agocwo. Ũkoragwo wĩra mũritũ mũno tondũ kwĩna ithukĩ, kwĩna nyeki na kwĩna indo ciothe, ona nginya mĩigua githĩ ndĩkĩrĩ o kuo. Koguo ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa kũregeria moko ndũngĩtũkũya. Guka nĩ aheaga karũgano kamwe ngo ndiendaga gũthiĩ mũno wa tũrũgano. Kanjĩra hĩndĩ ĩrĩa marutagĩra mũthũngũ wĩra kahũa-inĩ, harĩ mũthuri ũmwe warĩ mũũgĩ mũno. Nĩ amenyete mũgũnda ũcio wa mũthũngũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga thangari, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga kĩ thangari. Na thangari ĩtagwo grass ĩkũragĩra na kũrĩa thĩ, ĩtũraga thĩ, ona no ĩthiĩ mita ta ĩmwe na thĩ ĩgacoka ĩkaimĩrĩra o kũrĩa barabara. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ agĩthiaga agakoma rungu rwa kĩhũa, agakoma. Akorwo nĩ mũthũngũ akoria atĩrĩrĩ, mũthee nĩkĩ gĩtũmire ũkome rungu wa kĩhũ, arĩa angĩ no wĩra mararuta. Akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ reke ngwĩre mũnene, ndĩrathikĩrĩria thangari harĩ ĩrĩ, ndĩrathikĩrĩria thangari harĩ ĩrĩ. Akoria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ waigua harĩ ĩrĩ? Akĩrĩo atĩrĩrĩ, angorwo nĩ waigua kĩoe thururu wenje. Na tu nĩ amenyaga thangari ndĩngĩaga kũu rĩ, oya thuru nĩ amenyaga no arĩkinya mĩcemanie na kĩ na thangari. Rĩu koguo mũthũngũ rĩ nĩ atũraga amũtete mũno, nake akorire toro rĩ amũragia atĩrĩ, nĩkĩ ũkomete thikagĩria thangari no haha hatirĩ, reke harĩa mbere. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thangari ndĩthiraga mũgũnda, na nĩ atĩrĩrĩ atĩ tũtũkũye ngamba, na ti wĩra mũhũthũ. Ndigũkũhitha ti wĩra mũhũthũ. Ũngĩrega kũharĩria mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda indo ciumĩre. We nĩ ũkahanda, nĩ ũkathiĩ kũu ũhande, no mĩigua no ĩgeka atĩa, no ĩkaimĩra. Na nĩkĩo Jehova eraga andũ aya atĩrĩrĩ, na nĩkĩo aratwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ,
tukwe ngamba tuthie kuhanda ki mĩigua. Nayo mĩigua Jesu akeria akiuga atia? Mĩigua nĩ maũndũ marĩa maimĩranaga magacindana na ki na wĩtĩkio waku, magacindana na wĩtĩkio ki wakwa. Maya nĩmo maũndũ marĩa areta mĩigua, na akaiga atĩrĩrĩ, wahanda mĩigua-inĩ no nginya ĩrĩcindana na wĩtĩkio waku. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ ndiũĩ ngamba yaku ĩhuana atĩa, na ndiũĩ ĩrĩa ũrerwo tũkwe, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩmaga ndathiaga kũhanda mahiga igũrũ. Na Jehova ndangĩaria ũhoro wa ngamba atekũmenya mũgũnda ũcio nĩ mũnoru. Hĩndĩ ĩrĩa akũmbire kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ waku, ena kĩrĩa arenda gũgũtua. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ wendi wake ũrĩa endaga ũkinyanĩre. Kũhonoka ti kũiganu. He harĩa Ngai arenda gwĩka atĩa? Gũtwara. He harĩa Ngai arenda gũkũingĩria nĩgetha ũkinyanĩre. No kaingĩ tũkoragwo tũteharĩrĩkĩte wega. Tugakorwo nĩ wa mbeũ nĩ ahura kiugo, no thĩinĩ wakwa rĩ kwĩna kĩ? Kwĩna mĩigua. Ĩgũkorania na kĩ? Mbeũ ĩyo. Kwĩna mĩigua ĩkũgiria kiugo kĩu gĩkinyanĩre. Kwĩna mĩigua ĩgũtũma ũtuĩke kĩrĩa wendaga. Ngai ndombĩte mũndũ empty. Nĩ njugaga ũguo na nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Gũtirĩ mũndũ ombirwo atarĩ gĩtũmi. O ta ũrĩa mũgũnda ũcio waharĩrĩirio atĩ nĩ ũkagethwo irio, Ngai agĩkũmba, Ngai akĩnyũmba, arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgakinyanĩra na nĩ ũgatuĩka kĩna. No rĩrĩ, kiugo thĩinĩ wa Zefania nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũregeragia moko na tũgeka atĩa? Na tũgetige na tũgetigĩra. Hĩndĩ ĩrĩa waregeria moko na wetigĩra, gũtũkwĩya ngamba koragwo wĩ wĩra mũru, tondũ Ngai nĩ akweheragĩrĩra. Ngai nĩ agũtigagĩra wĩra ũcio, agakwĩra ruta ũkwenda. Ngai anatiganĩria andũ aingĩ mawĩra-inĩ tondũ nĩ maruta ũrĩa mareĩra. Ingĩgũthaitha mũrũ na maithe witũ, o ta ũguo kiugo gĩatwĩra, tũtige kũregeria moko, tũtũkwĩye ngamba. Na ngamba nĩ ngoro citũ. Eheria kĩrĩa gĩothe thĩinĩ waku. Eheria. Angorwo nĩ muku, eheria. Angorwo nĩ rũmena, eheria. Angorwo nĩ njukũ, eheria. Angorwo nĩ mwĩtĩo, eheria. Maũndũ macio mothe nĩyo mĩigua ĩrĩa ĩhĩngaga Mũkristo. Na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩmwe nĩ ndĩroragĩra barabara kana mĩigua ĩgwĩte handũ. Ndiũĩ nĩ ũrĩ wathecwo nĩ mũigua. Nĩ harĩ mũndũ twaigua ũkona igua nĩ ũrĩ wathecwo nĩ mũigua. Ngai akũrathime, ndona nĩ andũ aingĩ. Mũigua ũcio rĩ, hihi nĩ waimire kana nĩ wacokia kũrutana cindano kana wekire atĩa? Wekire atĩa hihi mũigua ũcio? Amwe nĩ mahotire kũũcomora. No ũngĩ wathecirwo nĩ mũigua. Ndona nĩ aingĩ. Atĩrĩrĩ, mũigua ũcio rĩ, mũigua nĩ ũkoragwo na kaũndũ kamwe. Kau nĩ ĩtagwo defense mechanism ya mĩigua. Atĩ no nginya ũriunĩkĩra gacunjĩ gatigwo thĩinĩ. Mwathani agocwo. Na ndũtigagwo na kĩrĩa kĩnene, ũtigagwo na karĩa kani. Kĩu kĩnene ũgagĩtiga hau. Kau kanini rĩ, ona ũkagũgiria ũkome. Kana ndũngĩrara wĩiguĩte. Kau kanini rĩ, ona nĩ gakwagithagia thayũ. No ti kĩrĩa kĩnene. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũmĩigua tũtũ tũiginoaga tũkaiga nĩ tũnini rĩ, nĩtuo tũgatũma twage ũthamaki. Mwathani agocwo. Tũu nĩtuo tũgatũma tũhingĩrĩrio na nja. Kaũndũ kau ũthiaga ũgakora atumia mena njukũ magĩtaha maĩ rĩ, ũkaingĩrĩra rĩ, kau nĩko gatũma wage muoyo. Aya, kanyamũ kau woyaga atĩ nĩ wakora nĩ kadishi kene gathabuni gatigirwo nja rĩ, ũkoya ũkaigĩrĩra thabuni waku na ũgathiĩ nako. Mwathani agocwo. Mũtumia ũgũthambagia iciko kĩmwe nĩ kĩagwo hau na
na namenya we nawe ri ni woka ici ndagitunya u mwathani agocwo ukoya ugatukania na ciaku ukariri gakari ni kuona ndona ugakora ni mai maratahirirwo tariu kwagite mai uguo andu maigite mitungi yao uguo no we tundu wi njuhiga ri woko tundu mwene ni amba guthii ukamba kweheria wa ukaiga wa tu ni tu tundu turia tunini turia turona tari tunini no ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. ya tondu ni atahikwo ni kiungo kugarurira mwire ndugathie ki Nineve Ngai ni agarurire ndagarurire na ndekugarurira ona muthenya wa umuthi ati uguo atwira tutige gwitigira na tutige kuregeria moko ndegwika atia ndekugaruruka na ndegucenjia we no ucenjie we no ukararie Ngai no uge maria mothe ukwenda no njugaga undu umwe tu ota Jona tetia Ngai mwira gutiagiriire wete guo maria mothe ukuga no undu umwe ngukwira ni wiki atia wathike wiki atia wathike tondu Ngai ni endete wathiki muno Jona ona ateta no wathikire mwathani agocwo ona ateta ati ona mwira kuhuana Ngai ndiwe uri uhuana ni njui uri ugwika ni ekire atia ni athikire na rucini rwa umuthi ngikuria Ngai ni atite muno wathiki ni atite muno wathiki rucini rwa umuthi ugiciria uhoro wa kuria uregeretie moko ugiciria kuria witigirite ni ngienda ugie na kiugo kiu ati ni ugwathikira mugambo wa Ngai mathani agocwo ya guthoma kiugo kia Ngai ni ndio kigaya maita maigana no ni ngienda umenye undu umwe kiugo kia Ngai anitio maita maigana tero ucio kigayanitio maita matatu era ucio kiugo kia Ngai kigayanitio maita matatu na nimo mariku ndakwira kigayanitio maita matatu ha twathomerwo ni Lucy gikugayanitio maita matatu ndio kana no wakurana ati ni hari kiugo kia mawatho nicio twitaga principles of God iria itacenjagia na itigaruruka gerio horo wa principle ndirario horo wa watho utangicenjekana ndungigaruruka na nikierire Jeremia thiini wa Jeremia 33 ati otoria thi na iguru ituraga we waciumbire na agiciga itire hindi ingĩenyenyeka tiga kiugo giake watho ũcio wa Ngai nĩ toriku ati wa science nĩ tuthomaga ingĩikia karamu gaka na igũrũ ri nĩgegũthiĩ na igũrũ no nginya karĩcoka naki ũcio nĩ watho ũtangĩkarario watho wa Ngai tũngĩ nĩ toriku nĩ wa gũkũria nĩ njũragia andũ kaingĩ mũrogi angĩia mbeũ ri athia hande ri na mũici nake iye ri nake mundu ungi atunyane mugunda athia hande ri na mundu ungi tura kigongona-ini athaithanaga athia hande ri kure mbura ri ni igukura ciothe ni hari itangikura tondu no watho wa Ngai ati no nginya o ta uria thi na iguru ituraga na noguo mahinda megutura koguo gutire hindi gutako hindi ya kugenda na ya gwika atia na yako ucio no watho wa Ngai na ndangikararia na ndangiuga koguo mwathani agocwo nikio ndenda kuga ati iyo ni tayo principle imwe ya Ngai ati ndangiugwo oigire ni akwendete na ni atwendete that's final na ndangikarario ona angikuherithia iherithia rĩkwo na kũrĩa atahi
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo ucio wari urathi no ni gwatikire andu atatu mari na mango tutukaneana acio mari na mango mari nja wa kihingo moe ikinya mathie nigetha urathi uriku uhinge maria Ngai arathite iguru riaku ri hena gitumi na no nginya makinyanire hindi ria Ngai ekwaria. Undu ucio ngi naguo niguo tugwita irikaniro. Twairi uhoro wa principles, prophecy and promises. Twi hamwe andu a Ngai, twi hamwe. Ndio kana nĩ ndĩraruta na kĩritũ tondũ ndũĩ hĩndĩ ĩmwe twaragia gĩkaritũha na rĩngĩ ũgagĩtiga nĩ kawaida ya arimũ. Mwathani agocwo. Nĩ ndamenyerire gũtigagwo nĩ arutwo ngĩka atĩa ngĩharĩria tondũ nĩguo ũngĩmwĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa South Africa na tiga hau anyiti ũhoro wa South Africa rĩ ũkĩrĩkia ndemenya South Africa yuma ithe kana rũgũrũ tondũ nĩ mũtiganire. No nĩ ingĩkũhoya cokia meciria maku gũkũ macokie gũkũ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ tigaga gwĩthoma tarĩ nobo. Mwathani agocwo. Ndĩrakũruta nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ wathoma kiugo kĩa Ngai waigua hena kĩrĩkanĩro kĩeranĩrwo rĩ hoya gĩkinyanĩre mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani agocwo. Waigua hena ũrathi wĩho rĩ hoya ũkinyanĩre ũkĩonage ũkĩonagĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai maũndũ manene areka na ndarabatara niĩ ndarabatara we nĩgetha ameke. No nĩ wega ukahoya Ngai agĩka maũndũ macio agũtuaga mũbango ũrĩkũ agũtuaga mũbango ũcio agĩka maũndũ macio akinyanĩrie maũndũ macio ũkĩonagĩra. Tutikae gũgatuĩka ta arathi aya matũire marathaga ũhoro wa Jesu Kristo meciragia gũka rũciũ no ndokire nginya gwatĩkire mũraika ime igũrũ okere Danieli maũndũ macio rĩ ta mandĩke no hinge tondũ ihinda rĩamo tikinyu. Mwathani agocwo. Hoya Ngai maũndũ macio matuĩke ma kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkwĩra atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaria ũhoro wa kũregeria moko nĩgetha principle yothe ĩhinge nĩ harĩ condition. Nĩgetha prophecy yothe ĩhinge nĩ harĩ condition. Nĩgetha kĩrĩkanĩro gĩothe kĩarĩtio kĩhinge nĩ harĩ condition Ngai aheanaga. No ngĩthoma kiugo wage condition ĩrĩa Ngai araheana wagĩthoma na kĩaga gũgũteithia. Na to gũthoma nĩ njugaga condition ĩyo nĩ gũthoma na gwĩka ũrĩa kiugo kĩroiga. Wĩtĩkio nĩkĩ? Wĩtĩkio nĩ gwĩka ũrĩa kiugo kĩroiga. Ti kuga ũrĩa kiugo kĩroiga. Nĩ twerwo wega nĩ pastor witũ ũrĩa kiugo kĩroiga. Na ithe ndiacokera ũrĩa kĩroiga. Tori ũcio ũngĩ nĩ aigua. Na ithe ndamurie kana nĩ aigua kiugo kĩroiga. Nĩ aigua ũrĩa kiugo kĩroiga. Nake Jesu akĩmũrora akĩmwenda mũno akĩmwĩra atĩrĩrĩ tamwĩre ũguo tero ũcio mũrigani mũrora akĩmwĩra atĩrĩrĩ
na Yesu akimurora nake Yesu akimurora akimwenda akimwira atiri ni hari undu ni kuri undu umwe utigairie tamucokerere ringi Yesu amurora akimwenda akimwira atiri ni kuri undu umwe utigairie tamurie ni kaundu kariku utigairie ni kaundu kariku utigairie ndukimwire kaundu kau utigairie ni kariku tamuheherere na gutunda ndugatwire kaundu kau akwira atigairie ni kariku tondu he kaundu kamwe utigairie ningenagira kiugo kia Ngai tondu gitihingicaga he kaundu kamwe utigairie ni kariku kau ndiritu o mundu wothe ni arona tige no tarona gake nako kaundu kau ri no tugigetire inje no tuge atiriri ni twitigirite otogu wetigira kwira murata na hindu wetigira kumwira nigetha gatikamenye na hindu wetigira na ithe twakiona kare utigairie ona ni ngukwira ona ni ndina ko ndigairie na no ngugithie na mbere gukaira Ngai ni undu ni tukurugama tugie na ihinda ria kuhariria ngoro citu tugie na ihinda ria kurora kaundu kau utigitie ri ni kariku kau kangituma kirikaniro kiarekererio kau kangituma ndumiriri arekererio nyire ri ni kariku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutumure tunue turugame na iguru twirwo tuiniririe rwimbo ruruga ni ngwenda gutwarana nawe ni ngwenda uharie ngoro ni ngwenda gutherio niwe ni ngwenda Jesu ke tutongorio na rwimbo nigetha tuharirie ngoro citu Ningwenda gutwalana nawe Ningwenda gutwalana nawe Ningwenda gutwalana nawe Ngoro yakwa ione Ndogyuke Jesu ndogyuke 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 Jesu ndogyuke Ngoro yakwa ione Ningwenda kurathimwo niwe Ningwenda kurathimwo niwe Ningwenda kurathimwo niwe Ngoro yakwa ione Ndogyuke Jesu ndogyuke Ndogyuke Jesu ndogyuke Ndogyuke Jesu ndogyuke Ngoro yakwa ione Ningwenda kwaranĩria nawe Ningwenda kwaranĩria nawe Ningwenda kwaranĩria nawe Ngoro yakwa ione Ndogyuke Jesu ndogyuke Ndogyuke Jesu ndogyuke Ndogyuke Jesu ndogyuke Ngoro yakwa ione Ningwenda ukiohelwo niwe Ningwenda ukiohelwo niwe Ningwenda ukiohelwo niwe Ngoro yakwa ione Ndogyuke
Ndoyoke, Ndoyoke, Yesu ndoyoke, Ndoyoke, Yesu ndoyoke, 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 Yesu ndoyoke, Ngoro yakwa ione. nishike mkono Bwana, Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. twende na wewe Bwana, Twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, twende na wewe Bwana, Twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, mimi siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Unitawale Bwana, unitawale, unitawale Bwana, unitawale Baba, moyoni mwangu Bwana, moyoni mwangu, moyoni mwangu Bwana, moyoni mwangu Baba, moyoni mwangu Bwana, moyoni mwangu, moyoni mwangu Bwana, moyoni mwangu, na unijaze Bwana, na unijaze, na unijaze Bwana, na unijaze kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako, kwa Roho wako Bwana, kwa Roho wako, twende na wewe Bwana, twende na wewe, twende na wewe Bwana, twende na wewe Baba, hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni, hadi mbinguni Bwana, hadi mbinguni. Cia ngoro yaku rucini rwa muthi mwire athuthurie ngoro yaku ni mwatwira atiriri handu igaritie we niwe uyu nduri utiga thaitha Jesu thaitha Roho Mutheru akumbu nigetha utuike wa kwigwatira igo irathimo ciake nigetha utuike wa gutwarana nake nigetha utuike wa nigetha atuike wa uguririe ira Ngai akuhingura maitho ira Ngai athuthurie ngoro yaku we kuria kuno uria ui kiria gi thiinie muno uria ui miigua iria itigarite thiini yaku uria ui kiria kigiritie akwehereria guoya ucio winaguo akwehereria ucio winaguo ugatuma waregerie moko thiini wa wira wake ugatuma waregerie moko onokio waku ugatuma oregerie moko thiini wa kumatha Ngai ugatuma oregerie thiini wa kurutira Ngai magoko mwire aguthuthurie mwire athuthurie kona ciothe cia ngoro yaku nigetha tuhote gutwarana nake thiini wa Yesu Kristo lege utia
lenge fafa rutia lenge ndongolia lenge ndongolia lenge ndongolia lenge fafa ndongolia lenge rutia lenge rutia lenge rutia lenge baba rutia lenge ndandima lenge ndandima lenge ndandima lenge baba ndandima lenge tutwalane lenge tutwalane lenge tutwalane lenge baba tutwalane lenge touch me once more, touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more, touch me once more, touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more, touch me, touch me, oh, touch me once more, touch me, touch me, touch me once more, touch me once more, Lord, touch me once more. Niguze, niguze tena, niguze tena, niguze tena Baba, niguze tena. Yehutia lege utia lege utia lege baba utia lege. Thank you, Lord. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Unyahotaga,
Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyaliwendo Jesu, Nyaliwendo Jesu, Nyaliwendo Jesu, Nyaliwendo Jesu, Nyahonagya Jesu, Nyahonagya Jesu, Nyahonagya Jesu, Nyahonagya Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Nyahotaga Jesu, Ambalalio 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 Jesu, anaweza Bwana, anaweza Bwana, anaweza Bwana, Thank you. Tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala nafasi yangu Bwana, tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana, tawala Baba, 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 tawala
Hebu mwambie Bwana atawale kwa dakika moja, mwambie atawale moyo wako. Tunapoendelea na ibada, mwambie atawale moyo wako. Weleka hivitu atawale gola yaku na meshiria maku. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nimepata njia, nimepata njia ya uzima. Nimepata njia, nimepata njia ya uzima. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia ya uzima. Nimepata njia, nimepata njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia. Na Yesu ndiye njia ya uzima. Yesu ndiye njia. Yesu ndiye njia ya uzima. Thank you. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. We nĩwe njĩra, we nĩwe njĩra ĩrĩa tũgũcaria, we nĩwe Ngai wĩ mwĩhokeku, tũiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku arĩa manyitĩrĩire wĩra ũyũ Mwathani, na arĩa mararuta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Uga amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Mwathani arogocwo. Hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ mwega, Jesu nĩ mũrĩithi, Jesu nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Njĩra ĩrĩa ngũgerera nĩ ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ngũcaria gĩkuoneka ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩonekete ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Ũgima wa mwĩrĩ ndĩ naguo nĩ wa kũgocithia Jesu witũ, nĩ wa kwambararithia Ngai witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ na njiarwa ciakwa tũgũtũũra tũgocete Ngai, tũgũtũũra twambararĩtie Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra mahinda-inĩ marĩ mothe. Amen. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church.
Ugeithia andũ erĩ atatũ mere karibu sana Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Geithia andũ angĩ erĩ umere karibu sana na ume hau ũrĩ mũgatigaga ũgũta. Ni nangĩkorwo mũndũ no ahĩmbĩrio mũhĩmbĩrie, akorwo mũndũ nĩ haga bo ũkamũhaga ũkamwĩra karibu sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba. Ĩno nyũmba ti ya kĩeha kana maithori, nĩ ya gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Mũrutĩre ũira na uge ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Ũmwĩre Ngai nĩ akũhotanĩire, ona gũkorwo wĩ haha nĩ kĩama kĩa Ngai, ona gũkorwo wĩ haha nĩ hinya wa Ngai. Angĩ mararĩ makuĩira no Ngai amahonokia. Angĩ mangĩrĩ tũburi-inĩ no Ngai amahonokia. Angĩ mangĩrĩ aninĩra indo no Ngai nĩ acigitĩrĩte. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na wĩra mũndũ ũcio karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Mwĩre wĩ mũrata wa Ngai na wĩ mwenda nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Geithia andũ angĩ ũmere we wĩ mũrata wa Ngai. No mwĩre ndona ndĩ handũ nguonaga harĩa arata Ngai matũnganaga na harĩa arata Ngai magomanaga. Hau nĩho nguonaga. Kindĩria hau tondũ Jesu nĩ areka ũndũ mwerũ. Jesu nĩ arahotana. Jesu nĩ ahotanĩte. Egũtũũra mũhotani. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwĩre hotanĩrwo maũndũ-inĩ ma nyũmba yaku, hotanĩrwo wĩra-inĩ waku, hotanĩrwo biacara-inĩ yaku, mwĩre hotanĩrwo biũ. No mwĩre njĩra ĩyo ũgerete nĩyo ĩrakenia Ngai, nĩyo ĩragocithia Ngai, tondũ nĩyo thingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwĩre Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ Ngai na ndarĩ atorio nĩ mbara, ndarĩ atorio nĩ thũ, atũrĩte arĩ Ngai. Geithia mũndũ ũngĩ ũmwĩre ona mwĩrĩ ũyũ waku nĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Mwĩrĩ ũyũ ndĩrona nĩ mũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Mwĩre kĩeha kĩu ũgũkĩte nakĩo tigĩa gũkũ, tigĩa gũkũ, gũkũ nĩ gĩkeno na kũgocithia Ngai. Mwĩre ruo rũu uma na ruo rwa ngoro rũcokie kũrĩa kũrũrutĩte, ndũgatũreherere. Ithuĩ tũtirenda ruo rwa ngoro, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre ũiru ũcio wĩ naguo na uma naguo nĩ wathatĩra kĩgongona-inĩ, we wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre ona nĩ ndona nĩ wohorwo ũndũ-inĩ ũngĩ, njukũ nĩ wohorwo thĩinĩ wacio, rũmena nĩ wohorwo thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na indo ciaku itikũhurunjũka, ciana ciaku itikũhurunjũka, mũciĩ waku ndũkũhurunjũka, ũtũũro waku wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mwĩre Ngai akũrathime mũrata wa Ngai na ũkinyage tene, tiga gũkinya thaa iria ũrenda kanitha. Gũkũ ti gwa thoguo, ũkinyage tene tondũ nĩ kũrĩ watho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ aigua? Mwĩre wĩ ũkinyage tene. Gũkũ ti nduka-inĩ, ũkinyage thaa iria ũrenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ũgũta ũcio wĩ naguo tige, ũkinyage tene, tondũ ũgũta ũtũmagwo nĩ Saitani. Ndũkamwĩre gũkũ ti kwanyu, mwĩre gũkũ ti kwanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ kwa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na atunua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai.
na nĩ wanjĩkire wega. Oniama oya ni wega ni wega owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Aingĩ moigaga nĩ agima na ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngara. Aingĩ moigaga matirĩ nĩkĩ waigwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa mũikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria nawe waiyũrirwo nĩ tha ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri mwĩtagwo itugĩ mũtire maũndũ anake mwetirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu mwetirwo ikeno mũkenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa managia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega nĩ wega wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Taikara thĩ na ũhumbũrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 5. Mwathani arogocwo mũno. Ĩro cio mũriganĩtie humbũria Jeremia 5. Toya ikĩrĩkanĩro ũguo arĩa mena kĩrĩkanĩro. Nĩ ũriganĩtie na mũndũ ũtarĩ na Bible? Twĩna cio. Rũgama mũndũ ũtarĩ na Bible. Twĩna cio gũkũ. Acio nĩ gũtũrĩka matingĩgũrĩrwo. Acio mena mbeca cia kũgũra mũrehe mbeca tũmũne Bible. Sawa sawa. Anguga nĩ andũ ingĩgũrĩra ndakora nĩ itonga. Wa nĩ kũriganĩra iriganĩire. Mwathani arogocwo. Ndakora nĩ andũ mena kanya. Bwana asifiwe sana. Gucio nĩ kũriganĩra iriganĩire harĩa mekũigĩrĩire. Sande mũgĩũka mũgoka nayo. Na Ngai amũrathime. Nĩ wega gũkorwo na Biblia na gũkorwo na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 5 na ndĩraria kiugo gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wa Mwathani na ndeithĩtio nĩ Ngai na honoketio nĩ Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga ta teng'erai ũũ na ũũ njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Mũrore na mũcarie na mũtuĩrie njĩra-inĩ iria njariĩ ciakuo. Kana hihi mwakĩhota kuona mũndũ ona ũmwe wĩkaga maũndũ ma kĩhoto.
kana akarũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru na nĩngohera itũũra rĩu rĩothe. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa, na nĩngohera itũũra rĩu rĩothe. Mwathani arogocwo. Matũũra magĩũka kũng'aũranio nĩ Ngai, nĩ harabatarania ũkorwo ũthiĩte magomano-inĩ ma njĩra na ũkaria ũhoro wa ũnene wa Ngai, na ũgacaria kĩrĩa gĩtetwo nĩ mũcukani, na ũgacaria kĩrĩa kĩhurunjĩtwo nĩ ndaimono. Ndĩramwĩrire twĩ mwaka-inĩ wa ihenya, no Ngai witũ ndereka ũtaũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ndereka ũmenye ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai, Ngai arũthĩrĩirie akona nĩ kwĩhu, akĩmwĩra Jeremia, toimagara no thiĩ ũteng'erete, ũrorete kũrĩa Ahibirania ĩcokerete koiga, ũrorete kũrĩa ihingo-inĩ cia Jerusalemu, ũthiĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra, ũthiĩ kũrĩa njĩra-inĩ iria njariĩ, ũthiĩ ware baratha kuo na warĩrie andũ akwa kuo, ũmere nĩ kwĩhu na gũtirĩ thayũ. Mwathani arogocwo. Ũmere kwĩna ruo, rũrorete kũrekererio magomano-inĩ ma njĩra, kwĩna thĩna ũrorete kwerekerio matũũra-inĩ, tondũ thĩinĩ wa matũũra nĩ kwagĩte macibũ mehokeku, nĩ kwagĩte athuri a mĩtaa ehokeku, nĩ kwagĩte ahunjia ehokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Mũthiĩ mũrore Jeremia, ũthiĩ ũrore kana hihi wahota kuona mũndũ mũthingu, kana wahota kuona mũndũ mwĩhokeku. Na wona mũndũ mwĩhokeku, ũru ũrĩa ũgũthagathagĩirwo itũũra rĩu nĩ ũgũthata. Wehokeka nyũmba-inĩ ya thoguo, ndĩkũng'aũranio. Wehokeka nyũmba-inĩ yaku, ndĩkũninwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No waikara ũtarĩ mwĩhokeku, ũru ũgĩũka, ona ndũgũikara gwaku nyũmba igũrũ, ũkũingĩra thĩinĩ nginya rungu rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era ariũ na arĩ ithe witũ, na tũtikae gũteng'erania na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Tũtikae gũteng'erania na maũndũ marĩa mongagĩrĩra igweta kana ngumo. Tũteng'eranie na kiugo kĩa Ngai na kwĩra andũ, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare. Waganu aingĩ ai tũrarĩa. Bwana asifiwe. Niki mwake ina tandwa nogu. Na nĩ ona thaa thita ti nginyu. Mwathani arogocwo. Umai mwĩthare. Waganu aingĩ hai tũrarĩa. Amen. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũteng'era. Na tũrateng'era tumĩte ũru-inĩ, twerekeire ũtugi-inĩ wa Ngai. Tũrateng'era tumĩte waganu-inĩ, tũingĩre ũthingu-inĩ wa Ngai witũ. Tondũ thĩ ĩno yerekeire kũnũhwo. Thĩ ĩno yerekeire ũgwati-inĩ. Mĩrĩ ĩno itũ yerekeire ironda-inĩ iria itekũhonwo. Mĩrĩ ĩno itũ yerekeire ruo-inĩ. No kuoneka mũndũ wĩna kĩhoto kĩa Ngai, nyũmba yaku nĩ ĩkũhonoka, ciana ciaku nĩ ikũhonoka, andũ anyu nĩ mekũhonoka. Itũũra rĩoneka mũnabii mwĩhokeku,
Ngai nĩ ekũrĩririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. We nĩwe ũrendwo wonekane wĩ mũndũ mwĩhokeku. Atumia nĩ magĩte kwĩhokeka kũrĩ athuri ao. Athuri nĩ magĩte kwĩhokeka kũrĩ atumia ao. Anake na airĩtu nĩ magĩte kwĩhokeka mũtũrĩre-inĩ ũrĩa maratũra. No Jeremia akĩrwo nĩ Ngai, ta teng'era ũũ na ũũ. Ũguo gũtirĩ ihinda rĩa kũhurwo. Nĩ ũkiuma itũra rĩrĩ ũgathiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ kũgeria gũtharamia ũyũ, ũkĩroraga kana kũrĩ andũ ehokeku, kana kũrĩ andũ mangĩtigĩra Ngai, kana kũrĩ andũ mangĩtĩithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na makĩrwo magerie gũtuĩria njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ nĩ kuuga atĩa? Kũrĩa njĩra-inĩ iria njariĩ rĩ, tondũ nĩ ciariũrĩro rĩ, nĩkuo Jeremia atũmirwo. Agĩtũmwo magomano-inĩ ma njĩra, agĩtũmwo kũrĩa ikeno irĩ njĩra ĩrĩa njariĩ, agĩtũmwo makambĩ-inĩ kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa na kũnyua. Ngai witũ aroheo goci. Akĩrwo thiĩ magomano-inĩ macio ma njĩra, no thiĩ njĩra-inĩ icio njariĩ Jeremia, ũrũthĩrĩrie kana nĩ ũkuona mũndũ wĩkaga maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arogocwo. Tatuĩria meciria maku na ngoro yaku, ũnjĩre wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa kĩhoto rĩ. Wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa kũgocithia Ngai rĩ. Wĩrĩgĩte gwĩka ũndũ wa gũtĩithia Ngai rĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Aingĩ aitũ ona rĩrĩa kwĩ maruga matũra-inĩ matiendaga kwĩrwo mahoithie. Matiendaga kwĩrwo meke atĩa? Tondũ nĩ maconoka kana tiguo? Na nĩkĩo andũ makoragwo na kiugo rũrĩmĩ-inĩ rwao, niĩ ndirũgamaga mbere ya andũ makĩrĩte erĩ. Ndikĩragia andũ aigana. Ona ndingĩhota kũhoithia mbere ya andũ acio. Andũ acio nĩo rĩu tũretha. Mwathani arogocwo. No nĩ ahono. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wakwĩra ũhoithie agĩkwĩra ũhoithie, he kĩndũ ekuonete thĩinĩ waku. No nĩ wagĩa na kĩagago. Nĩ wagĩa na guoya. Jeremia akĩrwo ndũgetigĩre, thiĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ na mwena ũrĩa ũngĩ. No thiĩ ũteng'erete Jeremia, ũrore kana nĩ ũkuona andũ mena maũndũ ma kĩhoto. Mwathani arogocwo. Kana agakorwo mũndũ ũyũ nĩ ararũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru. Waragĩrĩria Ngai waku hĩndĩ ĩrĩkũ? Werwo hoithio hiki-inĩ, we nyina wang'ania no menya niĩ ndiĩ ndahoithia mbere ya indo ingĩ. Ũhoro ũrĩa mwerekereru ndũngĩhota kũwarĩrĩ, ndũngĩhota kwarĩrĩria Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mathiĩte kwa Gĩtukũ makĩheo ũru wa kĩgongona gĩkĩ, gũtionekire ona ũmwe wa gũkĩarĩrĩria. Gũtingĩoneka mũndũ mwerekereru wa kuga ũguo mũroiga tiguo, ũguo mũreka. Mwathani arogocwo. Ũguo mũroiga. No niĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ njarĩrĩrie wĩra ũrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Njarĩrĩrie ũtugi wa Ngai itegwĩtigĩra. Njarĩrĩrie riri wa Ngai itegwĩtigĩra. Njarĩrĩrie hinya wa Ngai itegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. No ũrĩa ũrakũhe ũru wa kĩgongona ehumbĩte nguo cia kĩgongona, gĩtĩ kĩrĩa araikarĩra nĩ gĩa kĩgongona, gĩtanda kĩrĩa arakomera nĩ gĩa kĩgongona, nginya na nguo ciake cia thĩinĩ nĩ cia kĩgongona. No gũtingĩoneka ona ũmwe mwerekereru wa kuga ũguo mũroiga. Bwana asifiwe sana. Gũkĩaga mũndũ ũngĩrũgama na kĩhoto nĩ tondũ worimũ wa ndaimono. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai ndũkanoge, wethiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩ ũgũcambio, nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo, nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no ndũkamake. Nĩ ihinda rĩa gwetha kĩhoto, nĩ ihinda rĩa gwetha ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana.
kamaitho-inĩ maku ũtũragio maũndũ moru, kakanua-inĩ gaku ũtũragio maũndũ matarĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ko ũtũragio nduma mĩario-inĩ yaku, rũgama na kĩhoto kĩa ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na Gĩthire wa Nding'ũri. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na Theophilus. Nĩ wĩtiranie na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake. Tondũ gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ ng'aũka. Makanitha mothe nĩ marĩ ng'aũka. Kĩrĩa gĩtarĩ ng'aũka nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai ũyũ ndũrĩthira kana ũcenjie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jeremia akĩrwo ndũgathiĩ na ngungo, no thiĩ kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra, ũthiĩ kũrĩa kwarie mũno, wethe mũndũ wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Kana mũndũ ũrarũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru, na honeka kĩhoto na mũndũ ũrarũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru, itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩhonia, bũrũri ũyũ nĩ ngũũhonia, kĩgongona gĩkĩ nĩ ngũkĩhonia. Bwana asifiwe sana. Kuoneka mũndũ mwerekereru na mũndũ wĩna maũndũ ma kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Itũũra nĩ rĩgwĩka atĩa? Kwaga gũkorwo thĩna ũrĩa wĩ gwaku nĩ kwaga wagĩte kũrũgama na kĩhoto kĩa Ngai. Kwaga gũkorwo ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo nĩ gũkorwo ndũrĩ mwerekereru wĩra-inĩ wa Ngai. Rũgama wega na magũrũ maku nĩgetha ũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ wega kũrũgama na kĩhoto, na nĩ wega gwĩkaga maũndũ ma kĩhoto, nĩ wega gwĩkaga maũndũ marĩa merekereru. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhonerio ciana ciaku. Wona ciana ciaku na mbogoro nĩ gũkorwo ũtarĩ na maũndũ merekere. Wona ciana ciaku ciĩna ruo nĩ gũkorwo ũtarĩ na maũndũ. Ũguo na ũikarĩte thĩ hau nĩ maheni wĩnamo. Kĩhoto nĩ kĩrabatarania ũhonokio-inĩ. Maũndũ merekereru nĩ marabatarania ũhonokio-inĩ nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta mũrore ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai to ũkorwo nĩ ũratũma itũũra rĩanyu rĩhũrwo nĩ ũhinga ũcio tondũ ndũrĩ mwerekereru. To ũkorwo nĩ ũtũmaga itũũra rĩanyu rĩtũũre waganu. Bwana asifiwe sana. To ũkorwo nĩ ũraninithia nyũmba ya thoguo tondũ ndũrĩ maũndũ wĩkaga ma kĩhoto. Ndũrĩ ũndũ wĩkaga wa kĩ? Ndũrĩ ũndũ wĩkaga wa kĩhoto. Niĩ ndigacenjia raini na nĩ ngocaga Ngai tondũ ndinamagĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha ndĩe na nyue. Nyinamagĩrĩra ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩwe ũhete wĩra. Korwo ndahereirwo wĩra nyũmba-inĩ cianyu ingĩabutirwo tene mwarimũ. Ta niĩ kwanja ingĩbutwo rũcinĩ hetwo marũa twĩtagwo summary dismissal. Ndũngĩkĩra nginya ngĩti-inĩ ĩrĩa. Ngagoca Ngai ũrĩa ũhete wĩra. Na Mwathani nĩ njũĩ ndĩbuta ihinda rĩtarĩ ikinyu. Na kũbutwo gwakwa ndĩ kuma thĩ ĩno. Ona ndĩ mũkũrũ na kamũtirima kamũthĩgi kega kahonoku no ngoka kũmwĩra mũcirage na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Na niĩ magego nĩndĩretĩkia Ngai ona mangiuma mangũrũ ndimekuo. Ta rĩrĩ rĩa Kamau kwanja magego mathaka. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. No rĩrĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ mehĩtaga makiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, ti itherũ mwĩhĩtwa wao nĩ wa maheni. Tatigagai kwĩhĩta mĩhĩtwa ya maheni ya ũhonokio. Tero ũcio mũriganĩtie na tondũ ugaga wĩ mũhonoku. Kaĩ ndarora ndona tarĩ maheni. Tondũ maũndũ marĩa twĩkanagia nawe nĩkĩ hau mũtararia. Kana mũriganĩtie na mũndũ mũtekanagia ũndũ nake. Ta rũgamai kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie tiga mĩhĩtwa ya maheni. Wakorwo roimbũra ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani reke gũkorwo nĩguo. Tiga ũhonokio wa ũhinga. Tiga ũhonokio wa maheni. Tondũ Ngai ndarawenda. Mwathani arogocwo. Taririkana harĩa ũrarĩira. Amen. Taririkana ũrĩa ũrathogothanĩtie ira. Nĩkĩ mũrainama andũ a Ngai.
Bwana asifiwe sana. Taririkana Friday no oragia mugithi ucameire ku. Urituheire ku. Na Sunday ukinyaga tene koiga ni wihia tore twekaga kuria mbari ri ngi ya Idi ni wihia wakwa munene muno. Ni undu ucio nie hamwe na araika ni ngumbura. Araika matiroimbura. Matire mehia-ine we ni mehia-ine. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. We niwe ui kuria wari Friday. Niwe ui kuria urarĩira. Na kuria ubangite guthi uima kanitha niwe u. Irocio muriganite tiga ũhonokio wa maheni. Ni wamenyeka wina tũbeca twarumu. Thi ũrĩe nyama. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Thi ũrĩe kamũce. No tigio honokio wake. No tigio honokio wake. Utigio honokio wake. No tige kwĩhĩta na mahe. Na manama toria Ngai atũraga muoyo. Nie ngũnyitirĩra kĩgongona gĩkĩ nginya Jesu akĩire kanitha tiga maheni. Niwe ũrahũra kĩgongona. Irocio mũriganĩte tiga ũrimũ. Tiga maheni. Bwana asifiwe sana. Ngai arabatara kĩhoto. Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake arabatara kĩhoto. Akĩaria na Jeremia akĩmwĩra thiĩ mĩena yothe na yumaga rũhuho Jeremia. Ũthiĩ ũnjethere tondũ nĩ ndĩrirĩirie kũhonokia itũũra rĩrĩ. Ngai nĩ erirĩirie gũkũhonokeria nyũmba yaku. No ndũroneka tondũ rĩ maũndũ-inĩ ma kĩhoto. Ngai nĩ erirĩirie gũkũhonokeria ciana ciaku. No ndũroneka tondũ ndũrĩ maũndũ-inĩ ma kĩhoto. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Alafu ndukanende andũ arĩa mehĩtaga. Nona andũ arĩa mehĩtaga. Na rika rĩu nĩrĩo rĩkuo na ndamwĩrĩte ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Maya Ngai niĩ nĩ ngũkũhikia. Maya Ngai ihikia. Maya Ngai nĩ ngũgũte. Maya Ngai nde. Andũ matarama. Mĩhĩtwa ya maheni tiganai nayo. Mĩhĩtwa ĩtarĩ kĩguni ya kũgweta rĩtwa rĩa Ngai witũ na itherũ tiganai nayo. Jeremia agĩkanio. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ mehĩtaga makiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ, ti itherũ mwĩhĩtwa wao nĩ wa maheni. Ona wakorwo wĩhĩtaga na Ngai, mwĩhĩtwa waku nĩ wa maheni. Ndũhingagia ũrĩa Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ Naniedule isokagia ngatho ngoro ikendete. Naniedule isokagia ngatho ngoro ikendete. Niwaire marũa mabata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikendete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesu tũinũke. Nĩ ndoima bũrũri ũyũ wa thĩ ĩno ndorete igũrũ ngonega kuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri.
Utoka wako ni wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonega wakua tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra ni kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũraithie na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre na ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũrahoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonega wakuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra ni mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio. Haleluya. Amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũmũnyite guoko tarĩ kũmũgeithia ũmũgeithĩtie ũmwĩre rĩu rĩ githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma werĩ nĩ kũherithia ũmaherithĩtie nao makaga kũigua thoni ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria nao makarega gũtarĩka no rĩrĩ nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera mwathani arogocwo ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kuohere maũndũ marĩa wĩkĩte matarĩ ma kĩhoto nĩkĩ hau mũratondoira Bwana asifiwe sana tanyita mũndũ guoko mwĩre nĩ ihinda rĩa kuohere maũndũ marĩa wĩkĩte matarĩ ma kĩhoto maũndũ marĩa warĩtie matarĩ ma kĩhoto thugundo iria thugundĩte itarĩ cia kĩhoto nĩ ihinda rĩa kuohere ndũkae kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũthiũ waku ndũkae kũũma
ta mundu utari na maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tala mundu ucio haha uguo thithi-ini githiro na mundu ucio ni mururu. Mundu ucio ni mururu. Ta mwire na wi mururu. Wenda guikara na ururu ucio. Rugama maundu-ini maria mari ma kihoto. Tondu ucio niguo riri wa Ngai. Wenda guikara na ururu ucio. Tua cira na kihoto. Nogie na maundu merekereru. Makurumbuia uhoro uria mwerekereru. Tigana na ndeto itari na kiguni. Mwathani arogocwo. Ndukae kunuka uthiu. Uguo wona mundu unukite uthiu haha. Tiriwa ni kumirwo ni uthiu wanga. Ati ona ngimutho haha ni mututu areka atia. Ti kwenda ni kumirwo ni uthiu. Katigo mandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na inyuĩ tondu mutiumirwo ni uthiu wa Ngai. Haleluya. Na mutikomirwo ni uthiu wa Ngai. Riri wa Ngai urokorwo iguru rianyu. Utugi wa Ngai urokorwo iguru rianyu. Thayo wa Ngai urokorwo iguru rianyu. Rurimi rwanyu rurwaria maundu ma kihoto thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndukario nduhatiririe mundu ario ria kuri nigetha wohorwo. Wohorithie muciĩ waku, wohorithie itura riaku, wirathimirwo hamwe na nyumba yaku, nigetha hinya na utugi wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome ringi kamuraini ga gatatu. Abotige kuya Biblia ni ukuoya. Rora mundu ucio muriganitie. Bwana asifiwe sana. Tamwire atiriri. Riu ri githe maitho maku maticaragia uhoro wa ma. Weri ni kuherithia umaherithitie. Ni kuherithia umaherithitie. Nao makaga kuigua thoni. Nao makaga kuigua ki? Riu ta riu ingimwira uguo mukuga ni ndarumana na ndikwenda kuga ni ndarumana toria mundu nuyu utari thoni. Githe ti mandiko. Mundu ndacinura Pastor Lucy. No riu ndoigwa gutuika bishop ni arumani na muthuri uyu ni murumani. No mani atiriri. Handu tumite nja ya uhoro. Ta muria nuyu utari thoni. Kwagira wira wa Ngai kiene. Kwagira wira wa Ngai gitio. Gia thoni we. No gie rukobe. Icio ciothe ni mande. He handu itamuthomithitie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ati nao makaga kuigua. Bwana asifiwe sana. Tathie hari mundu uria uyi ndaiguaga thoni wira-ini wa Ngai. Taguthuka hariwe umwira na nie ni ndericukwo kiama giaku ni ndoima. Bwana asifiwe sana. Ni ndaiguaga thoni ni tondu wa wira. Mwathani arogocwo. Basikiri ucio muriganitie nie kiama giaku ni ndeka atia. Ni ndiguagira wira wa Ngai thoni. Ni ndiconokagira wira wa Ngai uyu. Ngaga kwaria uria gutari. Ngacira na kihoto. Ngarugama na wega wa Ngai. Nigetha Ngai ahonokie itura. Nigetha Ngai ahonokerie muciĩ wakwa. Na ciana ciakwa itigathikwo. Ngurugama na kihoto. Bwana asifiwe sana. Ngurugama na kihoto kiria kiahotanire. Tigai koina tari kwaria muraria. Ine aya. Ona thauti njega ni cianga. No riu waina tandu marangorota. Ina wega. Ni ukurathimwo na thauti ni cia Ngai. Mwathani ni wanyonirie kumiriria mathina. Na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ. Tikũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhotana Misiri.
Tene twabararia imaka turumenya mukano eno tumerume tumekane Niguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Haleluya nyita ũcio mũriganĩtie guoko mũnyite guoko wega nĩ ihinda rĩa kumagara ugai ameni Bwana asifiwe Umuthi ngunyita ũrĩa mũthaka no ũreigua nĩ mũthaka ũkamĩrĩgĩtũ ũmũthĩ nĩwe ndathura Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo Bwana asifiwe nĩ ihinda rĩa mũndũ kũnyita mũndũ wake matwara ũyũ etagwo mĩrĩgĩtũ na wakora riboti kinyĩte kwĩ reverendi nĩ haku nyita guoko gũkũ na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane ina andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani na nĩkĩo tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ Tegũtũra nara wamanyamũkĩte maeni Kĩmatige Mwathani wao matungatĩre maeni Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane Nĩmarugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ Tene twabararia imoka tũrumenya mũkano ĩno Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Tene twabararia imoka tũrumenya mũkano ĩno Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane Andũ arĩa marĩtwo nĩ njoia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo mokaga kwanyu kũmũrutĩra Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ Te Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ Tene twabararia imoka tũrumenya mũkano ĩno Nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega Ikũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire na Mwathani akĩhota na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Ikũtũra nara wamanyamũkĩte maeni Kĩmatige Mwathani wao matungatĩre maeni
kurugama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire thĩna no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri nĩ twambararia imoko tũrume nyamũkano ĩno tũmĩkane ũcio nĩ rĩu nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega ĩkũrũgama na kĩoto kĩrĩa kĩahotanire na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri nĩ twambararia imoko tũrume nyamũkano ĩno nĩguo waninire kara na ndũrĩ mĩtugo mĩega la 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 haleluya hurira Jesu itu ruhi rwega hura ruhi rwega na uge Jesu ni mwathani Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkage maũndũ make ho na mũkarũmbũyagia ũhoro ũrĩa mwerekere ũhoro ũtarĩ mwerekereru ũgeka atĩa ũgatigana naguo mwathani arogocwo tarora mũrata ũcio waku waheo nĩ Ngai ũmwĩre rĩu rĩ Jehova githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma weri nĩ kũherithia ũmaherithĩtie nao makaga kũigua thoni ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria nao makarega gũtarĩka nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao makoma ugai makoma tara mũndũ ũcio kana nĩ mũmũthiũ ũcio na riri wa Ngai mwĩre nĩ ndona we wĩ na riri wa Ngai nĩ ndona we wĩ na ũtugi wa Ngai ũthiũ waku ti mũkeũku handũ teka guoko ũguo ta mũhutie guoko ona moko maku matihana ngaracũ ciĩtagwo atĩa ici gĩaga andũ nĩ kũrĩma aca ciĩtagwo atĩa ona iroruha moko maku matirĩ na iroruha tondũ matiũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai Bwana asifiwe sana githĩ ona kũgeithio ũguo ndaigua moko macio nĩ mahũthũ ona nĩ mabundi wa mbaũ na mangĩ nĩ mabundi wa mahiga no ũkaigua mena riri wa Ngai na mangĩ nĩ marimũ mena coka no ikara ka mwarimũ agakorwo gatonyete thĩinĩ ndiũĩ kana mũrĩmo ona twara twarimũ no ũkaigua no kaho tondũ we ndũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na ndũkũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai na riri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere rĩngĩ rĩu rĩ Jehova uga na hinya githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma Bwana asifiwe sana ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona inyuĩ mwĩna ũhoro wa ma tera mũndũ ũcio mariganĩtie we wĩna ũhoro wa ma tondũ wĩ kĩgongona-inĩ niĩ no ngũneane Ngai akũhũthĩre ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ igũrũ rĩaku Ngai ũgĩcaria andũ arĩa mena ũhoro wa ma onekanĩra mũndũ ũyũ onekanĩra mũtumia ũyũ onekanĩra mũthuri ũyũ onekanĩra mwanake ũyũ tondũ ndarũthĩrĩria ndona na ũhoro wa ma tondũ wakinyire tene tiga no ũrĩa wakinya thaa ithitarĩ gũtirĩ na thĩna ũngĩ mwathani arogocwo ĩro cio mũkinye mũthiganĩtie kinyaga tene
nigetha horo wa maonekane thiini waku. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ gũcaria aracaria ũhoro wa ma, na reke ũhoro wa ma wonekane thĩinĩ waku. Reke kĩhoto kĩonekane thĩinĩ waku. Reke riri wa Ngai wonekane thĩinĩ waku. Reke ũtugi wa Ngai wonekane thĩinĩ waku. Thayũ ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na thayũ ũcio wonekane thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Tathiĩ na mbere. Weri nĩ kũherithia ũmaherithĩtie, nao makaga kũigua thoni. Nona nĩ maandĩko maroiga atĩ we ndũraigua kĩ? No ngarĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Igĩrĩra guoko gwaku haha. Uga Ngai ndeithia kũgĩa na thoni wĩra-inĩ waku. Ndeithia ndige kũhenania na wĩra waku. Ndeithia ndugame na manaroho wĩra-inĩ ũyũ waku. Ndeithia ngĩe na thoni, tondũ ndirĩ thoni wĩra-inĩ waku. No Ngai tondũ nĩ ndaigua kuma ũmũthĩ nĩ ngũgĩa thoni wĩra-inĩ waku. Nĩ ngũigua thoni wĩra-inĩ waku. Ndikwenda ũherithie Ngai. Ngwenda ũndirikane Mwathani. Nĩ ngwenda kũigua thoni wĩra-inĩ waku. Nĩ ngwenda kũrũgama na kĩhoto wĩra-inĩ waku. Nĩ ngwenda kũrũmbũiya kĩrĩra kĩrĩa kĩerekereru wĩra-inĩ waku. Na njigue thoni wĩra-inĩ waku. Ũgĩũkĩrĩra andũ arĩa mataiguaga thoni wĩra-inĩ waku. Ngai ndakũhoya ũhithe. No hitha ciana ciakwa. Ũhithe mũciĩ wakwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ngũigua thoni. Ndikwaria maũndũ ma maheni. Ndikwaria maũndũ ma ũhinga. Ndikwaria maũndũ ma kũmenereria. Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Maandĩko makoiga na uge na hinya, ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria. Nao makarega gũtaarĩka. Ngai ndeithia ndarwo ndarĩke. Mwendi kũrũithio, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ndikwenda gũikara ũrimũ-inĩ ũyũ. Reke ndarwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Reke ndarwo nĩ ũhoro waku Ngai. Reke ndarwo nĩ Roho waku Mũtheru, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na mawatho mekũrutwo thirikari-inĩ na nĩ mekũritũhĩra andũ, na megũkorwo marutĩtwo nĩ thirikari ya thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Haha niho Stefano mekuonekanĩra. Haha niho Danieli mekuonekanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kũrĩa Kawangware ndamwĩrire tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6. Mahinda marĩa Danieli akorirwo akĩgiana na athuri 121. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agianire nao nĩ tondũ athuri acio nĩ mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario. Na mathurĩtwo nĩ Dario marĩ a kabineti yake. No Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wa Danieli. Mũthamaki Dario nĩendete mũndũ gwĩtwo Danieli mũno. Nĩ atwaranaga na Danieli mũno. No athuri aya 120 makĩmenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota kũnyitũkia mũrũ wa ithe witũ Danieli tiga o tũthire kwĩ mũthamaki Dario tũmwĩre arute watho, tondũ andũ othe nĩ maramũinamĩrĩra na andũ othe nĩ maramũigua. Rĩu oe ikinya rĩngĩ rĩa kuga bũrũri wothe wa Babuloni andũ makorwo makĩmũhoya matukũ 30. Ũgĩ ũyũ waheanirwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũgeria Danieli.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na magithie kwi muthamaki othe makimuinamirira muthamaki witu urotura tene na tene. Githunguri maroiga niwe, Kapsa maroiga niwe. Mwathani arogocwo. Muthamaki agikiuga githe bururi wothe wi mwena wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nigetha witikie niguo muthamaki witu nitukwenda urute watho na nituwandikite na tukau safa wega muno ucinirire na ucaine ati andu othe makuinamirira na makuhoe mahinda ma thiku 30. No undu ucio wothe wekagwo target iri Danieli. Mwathani arogocwo. Muthamaki agigika toguo na muthamaki akirekereria watho ucio. No maandiko moigaga riria Danieli aiguire ati watho ni wandikwo ni wasainwo ni amenyire andu a Media na Persia uria matarie na akimenya matiugukagwo ona ni metiaga makiaria uhoro ucio no menye ithuĩ watho itu ndugarura katigo maandiko moigaga. Mwathani arogocwo. No ni ngutia Ngai ni ngugoca Ngai uyu tondu ndacenjetie kana akagaruruka. Mwathani arogocwo. Dario no aiguage na thina ni tondu wa Danieli na tondu watho ni ukirutirwo ri arigika atia. Kiugo kia Ngai kiugaga ihinda no ria gikinyire tondu andu acio ni moigire twetha Danieli irabu-ini tutikumunyita, twametha hoi-ini wa mihianano tutikumunyita, twamwetha maruga-ini maria mainagirwo nyimbo itagiriire uyu tutikumunyita, no twamwethera uhoro-ini wa Ngai wake tukumunyita uguo ta gitono. Mwathani arogocwo. Na nĩ mahau no ho anyituke kaba kunyitukirio kiugo-ini kia Ngai no ndukanyitukirio nyumba-ini cia mawaganu. Kaba kunyitukirio kiugo-ini kia Ngai tondu no kiri kwaririria daimono ikiendaga na itekwenda. Uthamaki wa thĩ nĩ ũngĩaga gũkwarĩrĩria wanyitukirio kiugo-ini kia Ngai uthamaki wa igũrũ nĩ ũkwambũrũrũka nĩ tondu waku na nĩ ũgũkwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Anyitwo na ikio irima rĩa mĩrũthi andũ othe mathiĩ ndari atigirwo akĩmwĩra Danieli Ngai ũcio waku nĩ agũkũrora na nĩ amenyaga ũguo nĩguo Ngai egwe. Gwake rũcinĩ gũtirĩ mũndũ warokete irima-inĩ tene ta mũthamaki Dario. Agĩthiĩ akĩmũria Danieli Ngai ũcio waku nĩ arakũririkanire? Akĩmwĩra nĩ arandũmanĩire. Kũrĩ araika mokire tũraire nao gũkũ irima-inĩ rĩrĩ rĩa mĩrũthi. Kũrĩ araika maracera magĩthathayagia mĩrũthi tũnua na aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Gũtiramakania thĩna-inĩ ũrĩa ũgũikio. Nĩ kũrĩ na itu rĩkũharũrũka nĩ tondu waku. Nĩ kũrĩ na hinya ũkũharũrũka nĩ tondu waku. Nĩ kũrĩ na riri ũkũharũrũka nĩ tondu waku. Na megũthathaia ũrũrũ wa nduĩra na moko mao. Gũtirĩ ũndũ ũgũgwĩka warũgama na kĩhoto kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Dario agĩtana rita rĩa mbere Danieli. Danieli Danieli nake agĩtĩka oĩ Ngai ũcio wĩtĩkĩtie nĩ akũririkanĩte. Mũthamaki ũrĩa ũreka kiugo kĩa Ngai ũru nowe ũrĩigua mũgambo wa mbere. Jesu nowe mũthamaki na gũtirĩ ũngĩ ũgũcenjia. Mwathani arogocwo. Ona popu oiga ihiko ihikanio cia arũme kwa arũme ithuĩ tũtikuga, ithuĩ nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ona makanitha mothe ma mũbĩa mahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme tondu ithe mũtheru nĩ ahĩtũkia, ithuĩ tũtikũhĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Uthamaki no ũrĩũka gũkũrora. Haleluya. Wĩcirĩtie nĩ gũkũng'aria ũrakũng'aria ũkorwo nĩ kumĩra ũroimĩra ũthiĩ ũkoige Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tigai kũmakio nĩ uge wa popu tiwe Ngai. Ngai ndarĩtie. Ngai oigĩte ihiko cia arũme kwa arũme ti njega.
Ngai oigĩte ihiko cia atumia gwa atumia ti njega, na mũtikae gwĩtigĩra kana kũhĩngwo nĩ ũtonga. Rekei twarie ũrĩa kũrĩ. Thĩ ĩno yenda kũinama na ĩinamane. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarĩ aroiga ihinda nĩ ikinyu. Acio nĩo mahinda mao makinyĩte ma kwagana. No ithuĩ tũtikũnyitithania ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia. Tũtigwĩtĩkĩria ona makanitha mothe ma Kenya manyitana, ona atungatĩri othe manyitane. Niĩ ndiĩkorwo ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtindaga agĩkua. Ũkuaga ũrĩmwe ũgathiĩ gwa thoguo. Na ndingĩthiĩ ndĩ mũgima. Nĩ ndakĩrirwo nĩ Enoko na ngĩkĩrwo nĩ Elijah. Ũguo niĩ no nginya ngue. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Acio nĩ mathiagi. Tũthiĩ no Jesu okire ũmũthĩ atũgarũre mĩĩrĩ. Na tondũ gũtironeka ta gũkũhanĩka ũguo, Ngai witũ atũteithie mũno. Ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrũgamĩrĩra kanitha wa Ngai na kĩhoto. Tuge nĩ twarega na tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ona makanitha ma Kenya manyitana, ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo nyitane. Tũtirĩ ho ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Na kũu nĩkuo kũrũgama na kĩhoto na kũrũmbũiya ũndũ ũrĩa mwerekereru ũrĩa Ngai witũ arekereirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtirĩ kana wĩho, inyuĩ mwĩho, ona niĩ ndirĩ ho. Ĩra ũcio mũriganĩtie niĩ ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kũrĩ Pilato, kũrĩ Judasi, etagwo atĩa, Herode, kũrĩ Herode, gĩkĩng'aũrania ũthamaki wa Judasi. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kĩhoto na kũrũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru. Na haha nĩho Jeremia ambĩrĩirie bara na nation. Bwana asifiwe sana. No ndamakire na ndaiguire thĩna tondũ arũgamĩte na kĩho. Ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire. Na no kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Bwana asifiwe. Kamuretigĩra. Tero ũcio mũriganĩtie ngo nĩwe tigĩra uinũke. No ũtũtigĩre sadaka. Ndũgathiĩ na sadaka. Tondũ andũ angĩ me mĩtigo mĩũru. No moige nĩmona hakume. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kĩho. Ona makanitha manyitana moige nĩguo. Ithuĩ tũrũgame na ũhoro ũrĩa mwerekereru. Tũtikae gũcenjia kiugo gĩkĩ. Tuge ũguo tiguo. Ona ro mothe matũngana moige nĩguo tiguo. Ũrĩa Ngai witũ aregete nĩ aregete. Na ũrĩa Ngai witũ ahĩtũkĩtie nĩ ahĩtũkĩtie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na kwanja tũkĩhĩtũka rĩu nĩ tũrĩinaga nyĩmbo cia ndemano. Bwana asifiwe sana. Arĩa mahikania ihiko cia arũme kwa arũme wa makora ngũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩa akĩhota na no kĩo kĩarĩ na Musa Saita thũ yakwa na ndikamuma thutha. Tena inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane. Tũtigane ina andũ arĩa marĩtwo nĩ njoia marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo kũmũrutĩra mbara. Megũka gũkũ. Mbara itigũkwo kũndũ kũngĩ nĩkũ. Megũka kũrĩa gwĩ kwanyu kũmũrutĩra mbara. No tũkũrũgama na kĩhoto no ũndũ ũrĩa mwerekereru. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩkĩo kwanyu kũmũrutĩra mbara. Ndũgecirie gũthiĩ gũcaũthũrĩrwo kwa neighbor. Nĩ haha. Tarĩu Mwai atongoririe rwĩmbo tawala maisha yangu. Ndĩrĩigua ngahingũria maitho. Niĩ rĩu ndihingaga maitho. Bwana asifiwe sana. Twathire kwĩra Ngai atawale maica maitũ kanitha-inĩ wa Dodora Independent. Hagĩũka mũthuri wetagwo Man Njege na nĩ mũraihu arĩ mũthigari wa kanjũ. Niĩ ndĩ harĩa ũguo tawala maisha ngĩigua ndoerwo haha
Maisha matarawaragirwo harĩa nja. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He nyĩmbo ingĩ wona ndamaka ndahingũria ritho kamenya nĩ rũngereirie ha. Bwana asifiwe sana. Ndoigagira amen kũ. Andũ mageciria crusade ĩkũ. Ũhoro ũyũ tũgereirie kũndũ kũritũ. Na hĩndĩ ĩyo tũthiĩte morning service. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kanitha yonete bishop wao nĩ atorio nĩ megũikara. Githe mũndũ ndagĩthia na njĩra yake. Tawala maisha yangu. No menya hĩndĩ ĩyo na thauti ya mwanake tiga rĩu ya mũthuri. Nĩ ngũrũ ĩno. Bwana asifiwe sana. Tawala maisha yangu Bwana tawala. Na kwanja rwagira nĩ ndarikagira Ngai na kamwĩtĩo nĩ tondũ wa wĩthĩ. Tawala tawala. Ukahaza mweli tawala. Bwana asifiwe sana. Kiuga tawala hingĩte maitho. Ndaiguire thiuga tawala nja. Mwathani arogocwo. Na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Na noni ũyũ Ngai atũragia kĩ? Ũguo na mbara cioka kũrutĩrwo kũrĩa gwĩ gwitũ. Tũtigwĩtigĩra. Bata nĩ kũrũgama na kĩhoto. Na kũrũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekereru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũtungatĩri ũcio Bwana asifiwe. Tũgĩtige Juko. No nĩ ũhoro wa kĩhoto no nginya gĩtwo. Ũhoro ũrĩa wama no nginya wĩtwo. Ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ndũgecirie atĩ ũkũhũrĩrwo guo kwa neighbor harĩa. Megũkoha. Na nĩguo mũihenya. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. Ona kana gĩkĩ atĩa. Kĩhoto nĩ kĩhoto. No ũhoro ũrĩa mwerekereru nĩ ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ona thĩna yothe yagarũrũka. Ona makanitha mothe magarũrũke. Na thirikari hĩtũkie ihiko cia arũme kwa arũme. Ithuĩ tũtirĩ ho. Niĩ ndirĩ ho. We ndũrĩ ho. Tũkũrũgama na kĩhoto. No ũhoro ũrĩa mwerekereru. Ngai nĩ aconore kiugo gĩkĩ kana agĩtĩithie. Maũndũ nĩ maya. Bwana asifiwe sana. Aconore kiugo gĩkĩ kana eke atĩa? Agĩtĩithie. Bwana asifiwe sana. Na waigua tawala maisha yangu ũkahingũria ritho rĩ. We he nyĩmbo igitendaga ithako. Na nĩ nyĩmbo njega cia gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmangaria, ndao makarega gũtarĩka. No rĩrĩ, nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao, makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera. Mwathani arogocwo. Tũmũndũ tũrĩa tũgũtũmwo tũke gũtũkĩrĩra, tũkorwo tuhana tũmũndũ tũige thaithi mũige orogi tũmũndũ tũmũ. Kamũndũ ona agũtha ngundi nĩ ũramba kwĩribariba. Ũguo ndũngĩhotana na nĩ weterere ũrũwĩrĩrwo nĩkĩ? Nĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao. Makoma. Toka haha James. Bwana asifiwe. Tarora gothiũ ka James. Takarorei. Gakĩrĩ kororo. Gaka ti komu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wakorwo atũmĩtwo nĩ mbũtũ ya mũcukani. Gegũkoka kegucũrũkĩte ũguo. Komete na akagũtha gatingĩ. Mwathani arogocwo. Na mbũtũ ya mũcukani ĩrorete kwambĩrĩria gwathana ariũ na arĩa ithe witũ. Ũkĩrai. Tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtana. Na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana. Inyuĩ ng'ong'ora itubata nĩ mũrĩkie. Hallelujah, Mwathani no tũthathage tũberiri waku. Wĩthambia nguo ya ngara mũikania kuĩ na matawa makanio. No
no taifu ciaria ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Wĩthambie nguo ya ngoro mũikania akuĩ na matawa makanio, no taibu ciaria ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura, ũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro mũikania akuĩ na matawa makanio, no taibu ciaria ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Wĩrohe kuga koimbũra gũkũndarĩ na ihinda nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngoro mũikania akuĩ na matawa makanio, no taibu ciaria ritho agĩũka kũiyĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani Roho tũthagatage tumbe riri waku. Mathangania na nganja na thieya na mũthia nĩ thigari cia ngoma, mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũigua tha. Haleluya, Haleluya, Mwathani
Roho tuthagathaage tumbe riri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumbe riri waku. We marakara mangai nemegoitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tabura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumbe riri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumbe riri waku. We marakara mangai nĩmegoitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira tabura. Oiya kĩrĩro kĩingĩ nĩgĩkoneka tonya rungu rwa ũtheri. Haleluya. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumbe riri waku. Haleluya Mwathani, Roho tuthagathaage tumbe riri waku. Amen, amen. Hũrĩrai Jesũ itũ rũhĩ rwega na tuge amen. Ngai tũikare thĩ tũkinyie hau, mũtirĩ ahũtu. No andũ arĩa ndĩraigua acio angĩ no nga tũkinyie hau. Okay, Bwana asifiwe sana. Atĩ makoma gũkĩra rwaro rwake na makarega gwĩka atĩa? Kũhera. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũhera. Kwĩraga Ngai ndirikana ũkahera mawĩhia na mawaganu maku. Tũreke tũingĩ ria ũigue. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, ti itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova, ona kana makamenyeria ũhoro wao matuĩro ma Ngai wao. Uha Mwathani ndataura gũtuĩka ningĩ ndeta andũ akĩĩgu. Bwana ti maandĩko. Haleluya. Takei tũthome hamwe mũtikoigane niĩ. Tathomai. Tatigai gũthoma tarĩ rwĩmbo rwa kĩrĩa. Tathomai wega na mwanĩrĩre. Hau handũ akĩĩguta nanĩrĩrai. Ningĩ nĩ andũ. Ningĩ nĩ andũ. Ona kana makemenyeria. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ngiuga atĩrĩ, ti itherũ andũ acio nĩ athĩni. Ũguo mũndũ wothe mũthĩni nĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani. Mũndũ wothe mũkĩĩgu nĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte na Mwathani arogocwo. Ngai aromũruta cioho-inĩ cia athĩni, tondũ andũ a Ngai nĩ atongu. Andũ a Ngai nĩ ohore mĩrimũ-inĩ, andũ a Ngai nĩ ohore mathirĩ-inĩ, andũ a Ngai nĩ arathime. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanagĩe na mwĩtĩo. Ndũkanatongorio nĩ mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanatongorio nĩ nguthi wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũrona niĩ wathĩ na kĩritũhagĩra Ngai ta mũthĩni mwĩtĩi. Ngai arigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ ngũmũhihinya kĩ? Ũyũ ngũmũhihinya nĩ mũthĩni no nĩ mwĩtĩ. Mũthĩni mwĩtĩi ona angĩũka kũhoya irio gwaku akwĩraga kĩrĩa arenda. Niĩ ndirĩaga marenge, ndirĩaga gĩtheri. Yũyũ nowe ũrakaya ng'aragu tondũ nĩ mũthĩni. Niĩ ndirĩaga mũtu wa gĩthĩi, niĩ ndĩaga hostel. Ĩtagwo hostel kana hostess? Niĩ kwanja ũcio wa gĩthĩi mũirũ ndirĩa.
na nĩ mũndũ ũkire ũmũte Ngai akarora akarigo rĩu mũthĩni mwĩtĩi-rĩ ngũmũhihinya kĩ itonga nĩ ikĩhihinyagwo makari magathira nĩ magĩtahagwo mĩgũnda na magatahwo manyũmba no we wĩ mũthĩni na nĩ wetĩĩra Ngai nĩ ũgwati ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ tero ũcio mũriganĩtie ndũgakorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi we tondũ nĩ ũkũgiogie nginya Ngai tondũ we watua gũkĩherithio gũtunywo kĩ Ayubu atunyirwo kĩ atunyirwo kĩ indo ciake cio nginya kĩ ciana nginya ngamĩra ciothe agĩka atĩa na nĩ ũĩ tondũ athamaki nĩ mathiaga kũhoya kĩrĩra kũrĩ we akinya mũciĩ nĩ egangaraga na njaragia ciugo itariĩ ta mĩcengi mbere ya athamaki mokaga kũgĩra kĩrĩra kũrĩ niĩ Bwana asifiwe sana ĩyo nĩ spirit ya pura atĩ aragia ciugo itariĩ ta mĩcengi kwaje tema ainamia Ngai akĩmenya ũyũ ekũhihinywo nginya mĩa rũrĩmĩ rũu rũkĩgarũrwo ruganie Ngai wanjiarĩte ndĩo njaga ndamenyete ndaronaga kahuti karĩ kĩ Bwana asifiwe sana rĩu we nawe ũkĩrĩ mũthĩni ndũrĩ kĩndũ ũngĩtio ndũrĩ kĩndũ ũngĩtunywo ũcoke wĩtĩĩra Mwathani ũguo ikara wega-inĩ tero ũcio mũriganĩtie ndũgakorwo wĩ mũthĩni mwĩtĩi tondũ nĩ ũgwati mũthĩni mwĩtĩi ũngĩthiĩ kũmũhe gakuo gakorwo ge kanene hanini ũmwĩre ĩhĩ gathiaga kanyitithio ha niĩ nyume haha thiĩ kwĩ bundi nganyitithie nguo na nĩ mũndũ ũtarĩ harĩ ũmwe wokĩte gwitũ atĩ ciana nĩ irarĩire reverendi wakwa rĩ akĩingĩra deep freezer agĩciria ũrĩa endete gatheri nĩguo andũ othe mendete gĩthiĩ akĩruta gatheri na gatini Ngai ciana kũrarĩra hĩndĩ onake nĩ ararĩra akĩigĩrĩra gatheri hau tũboco hau akĩmũhaiya ref gĩtheri Nairobi gĩtheri tũkĩamba kũrigwo nĩ nakũ nĩ mũthĩni no nĩ mwĩte ngĩmwĩra gĩtheri Nairobi na ningĩ aruta ngoya ngacokia deep freezer tondũ nĩ ndona ũyũ ndabatarĩ mũndũ mũhũtu he kĩndũ aroraga Bwana asifiwe sana mũndũ mũhũtu ndarĩ kĩndũ aroraga akĩũria gũtirĩ kanyama karĩa njiguaga ndandi akiuga gakwa Wachira nĩ gake nĩwe ũthũkũmaga githĩ ti ũrĩa kĩrĩa ũrahe ũguo ũcio ndokĩte nĩ thĩna ũkĩte nĩ tondũ wa kanyama gakwa Wachira Bwana asifiwe ũguo nĩguo igire na hĩndĩ aratwĩra ciana nĩ irarĩire ngĩra reverendi taya matikana kũgie mwĩre hinge maitho tũhoe na nĩ njokagia indo tondũ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũcibatarĩ Bwana asifiwe sana harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩcigĩra Bwana asifiwe sana ũngĩ agĩtwĩra nĩ araheirwo kana na nĩ araremwo nĩ gũkongithia gatonda na kĩndũ gĩa kũrĩa na kana gatirĩ na indo cia mũtumia wakwa nĩ endete tũindo twa kienyeji mũno arĩ na tũmarenge tũtũ ngĩmwĩra no menye ndũgekwo ũrĩa wĩkagwo nĩ andũ aya aigua mwana arĩaga kĩ agĩkĩgĩrĩrwo karenge na hau ũguo kitchen karenge karĩ gathaka na no ndaigua na gaka nĩko ngwetagĩrĩra kũrugĩrwo no rĩ to mũthĩni nĩ okire reke atĩa agĩũka akĩigĩrĩrwo gaka rĩ mwarĩ wa ithe itũthiĩ ũrugĩre kana ref irenge sereraki ĩgĩka atĩa sereraki ĩgĩka atĩa ngĩmwĩra ref sereraki ĩgĩka atĩa sereraki ĩgĩka atĩa ũgacokia ire Bwana asifiwe sana mũthĩni atũrĩkaga nginya maitho-inĩ ma mũthamaki Bwana asifiwe sana nĩ merahingai maitho tũhoe ngathengia irenge rĩa ngoiga kĩama kĩa Ngai nĩ kĩaringĩka kũrĩ ũkũbatarĩte irenge na nĩrĩa igwo thito nĩ tondũ wa Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo na nĩkĩo kuona nginya na Mephibosethu ihinda rĩa kinya rĩa kwambararia rĩa ndĩra na Daudi rĩu niĩ ngui nguũ-rĩ hana kĩgui na nĩ mũndũ wĩtirwo state
Bwana asifiwe sana. Menyerera ndukanatuike muthini mwitei. Etirwo State House tondu ihinda ria Daudi kuhingia mwihitwa wake mari na Jonathan mũriũ wa Saũlũ nĩ rĩakinyĩtio nĩ Ngai. Nake ũrĩa ũrahingirio mwihitwa nĩ kũruma. Katigwo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Akiambia kwĩta kĩ? Akiambia kwĩta kurĩrwo agĩthondeka nĩ nyororo atue. Na rĩu tondũ nĩagĩtua nyororo kũrĩa igĩtwo rĩ, rĩu aragĩthiĩ agitũkĩte. Nĩ nyororo yatua, nĩ ngui, nĩ nyororo yeka atĩa? Ndorete kwa mũthamaki nĩ nyororo ndatu. Tiga mĩario ya ũrimũ. Ta Mephibosethu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Watu akũrũgama ta mũndũrũme ũrũgame ta mũndũrũme. Watu akũrũgama ta mũtumia ngatha ũrũgame ta mũtumia ngatha. No tue cira wa Ngai na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Athĩni aya nĩ andũ oru. Na nĩ andũ magiaga nginya Ngai. Na Jeremia nowe warĩirio. Akĩrwo andũ aya nĩ mamenyagĩrĩrwo. Maandĩko moigĩte Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa na athuri a ndigwa na athĩni ake. Kwanja maandĩko moigĩte ngĩa ciake. No ngĩa ici igakĩga. Ona hĩndĩ yacio ya kwambarario yakinya matikũrana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ndĩrerire Ngai atũhe nyĩmbo citũ. Tondũ he nyĩmbo ingĩ tũraina igakorwo nĩ andũ tũrainithia. Tũgĩciria nĩ nyĩmbo cia kũgoca. Maandĩko maroiga atĩ kamũra-inĩ gaka na ndĩmũcokerere. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ, ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu, arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova, ona kana makemenyeria ũhoro wa matuĩro ma Ngai wao. Mwathani arogocwo. Toroto ũcio mũriganĩtio mwĩre nĩ waigua we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ, wega no ndĩthiĩre nginye harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao, nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova na makemenyeria matuĩro ma cira ma Ngai wao. No rĩrĩ, acio me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Bwana asifiwe sana. Na haha andũ aingĩ nĩ marumanaga naho. Bwana asifiwe sana. Atĩ magatua magatua kĩ? Nĩkĩ kĩohagwo na mĩhĩndo? Mbũri, ndigiri. Mwathani arogocwo. Ngui yohagwo na kĩ? Na ndimenya nĩkĩ gĩtũma rĩngĩ andũ magĩtua kũrumana marumana. Tigana ũyũ ũcio nĩ ngui agatua nyororo tigana. Ngwĩciria thomete ha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngui ĩgatua nyoro. Kwanyu mũtikorete irumi icio? Nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ ahonoku. Ona tigana nĩ ndĩramũruta kũrumana mũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mĩhĩndo matue. Hallelujah. Wona mũndũ ũtarahota kũrũmia maathani ma Ngai ũkamenya nĩ mũhĩndo watue. Ĩkatigwo maandĩko maroiga. Kanitha Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgatue mũhĩndo we. Na ndũkoinanga mũtĩ wa ngingo. Ndũrĩ wona ndegwa yohagwo gĩthaka-inĩ, ndegwa ngũrũki, ĩtatĩaga nginya mũmĩohi na ĩtatĩaga nginya mũhĩndo ũcio ũmĩohe. Ũgakora nĩ tui na yathikwo nĩ imba gwĩka atĩa? Na yathikwo nĩ imba kũrĩa. Ndũrĩ wakora mbũri ĩtatĩaga ũrĩa ũmĩohete na mũhĩndo ũrĩa ũmĩohete. Ũgakora mbũri ĩyo nĩ tuire na yathikwo nĩ imba gwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ andũ mahana atĩa? Matuĩte kĩ? Rĩu mataũkorwo na niĩ nĩ mĩhĩndo nduire ngĩũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na agũteithie. Ngai arokũririkana na ndirikane. Na Ngai aririkane wĩra ũrĩa wĩ wake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ njokere B. No rĩrĩ, acio me hamwe nĩ moinangĩte kĩ? Mĩtĩ yao ya ngi. Ũguo me hamwe nĩ maremana. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũkoraga andũ erĩ matarĩ ũndũ mangĩkũrania.
no ukore andu eri maikarite handu wecire ndi kiugo kia Ngai mararia na no njuku na irumi na njino guti undu marakura ni mihindo mekite atia niki hau mutaranirira kai mukubangite gutua mihindo mathaa macio mangi. Bwana asifiwe sana. Ni mihindo matue na makoinanga mite yake. Ngai witoro tuteithia tutigakorwo ni mihindo twikite atia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega. Maandiko maroiga atiriri kamari-ini ga gatandatu nigetha ndikie ndige kumucungia muno tondu ucio muruthi ukoima mutito-ini umorage onayo hiti iria icangaga kihwa-ini imatamburange onayo ngari ikare imoheirie matura-ini mao na mundu o wothe uria ukoimagara oime kuo niagatinangio tucunje niyo ni undu uhoro wao wa kwagarara watho ni munene muno onaguo uhoro wao wa kuhutatira ni muongerereku uga Ngai ndeithia. Uhoro wa kuhutatira kiugo giaku ndukongerereke ukinye muthia muthenya wa umuthi ndikuna watho wa kiugo giaku ndikwaga kugerera njira iria igukenagia rugama na iguru ndikwaga kugerera njira iria igukenagia tondu ndikwenda gutinangio tucunje ni tondu wa kwagarara watho ndikwenda gutinangio tucunje ni muruthi ndikwenda kurio ni hiti iria icangacangaga kihwa-ini iria ciohagiria andu barabara-ini mitino ikoneka kanina andu ugwati ukoneka ukameria itura ndikwenda kuhutatira kiugo giaku Ngai abararia moko maku na iguru uga ndikwenda kuhutatira kiugo giaku Ngai ndikwenda kuhutatira uga waku Ngai ndikwenda kuhutatira mugambo waku Ngai ndikwenda kuhutatira kihoto giaku Ngai ndikwenda gutamburagwo ni nyamu cia githaka ndikwenda gucemania na premature death Ngai ndaguthaitha unjiguirire tha ni ndatua matua kuma muthenya wa umuthi ni ndatua matua mega na marumu kuma muthenya wa umuthi tondu ndierirĩirie kũragwo nĩ nyamu ndierirĩirie kũragwo nĩ mĩrimũ ndierirĩirie kũragwo nĩ mĩtino ndierirĩirie gũtamburagwo mwĩrĩ ũyũ Ngai nderirĩirie gũgũtũrĩra Ngai nderirĩirie gũgũtũrĩra Ngai nĩngĩte na mwĩhĩtwa mwega we niwe mwene ũhoti we niwe mwene hinya ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga nĩ ndatua matua magutua cira na kihoto nigetha uhonokerie itura riakwa ningwarĩrĩria kiugo giaku nigetha ndigatamburagwo nĩ nyamu cia gĩthaka nigetha ndikae gũkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu ndaregana na premature death niĩ hamwe na nyũmba yakwa niĩ hamwe na ciana ciakwa nĩndoiga ndigũkua nĩngũrũgamia kĩhoto kĩa Jehova nĩngũrũgamia kiugo kĩa Ngai nĩnguonania werekereru wa Ngai wakwa Ngai ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu Ngai ũhonoketie Ngai nĩ thengio nĩ kũhonokia Ngai nĩ thengio nĩ gũthura Ngai nĩ thengio nĩ kũnyamũra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ niĩ mũrũthi ndũkũnjoheria mũtitũ-inĩ atĩ nĩgetha ũnjũrage onayo hiti ĩgĩcanga kĩhwa-inĩ ndĩkũnyona atĩ nĩgetha ĩndamburange njoheirie itũra-inĩ
atĩ nĩgetha ĩnyue thakame nĩ ndarega gũtinangio tũcunjĩ nĩ mĩkora ĩrĩa yũraganaga mawaganu maya monekaga nĩ tondũ wa kwaga kũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩa Jehova, nĩ tondũ wa kwaga kwaria ũhoro ũrĩa mwerekereru wa Ngai. Ngai ndeithia na ũhotithie, njeheria itherũ wĩra-inĩ waku nĩgetha ũhotanĩre. Niĩ ndigũtinangio tũcunjĩ nĩ ũndũ wa kwagarara watho wa Ngai. Nĩ ngũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai, uga na hinya nĩ ngũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ ngũrũmia mawatho ma Ngai, nĩ ngũrũmia maathani 10 ma Ngai, na ndũre ndĩithĩtie rĩtwa rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga ndĩmuohore thĩinĩ wa rĩtwa. Ugai ameni. Semeni amen. Hallelujah. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanjenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona ngumba ciothe nĩwe ũheaga. Kawe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩelia wega waku Mwathani, wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage Wende mũno na kũiguage. we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Niĩ ndenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, niĩ tondũ nĩũnjĩkaga wega, na ũkanyenda hingo ciothe. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, wa igũrũ, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, wa igũrũ, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, wa igũrũ, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, wa igũrũ, no nĩndakũhoya tũmage
wende muno na kuiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtigaga thakame muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtigaga thakame mũthenya na kwĩ ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma kũrĩ mũthenya na kwĩ ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtigaga thakame muoyo naguo nĩwe waheire niwe ũgiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtigaga thakame irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Thank you Lord. Nĩtwakwambararia mũno Ngai witũ, nĩtwagũtũgĩria mũno mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twaiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe ũrĩa ũtũhete mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩtwa rĩaku reke rĩtheremere tũnua-inĩ twitũ, tũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra twarĩrie kĩrĩndĩ, tũkĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai. Thengio nĩ tondũ wa rĩrĩa waingĩrire Jerusalemu wamarĩirio kĩmera roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, makĩaga ku understand, makĩaga kũnyita na kũmenya na gũtaũkwo, o makiuga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu nĩ Mesaya, no matiamenyete nĩ aciarĩtwo na agakinyanĩra. Tũhe roho wa ũũgĩ, eheria roho wa ũrimũ thĩinĩ witũ, eheria roho wa ũkĩĩgu thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũũgĩ mũrĩithi mwega, no tũhe gũkwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, tũhe gũkwĩnyihĩria mũno mwene thayũ, tũhe gũkwĩnyihĩria mũno mwene riri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra o harĩa mũndũ arĩa ahota gũturia maru aturie.
twenyihirie ngai uyu tondu ni gutumwo turatumwo ni wira turaheo ni gwathwo turathwo ni iguru riraria ni twakwenyihiria muno mwathani ni twakwambararia muno ngai wa iguru ni twagutugiria muno mwene riri twaguturiria maru ma ngoro na ma mwiri tweneanite moko-ini maku ngai twaiga wi mutheru Jesu kigongona kiama twaiga wi mutheru we mwene thayu tugarurire meciria muonere wa maundu ona muikarire nigetha twariririe kiugo giaku twanirire ngoga yaku na twanirire uhoro wa mwaka waku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndatheria meciria mathuri aya ndatheria meciria matumia aya manake na iritu na ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini ni twakwenyihiria muno ngai witu ni twakugoca muno mwathani o mundu ni atumure kanua gake wire ngai ndukwenda gutihangirio njira ni nyamu ndukwenda gutihangirio magomano-ini ma njira ni nyamu ndiani ndukwenda kuragwo ni moko maria maiti thakame ni tondu wa kuremera ngai ihinda ni ikinyu twathikire mugambo uria guo na twathikire kiugo kiria kio thiini wa ritwa ria Jesu tumura kanua gaku uge ni waregana na premature death iguru riaku na iguru ria family yaku thiini wa ritwa ria Jesu. No nietereirwo iguru ni anabii na araika na tumothe na ithe wao Iburaimu tugakenaga muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩ merirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka na mwĩrĩ torĩa o manyarirĩirwo tugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru ni nake mwathani mũnene nĩ ũndũ wa mwĩke na tha nyingĩ akĩmahe ngwatĩro tugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Thank you Lord. Lugama na magũrũ maku. Ava nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Cenjia muonere witũ wa maũndũ ona mũiguĩre witũ wa maũndũ. Cenjia mũikarĩre witũ wĩra-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũkuĩra njĩra-inĩ. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũtamburangwo nĩ mĩrũthi. Nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũikara tuoheirio nĩ ngarĩ magomano-inĩ ma njĩra.
nĩ tũgũgwathĩkĩra tũtikwenda gũtarũrangwo nĩ hiti, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Mwathani Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũtikũhutatĩra kiugo gĩaku nĩgetha tũtikae gũtinangio tũcunjĩ twĩ njĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai ũtorania witũ, we wĩ Ngai mũthingu na mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ nao gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, arĩa marĩ matũũra matiganĩte, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, nĩ tũreganĩte na premature death, tũtigũtinangĩrio njĩra, tũtikuoherio barabara-inĩ, tũtikuoherio mĩgũnda-inĩ, ona ithaka-inĩ citũ tũtigũkuĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, marĩithio matungate no mamenyerere, naguo wega waku reke maigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, ũtorania waku reke wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nyita sadaka yaku, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũrutĩre Ngai. Arĩa megũkorwo makĩhũthĩra paybill number nĩ 400-1981, na nĩ wega kũhũthĩra paybill number, na nĩ wega kũhũthĩra namba citũ cia thimũ 0721237982 nĩ ya Reverend Rachel, 0722470544 ĩyo nĩ namba yakwa, kana 20443464. Ona arĩa marahũthĩra account number, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na arĩa mũrarehe haha direct, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nyita indo icio na guoko kwanyu kuorĩo, na ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrutĩre Ngai. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtwĩrĩte ti wega gũthiĩ nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Moko-inĩ maitũ morĩo nĩ manyitĩte mbegũ, nĩ manyitĩte mbeca irĩ icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera, ona sacrifice, ona magongona ma ngatho. Twi moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩruta indo ici nyũmba-inĩ yaku. Arĩa matarutaga nĩ kwaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, nĩ ũkũmahe. Arĩa matarutaga nĩ kũrigwo na kwaga kũmenya, Ngai kĩgongona kĩa mana gũtũngana na morutani mahĩtanu, maiguĩrĩre tha no mathare. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kĩrehe indo cianyu tũkĩinaga, na twĩke haraka. Ici nĩ ngatho ngũgũcokia aigire andũ kandiga thĩna akinyagia mũthĩna namakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Utatu mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai namakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ
Thank you, Lord. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kei tuikare thĩ hanini. Muthenya wa Sunday nĩguo mweri 10 na kĩ? Tũroigĩte atĩa? Ndiraigua. Ngwatanĩro cia makanitha ciothe nĩ tũrĩkoragwo na ũndũ ũcio o mwaka rita rĩmwe, kũgĩaga na ũndũ wa kũnyitanĩra makanitha mothe, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na to nginya tũkoragwo atĩ tũrĩthomaga njatha-inĩ, to twĩna Kawangware, twĩna Gĩthũrai 44, no tũthiũrũrũkagia ũguo. Mwaka ũyũ twathoma gũkũ, ũcio ũngĩ tũgathoma kũu kũngĩ. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro cia makanitha o mwaka rita rĩmwe, na ngwatanĩro ya mbere kwambĩrĩria gũkũ Sunday ĩno ĩroka ya mweri 12. Ũguo makanitha maitũ mothe, hihi marĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu, tũgathoma hamwe, na nĩ mabatiĩ nĩ kwandĩkĩrwo marũa immediately, mamenyithio nĩgetha moke tũthome hamwe na tũgĩtindanie hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ihoya rĩa ngwatanĩro, ũtungata wa ngwatanĩro, nĩgetha andũ meherie differences. Ũtigage kuona 44 ta ĩikarĩtie, njatha-inĩ ta ĩikarĩtie, Kawangware ta ĩikarĩtie, Theophilus nĩ ĩmwe. Mwathani arogocwo. Theophilus nĩ ĩno. Wona mũndũ wa 44, igua wona mũrata wa Ngai. Wona mũndũ wa njatha-inĩ, igua wona mũrata wa Ngai. Na ingĩaga kũnyitithania ndagĩka-inĩ ĩno, rũciũ nĩ hakaritũha. Mwathani arogocwo. Rũciũ nĩ hageka atĩa? Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũtũngana, marie ũhoro wa wendo, ũhoro wa ngwatanĩro, na ũhoro wa andũ kumĩrania ngoro, nĩgetha magatungataga me kĩndũ kĩmwe. Okorwo nĩ atungatĩri a Kawangware, nĩ maiyũkio marĩa atungatĩri Theophilus ciothe. Okorwo nĩ arĩa me gũkũ, nĩ maiyũkio marĩa atungatĩri kũrĩa guothe marĩthiaga makanitha-inĩ maitũ ma Theophilus. Ũguo Sunday mũgakinya tene, mũtikanarehe tharau icio cianyu cia gũkinyaga thaa thita, na kwanja hĩndĩ ĩyo ũroka ta gĩtonga, ũkĩinaga nginyũkagio kahora. Gũkũ nĩ tũcũacũaga, tũtinaga rwĩmbo rwa ito, nĩndio mwĩrĩ rũu rwa itonga. Nginyũkagia o kahora. Tondũ ndehota gũthiĩ nĩ ũrĩa rĩanĩ, ithuĩ nĩ tũgũcũacũa, tũkũina rwa Kathoreki. Cũacũa na ithuĩ Ngai twĩ ciana. Bwana asifiwe sawa. Mwathani arogocwo. Rũu rwa itonga nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgwĩka atĩa? No kĩbungo kĩu tũgũthengia. Nginyũkagia. Ona matiko nginya tũtambaya twathigi. No andũ acũacũa na ithuĩ magĩthiĩ kũmathia Ngai, mako nginya na tauro cia kwĩgiria kĩ? Ngai itũ nĩ atũteithie. Ũguo Sunday mũgakinya tene, na nĩ njũĩ kiumia gĩkiuga gĩthire, nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ egũkorwo atũteithĩtie, na kũrĩ ũrĩa tũgũkorwo twĩbangĩte. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Mweri 5, mweri wa 2. Ũguo tũgakorwo gũkũ mweri 12, mweri wa 2, nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro cia makanitha. Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro ya arata Ngai, ngwatanĩro ya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩraga mweri ũyũ wa kerĩ nĩ ũngenagia mũno, tondũ nĩguo ndaitĩrĩirio maguta makwa ma mbere. Bwana asifiwe sana. Mweri wa 2, mweri 9, mwaka 1980, Mwai atarĩ mũciari. Mwai ũyũ warĩ ũyũ mwaka ũrĩkũ? Ti Mwai-inĩ wa tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro cia makanitha, na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thabarĩ itũ ya Mombasa. Githĩ mũtitarĩirio? Githĩ mũtinyitĩte? Niĩ ndirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie, no mũndũ mwaganu. Na ndĩramwĩra ihinda rĩrĩ rĩa gũthiĩ kũgũra inyatha cia gũthiĩ beach-inĩ. Twathiĩ ũtunga? Twathiĩ kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Na tondũ nĩguo wendete kuonania magũrũ macio maku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuonania magũ, ti ihinda rĩa gũkua inya. Twathiĩ kĩ? Twathiĩ ũtungata.
na andå arä a maranyita manyite twathiä å tungata nä harä tofauti andå mathiä te gå cera na andå magakorwo mathiä kå mathia Ngai na ndå ngä tuä ka å kuonera kanya ga gå thiä Mombasa gå thiä gå tubä ra wakorwo nä å rä thä na wa gå tubä ra å gå re kä rai kä rä a kä nene å kä andä ke harä a mwena-inä Mombasa å kuona ta å rä o Momba no ihinda rä rä twathiä gå tungata Ngai mwathani arogocwo na ingĩaga kå mwä ra å guo no ngorwo ndä rä må tege nä uge wa andå tondå niä nä å tungata ndä rathiä njeci ä rä a ndä rathiä nayo nä å tungata tå rathiä tå tirä å ndå å ngä tå rå thä rä kana tiguo tå tirä å ndå å ngä tå kä rå thä rä irie mwathani arogocwo rå gamai na igå rå nä Jesu oigire nä ngwaka kanitha na ingo cia ngomai nä må rabatara gå coka thukuru mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ä ra å cio må riganä tie niä nä ngå coka thukuru ya kwä ruta nyä mbo tondå nä å rabatara gå cimenya mwathani arogocwo Ngai witå nä mwä hokeku ndĩrenda gũcokia ũhoro kũrĩ Pastor Lucy nĩwe ũgũtũhe kĩrathimo ndĩrona teens nĩ mekũhoete na presentation wĩra ũcio nĩ ũkũruta na ũhe ageni ndagĩka 15 nĩ njiganu kũruta mawĩra macio mothe Pastor Lucy rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu yerire musoie itikana gwetwo imũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ inya ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie mũtikana nyue maria njĩra-inĩ gĩkana mũnyue maĩ makwaraha gĩthima kĩa mũĩ ĩga Juda mũrita Daudi gĩgatherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa moigire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie marutwo Misiri ningĩ makĩona tune mbere yao maruta ma Jehova arĩ mbere ya Musa theru wa Jehova mũtũmwo wa ma ũhoro ũrĩa moigire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũhoro ũrĩa moigire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ twatarĩrio na nĩ twerwo ũhoro na ngĩaria ũguo teens mũingĩrage nĩ twerwo ũhoro wa Mombasa na nĩ aikara mokĩte Friday kai mũtikanakĩrege gũka Sunday mũgoka tene mũtikanage gĩtĩ Friday nĩ twerirwo nĩ twatarĩirio nĩ Pastor Monica ũhoro wa bei ya gũthiĩ Mombasa ũrĩa twerĩtwo no nĩ acokire akiuga atĩ nĩ harĩ na hostel ĩyo nĩ kĩnyũmba kĩmwe kĩna rumu nyingĩ o rumu ĩno rĩrĩ koguo nyũmba nĩ ĩmwe tũkĩrwo marĩhi nĩ 500 thikũ ithatũ nĩ 1,500 ngiri ya irio koguo nĩ twatarĩirio ũguo na tũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũkwenda macegĩta
no magane mundu arihe 250 250 koguo nĩ 1,250 fee etariho kwe mundu muhingĩrĩrie gutire mundu muhingĩrĩrie na Pastor Monica niwe uramukira mbeca icio na andu meyandĩkithie andu mathi kwa uingĩ tukire Ngai atuiguire tha atutherie na twamure tondu twathie utungata tutinathie gucera ni twacokire tukirwo uhoro wa kuhoya ni undu wa thabarĩ mathaa 24 koguo andu muthenya uria mukwenda tu 24 ya mujira ni muthenya uriku rwa ihoya ria muthenya ucio andu athaine muthenya uriku kwenda muthenya uriku utiko kwenda tubanga mahoya ma 24 hours ni twerirwo guo muthenya wa Friday mukwenda muthenya uriku ni uriku mwega ati ni muthenya uriku mwega na inyu andu a Ngai muthenya wa Tuesday ni mwega andu aria mekwenda muthenya wa Tuesday Ngai amurathime inyu aciangi mutano ya guoko mukwenda muthenya uriku nitukiuge muthenya wa Tuesday na Ngai agituteithia uria ukuhota no tuke guku kanitha-ini uria utekuhota guka kanitha-ini no tuhoe twi micii itu twi mawira-ini maitu nigetha Ngai aririkane wira wake na arikie gutuiguira tha tukiinirwo ni teens aitu Ngai amwike wega na amurathime God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap as a victor. We have the victory. I'm a living testimony. Living testimony. My life is full of glory. Life is full of glory. I move forward only. God has given us victory. I'm the son of the living
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.